New Testament. Mathayo gũtaarĩria. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, Ngai nĩerĩire andũ ake mũhonokia. Ibuku rĩrĩ rĩa ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mathayo rĩheanĩte ũhoro mwega atĩ Jesũ nĩwe mũhonokia ũcio weranĩirwo na atĩ Ngai nĩahingĩtie kĩĩranĩro kĩu gĩake amũhũthĩrĩte. Ũcio nĩ ũhoro mwega kũrĩ andũ a kũrĩa Jesũ aaciarĩirwo, na nĩo Ayahudi, o na kũrĩ andũ othe a thĩ. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ mabangĩtwo mamenyereirwo wega mũno. Mwandĩki ambĩrĩirie na ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ na agacoka gũtaarĩria ũrĩa abatithirio o na akĩgerio. Ningĩ nĩ athiĩte na mbere akaheana ũhoro wa wĩra wa Jesũ bũrũri-inĩ wa Galili wa kũhunjia, kũrutana o na kũhonania. Mwandĩki arĩkĩrĩirie na kũheana ũhoro wa rũgendo rwa Jesũ kuuma Galili nginya Jerusalemu na maũndũ marĩa meekĩkire kiumia kĩa mũthia kĩa ũtũũro wake, marĩa marĩkĩrĩirie na kwambwo na kũriũka gwake. Ibuku rĩrĩ rĩa Mathayo rĩonanĩtie atĩ Jesũ nĩ mũrutani mũnene ũrĩa wĩna ũhoti wa gũtaũra watho wa Ngai na nowe ũrutanaga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Naguo ũrutani wake no ũgayanio maita matano. Ĩmwe, ũrutani wake rĩrĩa arĩ kĩrĩma-inĩ, na nĩguo ũheanĩte ũhoro wa mĩtugo, mawĩra, mawega na marigĩrĩrio ma andũ arĩa makagaya ũthamaki wa igũrũ. Icunjĩ cia 5 nginya 7. 2, ũtaari kũrĩ arutwo arĩa 12 akĩmahaarĩria nĩ ũndũ wa wĩra wao. Gĩcunjĩ kĩa 10. 3, ngerekano cia ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Gĩcunjĩ kĩa 13. 4, ũrutani wa kuonania mũrutwo nũũ. Gĩcunjĩ kĩa 18. Na 5, ũrutani wa ũhoro wa mũthia wa mahinda maya tũrĩ na ũhoro wa gũũka kwa ũthamaki wa igũrũ. Icunjĩ cia 24 nginya 25. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ndĩra cia rũruka rwa Jesũ Kristo na gũciarwo gwake. 1, 1 nginya 2, 23. Wĩra wa Johana Mũbatithania. 3, 1 nginya 12. Kũbatithio na kũgerio kwa Jesũ. 3, 13 nginya 4, 13 nginya 4, 11. Wĩra wa Jesũ mũingĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Galili. 4, 12 nginya 18, 35. Rũgendo rwa Jesũ kuuma Galili nginya Jerusalemu. 19, 1 nginya 20, 34. Kiumia kĩa mũthia e hakuhĩ gũkinya Jerusalemu na arĩ o kuo. 21, 1 nginya 27, 66. Mwathani kũriũka na kuumĩrĩra andũ. 28, 1 nginya 20. Mathayo 1. Ndĩra cia rũruka rwa Jesũ Kristo. Rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo ũhoro wa ndĩra cia rũruka rwa Jesũ Kristo, ũrĩa warĩ wa mbarĩ ya Daudi, ũrĩa warĩ wa mbarĩ ya Aburahamu. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa ndĩra cia rũruka rwake. Aburahamu aarĩ ithe wa Isaaka, nake Isaaka aarĩ ithe wa Jakubu, nake Jakubu aarĩ ithe wa Juda na ariũ a ithe, nake Juda aarĩ ithe wa Perezu na Zera, na nyina wao aarĩ Tamaru, nake Perezu aarĩ ithe wa Hezironi, nake Hezironi aarĩ ithe wa Ramu, nake Ramu aarĩ ithe wa Aminadabu, nake Aminadabu aarĩ ithe wa Nahashoni, nake Nahashonu aarĩ ithe wa Salimoni, nake Salimoni aarĩ ithe wa Boazu, na nyina aarĩ Rahabu, nake Boazu aarĩ ithe wa Obedi, na nyina aarĩ Ruthu, nake Obedi aarĩ ithe wa Jesii, nake Jesii aarĩ ithe wa Daudi ũrĩa warĩ mũthamaki. Nake Daudi aarĩ ithe wa Solomoni, na nyina aarĩ mũtumia ũrĩa warĩ wa Uria. Nake Solomoni aarĩ ithe wa Rehoboamu, nake Rehoboamu aarĩ ithe wa Abija, nake Abija aarĩ ithe wa Asa, nake Asa aarĩ ithe wa Jehoshafatu, nake Jehoshafatu aarĩ ithe wa Joramu, nake Joramu aarĩ ithe wa Uzia, nake Uzia aarĩ ithe wa Jothamu, nake Jothamu aarĩ ithe wa Ahazu, nake Ahazu aarĩ ithe wa Hezekia, nake Hezekia aarĩ ithe wa Manase, nake Manase aarĩ ithe wa Amoni, nake Amoni aarĩ ithe wa Josia, nake Josia aarĩ ithe wa Jehoiakini na ariũ a ithe, nake Josia aarĩ ithe wa Jekonia na ariũ a ithe hĩndĩ ya gũthamĩrio Babuloni. Na thutha wa gũthamĩrio Babuloni, Jekonia aarĩ ithe wa Shealitieli, nake Shealitieli aarĩ ithe wa Zerubabeli, nake Zerubabeli aarĩ ithe wa Abihudu, nake Abihudu aarĩ ithe wa Eliakimu, nake Eliakimu aarĩ ithe wa Azoro, nake Azoro aarĩ ithe wa Zadoku, nake Zadoku aarĩ ithe wa Akimu, nake Akimu aarĩ ithe wa Eliudi, nake Eliudi aarĩ ithe wa Eleazaru, nake Eleazaru aarĩ ithe wa Mathani, nake Mathani aarĩ ithe wa Jakubu, nake Jakubu aarĩ ithe wa Josefu, ũrĩa warĩ mũthuri wa Mariamu, ũrĩa waciarire Jesũ, ũrĩa wetagwo Mesaya. Kwoguo kwarĩ na njiarwa 14 kuuma Aburahamu kinyagia Mũthamaki Daudi, ingĩ 14 kuuma Mũthamaki Daudi kinyagia hĩndĩ ya gũthamĩrio bũrũri-inĩ wa Babuloni, na ingĩ 14 kuuma hĩndĩ ya gũthamio kinyagia gũciarwo kwa Mesaya. Gũciarwo kwa Jesũ Kristo. Gũciarwo kwa Jesũ Kristo gwatariĩ ta ũũ: Nyina Mariamu nĩorĩtio nĩ Josefu, no matanahikania nĩamenyekire atĩ aarĩ na nda ya Roho Mũtheru. Nake mũthuriwe Josefu, tondũ aarĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio, agĩĩciria atigane nake na hitho. No hĩndĩ ĩyo eeciragia ũrĩa angĩmũtiga, mũraika wa Mwathani akĩmuumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, "Josefu, mũrũ wa Daudi, tiga gwĩtigĩra kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, nĩ ũndũ nda ĩyo arĩ nayo nĩ ya Roho Mũtheru. Mariamu nĩagaciara mwana wa kahĩĩ, na rĩĩtwa rĩrĩa akaamũhe nĩ Jesũ, nĩ ũndũ nĩwe ũkaahonokia andũ ake kuuma mehia-inĩ mao." Maũndũ maya mothe meekĩkire nĩgeetha ciugo iria ciaririo nĩ Mwathani ahũthĩrĩte mũnabii ihinge, rĩrĩa oigire, "Atĩrĩrĩ, mũirĩtu thingi nĩakagĩa nda, na nĩagaciara mwana wa kahĩĩ, nake mwana ũcio ageetagwo Imanueli," narĩo rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga, Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa Josefu okĩrire kuuma toro, akĩhikia Mariamu kũringana na ũrĩa mũraika wa Mwathani aamwathĩte. No rĩrĩ, ndaigana kũmũmenya kĩĩmwĩrĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa aaheirwo mwana, nake Jusufu agĩtua mwana ũcio Jesũ. Mathayo 2. Ageni a kuuma mwena wa irathĩro. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aaciarirwo itũũra rĩa Bethilehemu thĩinĩ wa Judea, hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Herode, athuuri maarĩ na ũũgĩ wa njata moimĩte mwena wa na irathĩro magĩũka Jerusalemu makĩũria atĩrĩ, "Ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ kũ? Nĩtuonire njata yake mwena wa na irathĩro, na nĩkĩo tũũkĩte tũmũthathaiye." Rĩrĩa Mũthamaki Herode aiguire ũhoro ũcio, nĩatangĩkire ngoro mũno, o hamwe na andũ othe a kũu Jerusalemu. Agĩgĩĩta athĩnjĩri-Ngai othe arĩa anene, o hamwe na arutani a watho, akĩmooria atĩrĩ, "Mesaia agaaciarĩrwo kũ?" Nao makĩmũcookeria makĩmwĩra atĩrĩ, "Agaaciarĩrwo itũũra-inĩ rĩa Bethilehemu thĩinĩ wa Juda, kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii atĩrĩ, 'Nawe Bethilehemu, bũrũri wa Judea, tiwe mũnini kũrĩ matũũra mothe ma Juda, tondũ thĩinĩ waku nĩkuo gũkoima mũtongoria, ũrĩa ũgaatongoragia andũ akwa a Isiraeli.'" Nake Herode aigua ũguo, agĩĩta athuuri acio maarĩ na ũũgĩ wa njata moimĩte mwena wa na irathĩro na hitho, agĩtuĩria kuuma kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa njata ĩyo yonetwo. Agĩcooka akĩmatũma Bethilehemu akĩmeera atĩrĩ, "Thiĩi mũgatuĩrie wega harĩa kaana karĩ, na mwakona mũũke mũũmenyithie, nĩgeetha o na niĩ thiĩ ngagathathaiye." Nao maigua ũrĩa mũthamaki aamerire, magĩĩthiĩra. Nayo njata ĩrĩa moonete mwena wa na irathĩro ĩkĩmatongoria kinya ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa kaana kaarĩ. Nao moona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno. Na rĩrĩ, maatoonya nyũmba makĩona kaana na nyina Mariamu, magĩturia ndu magĩgathathaiya. Magĩcooka makĩohora iheo ciao cia goro, thahabu, ũbani na manemane magĩkahe. Na rĩrĩ, athuuri acio maarĩ na ũũgĩ wa njata magĩkaanio nĩ Ngai kĩroto-inĩ makĩĩrwo matigacookere kũrĩ Herode. Nĩ ũndũ ũcio makĩinũka bũrũri wao magereire njĩra ĩngĩ. Kũũrĩra Misiri. Na rĩrĩ, athuuri acio maarĩ na ũũgĩ wa njata maarĩkia kũinũka, mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, "Ũkĩra woe kaana na nyina mũũrĩre bũrũri-inĩ wa Misiri, mũikare kuo kinya ngaakwĩra, nĩ ũndũ Herode nĩarenda gũcaria kaana nĩgeetha akoorage." Nake Jusufu agĩũkĩra, agĩkĩoya kaana na nyina o ũtukũ, agĩthiĩ bũrũri wa Misiri, kũrĩa maikarire kinya hĩndĩ ĩrĩa Herode aakuire. Maũndũ macio meekĩkire nĩgeetha ciugo iria ciaririo nĩ Mwathani ahũthĩrĩte mũnabii ihinge, rĩrĩa oigire atĩrĩ, "Nĩndetire mũrũ wakwa oime bũrũri wa Misiri." Twana kũũragwo. Rĩrĩa Herode aamenyire atĩ nĩkũheenio aaheenetio nĩ athuuri acio maarĩ na ũũgĩ wa njata moimĩte mwena wa na irathĩro, akĩng'ũrĩka mũno. Agĩathana kũu Bethilehemu guothe, o hamwe na matũũra marĩa maagũthiũrũrũkĩirie, atĩ twana tuothe twa tũhĩĩ twa mĩaka 2 gũcoka na thĩ tũũragwo. Ekire ũguo kũringana na hĩndĩ ĩrĩa eerĩtwo nĩ athuri acio atĩ njata nĩyonetwo. Na hĩndĩ ĩyo rĩrĩ, ciugo iria ciarĩtio nĩ mũnabii Jeremia igĩgĩkinya rĩrĩa oigĩte atĩrĩ, Mũgambo nĩwaiguirũo Rama, wa kĩrĩro na kũgirĩka kũnene, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake, na ndangĩakirĩkire, tondũ nĩciakuĩte. Gũcoka itũũra-inĩ rĩa Nazarethi. No rĩrĩ, rĩrĩa Herode aakuire, mũraika wa Mwathani nĩoimĩrĩire Jusufu kĩroto-inĩ arĩ kũu bũrũri wa Misiri, akĩmwĩra atĩrĩ, Ũkĩra, woe kaana na nyina mũcoke bũrũri wa Isiraeli, tondũ arĩa meendaga gũkooraga nĩmakuĩte. Nake Jusufu agĩũkĩra, akĩoya kaana na nyina magĩcoka bũrũri wa Isiraeli. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jusufu aaiguire atĩ Arikelau nĩwe waathanaga Judea ithenya rĩa ithe Herode, agĩĩtigĩra gũcoka kuo. Nake akaanio nĩ Ngai na njĩra ya kĩroto, agĩthiĩ Galili, itũũra-inĩ rĩa Nazarethi, agĩtũũra kuo, nĩ getha ũrĩa anabii moigĩte ũhinge atĩ, Nĩgagetagwo Mũnazari. Mathayo 3. Mahunjio ma Johana Mũbatithania. Matukũ-inĩ o macio Johana Mũbatithania agĩũka werũ-inĩ wa kũu Judea, akĩhunjagia akiugaga atĩrĩ, Mwĩrirei mehia manyu, tondũ ũthamaki wa igũrũ ũrĩ hakuhĩ. Johana ũyũ nĩwe mũnabii Isaia aarĩtie ũhoro wake, hĩndĩ ĩrĩa oigire atĩrĩ, Kwĩ mũgambo wa mũndũ ũranĩrĩra werũ-inĩ akoiga atĩrĩ, Haarĩriai barabara ya Mwathani, na mũrũngarie njĩra ciake. Johana ekĩraga nguo yathondeketwo na guoya wa ngamĩĩra, na akeohaga mũcibi wa rũũa njohero. Nacio irio ciake ciakoragwo irĩ ngigĩ na ũũkĩ wa gĩthaka. Nao andũ magĩũka kũrĩ we, moimĩte Jerusalemu na bũrũri-inĩ wa Judea guothe, o na kuuma bũrũri-inĩ wothe ũrĩa wahakanĩte na rũũĩ rwa Jorodani, makiumbũra mehia mao, nake akĩmabatithĩria rũũĩ-inĩ rwa Jorodani. Na hĩndĩ ĩrĩa Johana onire Afarisai aingĩ na Asadukai magĩũka kũrĩ we nĩgeetha amabatithie, akĩmeera atĩrĩ, Inyuĩ ciana cia nduĩra, nũũ ũmwĩrĩte atĩ no mũhote kũũrĩra marakara ma Ngai marĩa makirie gũũka? Ĩkai ciĩko njega cia kuonania atĩ nĩmwĩrirĩte mehia manyu, na mũtikae kwĩĩra na ngoro cianyu atĩrĩ, 'Ithe witũ nĩ Aburahamu.' Nĩgũkorwo ngũmwĩra atĩ Ngai no atũme mahiga maya matuĩke ciana cia Aburahamu. Ithanwa nĩrĩhaarĩirie rĩa gũtema mĩtĩ, mũtĩ o wothe ũtaciaraga maciaro mega nĩũgũtemwo ũikio mwaki-inĩ. Niĩ ndĩmũbatithagia na maaĩ nĩ ũndũ nĩmwĩrirĩte mehia manyu, no rĩrĩ, ũrĩa ũgũũka thuutha wakwa arĩmũbatithagia na Roho Mũtheru na mwaki. Ũcio e na hinya kũrĩ niĩ, tondũ o na ndiagĩrĩire kũmũkuuĩra iraatũ ciake. Ningĩ e na gĩcungi gĩake gĩa kũhuha ngano, nĩgeetha atherie ngano, amĩige ikũmbĩ, namo mahuti amacine na mwaki ũtahoraga. Jesũ kũbatithio. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akiuma Galili agĩthiĩ rũũĩ-inĩ rwa Jorodani akabatithio nĩ Johana. Nake Johana akĩenda kũmũgiria, akĩmũũria atĩrĩ, Kaĩ ũgũũka kũrĩ niĩ ngũbatithie, na nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũũka kũrĩ we ũmbatithie? Nake Jesũ akĩmũcookeria akĩmwĩra atĩrĩ, Reke gũtuĩke ũguo, nĩ ũndũ wabatithia nĩtũgwĩka wendi wa Ngai. Nake Johana agĩgĩtĩkĩra. Nake Jesũ aarĩkia kũbatithio o ro ũguo, akiumĩra maaĩ-inĩ, narĩo igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ahaana ta ndutura, akĩũmba igũrũ rĩake. Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩwe Mũrũ wakwa, ũrĩa nyenda, na nĩngenagio mũno nĩwe. Mathayo 4. Kũgerio kwa Jesũ. Matukũ-inĩ o macio, Roho agĩtongoria Jesũ akĩmũtwara werũ-inĩ nĩgeetha akagerio nĩ mũcukani. Nake aniina mĩthenya na matukũ 40 ehingĩte kũrĩa na kũnyua, akĩhũũta. Nake mũcukani agĩgĩũka kũrĩ we, akĩmwĩra atĩrĩ, Angĩkorwo nĩwe Mũrũ wa Ngai-rĩ, atha mahiga maya matuĩke irio. Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Maandĩko moigĩte atĩrĩ, 'To irio ciiki ingĩtũũria mũndũ muoyo, ĩndĩ no atũũrio nĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Nake mũcukani agĩcooka agĩtwara Jesũ Jerusalemu itũũra rĩrĩa itheru, akĩmũhaicia gathũrũmũndũ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, Angĩkorwo nĩwe Mũrũ wa Ngai-rĩ, wĩgũithie thĩ, nĩ ũndũ Maandĩko moigĩte atĩrĩ, 'Ngai nĩagaatha araika ake nĩ ũndũ waku, na nĩmagakwanĩrĩria na moko mao, nĩgeetha ndũkagũthwo kũgũrũ nĩ ihiga.' Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, O rĩngĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, 'Ndũkanagerie Mwathani Ngai waku.' Ningĩ mũcukani agĩtwara Jesũ igũrũ rĩa kĩrĩma kĩraya mũno, akĩmuonia monene mothe ma thĩ, o na riiri wamo, akĩmwĩra atĩrĩ, Maya mothe nĩngũkũhe ũngĩnyinamĩrĩra ũũthathaiye. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩ, Shaitani! Tondũ Maandĩko moigĩte atĩrĩ, 'Thathayagia Mwathani Ngai waku, na ũmũtungatagĩre o we wiki.' Hĩndĩ ĩyo mũcukani agĩtiga Jesũ, nao araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Jesũ kwambĩrĩria wĩra wake bũrũri-inĩ wa Galilii. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aiguire atĩ Johana nĩaikĩtio njeera, agĩthiĩ Galilii. Nake ndaigana gũikara Nazarethi, no aathiire gũikaraga Kaperinaumu, itũũra rĩrĩa rĩarĩ ndeere-inĩ cia iria rĩa Galilii, bũrũri-inĩ wa Zebuluni na Nafitali. Maũndũ maya meekĩkire nĩgeetha ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii Isaia ihinge: Bũrũri-inĩ wa Zebuluni na bũrũri wa Nafitali, kũrĩa kũng'ethanĩire na iria, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Rũũĩ rwa Jorodani, nĩkuo Galili kwa andũ a Ndũrĩrĩ, andũ arĩa matũũraga nduma-inĩ nĩmakona ũtheri mũnene, na arĩa matũũraga bũrũri-inĩ wa nduma ya gĩkuũ nĩmakaarĩrwo nĩ ũtheri. Kuuma hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩambĩrĩria kũhunjia ũhoro akiugaga atĩrĩ, Mwĩrirei mehia manyu, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ ũrĩ hakuhĩ. Jesũ gwĩta ategi ana a thamaki. Na rĩrĩa Jesũ aageragĩra hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Galili, akĩona aanake eerĩ a nyina ũmwe magĩtega thamaki na ngara, amu maarĩ ategi a thamaki. Ũmwe wao eetagwo Simoni, nĩwe Petero, na ũrĩa ũngĩ eetagwo Anderea. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Nũmĩrĩrai, na nĩngũmũtua ategi a andũ. Nao magĩtiganĩria ngara ciao cia gũtega thamaki makĩmũrũmĩrĩra. Nake oima hau agĩkora aanake angĩ eerĩ a nyina ũmwe, nao nĩ Jakubu mũrũ wa Zebedi na Johana mũrũ wa nyina. Eerĩ maarĩ gatarũ-inĩ me na ithe wao Zebedi, magĩtuma ngara ciao. Jesũ akĩmeeta, na ihinda o rĩu magĩtiganĩria gatarũ o hamwe na ithe makĩmũrũmĩrĩra. Jesũ kũrutana, kũhunjia o na kũhonania. Thutha ũcio Jesũ agĩthiũrũrũka Galili guothe akĩrutanaga thunagogi-inĩ. Ahunjagia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai, akĩhonagia andũ arĩa maarũarĩte mĩrimũ ya mĩthemba yothe na ndwari ciothe. Kwoguo ngumo yake ĩkĩhunja bũrũri-inĩ wothe wa Siria, nao andũ makĩmũrehere andũ othe arĩa maarĩ arũaru na arĩa maanyiitĩtwo nĩ mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ, arĩa maarĩ na ruo, ngoma, arĩa maarũarĩte mĩrimũ ya kũinaina na gũkua ciĩga, nake Jesũ akĩmahonia othe. Nao andũ aingĩ mũno makĩmũrũmĩrĩra kuuma Galili, Dekapoli, Jerusalemu, Judea na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Rũũĩ rwa Jorodani. Mathayo 5. Ũrutani wa Jesũ arĩ kĩrĩma-inĩ. Na rĩrĩa Jesũ onire andũ aingĩ, akĩambata kĩrĩma igũrũ, na aarĩkia gũikara thĩ, arutwo ake magĩũka harĩ we. Nake akĩambĩrĩria kũmaruta akĩmeera atĩrĩ, Kũrathimwo kũrĩa kwa ma. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa meriragĩria maũndũ ma kĩĩroho, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa maracakaya, nĩ ũndũ nĩmakomĩrĩrio. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa ahooreri, nĩ ũndũ nĩmakaheo kĩrĩa merĩirwo thĩ. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu, nĩ ũndũ nĩmakahũũnio. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ ũndũ nĩmakaiguĩrwo tha. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa atheru ngoro, nĩ ũndũ nĩmakona Ngai. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa macaragia thayũ, nĩ ũndũ nĩmagetagwo ciana cia Ngai. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa manyariragwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũthingu, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Kũrathimwo-rĩ, nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũmũruma, makamũnyarira na makamũigĩrĩra igenyo cia mĩthemba yothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa. Kenagai na mũcanjamũke, tondũ iheo cianyu nĩ nene mũno igũrũ kwa Ngai. Ũguo noguo anabii arĩa maarĩ mbere yanyu maanyariragwo. Cumbĩ na ũtheri. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, ĩndĩ cumbĩ ũngĩthira mũcamo, ũngĩgĩcoka gũcamithio ta cumbĩ atĩa? Ndũrĩ bata, nĩ gũteo ũteagwo ũkarangwo nĩ andũ. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Gũtirĩ mũndũ ũgwatagia tawa akaũkunĩkĩra na irebe. Tawa wagwatio ũigagĩrĩrwo handũ igũrũ ũmũrĩkĩre andũ othe arĩa marĩ nyũmba. Ũguo noguo o na inyuĩ ũtheri wanyu wagĩrĩirwo nĩ gũtheragĩra andũ, nĩgeetha monage ciĩko cianyu njega, na magoocage Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Jesũ kũrutana ũhoro wa watho. Mũtigecirie atĩ njũkĩte kũniina watho wa Musa kana ũrutani wa anabii. Ndiũkĩte gũciniina, no njũkĩte gũcihingia. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, kinyagia rĩrĩa thĩ na igũrũ igaathira, gũtirĩ kaũndũ o na kamwe ka watho gakeherio, kinya maũndũ mothe mahinge. Mũndũ ũrĩa ũtaathĩkagĩra maathani, o na akorwo nĩ kaũndũ karĩa kanini, na akaruta andũ arĩa angĩ gwĩkaga take, agaakorwo arĩ wa thutha biũ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No ũrĩa wathĩkagĩra watho na akaruta arĩa angĩ gwĩkaga take, agaakorwo arĩ mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ngũmwĩra atĩrĩ, kĩrĩa gĩgaatũma mũingĩre ũthamaki-inĩ wa igũrũ no mũkorirwo mũrĩ athingu gũkĩra arutani a watho na Afarisai. Kũrutana ũhoro wa marakara. Nĩ mũiguĩte atĩ andũ a tene merĩtwo atĩ, ndũkanoragane, na ũrĩa ũkooragana nĩ agatuĩrwo. No rĩu niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe ũkarakarĩra mũrũ wa ithe nĩ agaciirithio, na mũndũ ũrĩa ũkaaruma mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ agaatwarwo mbere ya kĩama. Ningĩ ũrĩa ũgeeta mũrũ wa ithe kĩrimũ gĩkĩ arĩ ũgwati-inĩ wa gũgaikio icua-inĩ. Tondũ ũcio angĩkorwo ũkĩrutĩra Ngai kĩheo gĩaku kĩgongona-inĩ, na hĩndĩ ĩyo ũririkane atĩ nĩũrakarĩtie mũrũ wa thoguo, amba ũtige kĩheo gĩaku o hau kĩgongona ũthiĩ wambe ũkaiguithanie nake, na mwarĩkia kũiguithania ũcoke ũthiĩ ũkarutĩre Ngai igongona. Mũngĩhĩtania na mũndũ na agũtware igoti-inĩ, geria kũiguithania nake mũthenya wa ciira ũtanakinya, nĩ ũndũ wathiĩ igoti-inĩ agakũneana kũrĩ mũciirithania, ũrĩa ũgaakũnenganĩra kũrĩ thigari ũikio njera. Ngũkwĩra atĩrĩ na ma, gũtirĩ hĩndĩ ũkoima kũu njera ũtarĩkĩtie kũrĩha gathendi ka mũico ka mbeca iria ũtuĩrĩirwo. Kũrutana ũhoro wa ũtharia. Nĩ mũiguĩte nĩ kwĩrĩtwo atĩ, ndũkanatharanie. No rĩu ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe ũroraga mũndũ-wa-nja na akamwĩrirĩria nĩarĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ yake. Kwoguo riitho rĩaku rĩorĩo rĩngĩtũma wĩhie, rĩkũũre ũrĩte. Nĩ kaba ũikare ũtarĩ na kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ, gũkĩra mwĩrĩ waku wothe ũikio icua-inĩ. Nakuo guoko gwaku kwa ũrĩo kũngĩtũma wĩhie, gũtinie ũgũte. Nĩ kaba ũikare ũtarĩ na kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ gũkĩra mwĩrĩ waku wothe ũikio icua-inĩ. Jesũ kũrutana ũhoro wa gũtigana kwa mũthuri na mũtumia. Ningĩ nĩmũiguĩte nĩ kwĩrĩtwo atĩ mũndũ o wothe angĩtigana na mũtumia wake, no mũhaka amũhe marũa ma kuonania atĩ nĩmatigana. No rĩu ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe ũtiganaga na mũtumia wake, tiga nĩ ũndũ wa ũtharia, nĩatũmaga mũtumia ũcio atuĩke mũtharia angĩhika rĩngĩ. Na mũndũ ũrĩa ũhikagia mũtumia ũtiganĩte na mũthuriwe, o nake nĩ gũtharia atharagia nake. Kũrutana ũhoro wa mĩĩhĩtwa. Ningĩ nĩmũiguĩte atĩ andũ a tene merĩtwo atĩrĩ, ndũkanehĩte tũhũ, na no mũhaka ũhingagie kĩrĩa wĩrĩire Mwathani. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, mũtikanehĩte o na atĩa. Mũtikanehĩte na igũrũ, nĩ ũndũ nĩkuo gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Ngai, o na kana mwĩhĩte na thĩ, nĩ ũndũ nĩkuo gaturwa ka makinya make, o na kana Jerusalemu, nĩ ũndũ nĩrĩo itũũra rĩa Mũthamaki ũrĩa mũnene. O na ndũkanehĩte na mũtwe waku, nĩ ũndũ ndũngĩhota gũtũma rũcuĩrĩ o na rũmwe rwaku rũire kana rwerũhe. Mũkiuga ũndũ, ugagai ĩĩ kana aca, nĩ ũndũ mĩĩhĩtwa ĩyo ĩngĩ yothe yumaga kũrĩ ũrĩa mũũru. Kũrutana ũhoro wa kĩĩrĩhĩria. O na nĩmũiguĩte nĩ kwĩrĩtwo atĩ, riitho rĩrĩhagwo na riitho, na igego rĩrĩhagwo na igego. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, mũtikanerĩhĩrie o na mwahĩtĩrio. Mũndũ akũgũtha rũthĩa rwa ũrĩo, reke akũgũthe o na rũu rũngĩ. Na mũndũ angĩgũthitanga agũtunyithie igoti, o na kanjũ yaku reke akue. Na mũndũ angĩgwatha mũthiĩ nake kilomita 1, thiĩi nake kilomita 2. Ningĩ mũndũ angĩkũhooya kĩndũ mũhe, na angĩgũkomba kĩndũ mũkombithie. Endagai thũ cianyu. Nĩmũiguĩte kwĩrĩtwo atĩ, endagai arata anyu, na mũthũũrage thũ cianyu. No niĩ ngũmwĩra mwendage thũ cianyu, na mũhooyagĩre arĩa mamũnyariiraga, nĩgeetha mũtuĩke ciana cia Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atũmaga riũa rĩake rĩarĩre andũ arĩa oru o na arĩa ega, na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu o na kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Ngai angĩkĩmũhe kĩheo kĩrĩkũ angĩkorwo mwendete o andũ arĩa mamwendete inyuĩ? Githĩ o na arĩa metagia mbeca cia igooti matiĩkaga o ũguo? Angĩkorwo no arata anyu mũgeithagia-rĩ, kũrĩ ũndũ mũgĩkaga ũtekagwo nĩ arĩa angĩ? Githĩ o na andũ arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa Ngai matiĩkaga o ũguo? Nĩ ũndũ ũcio no mũhaka mũkoragwo mũrĩ akinyanĩru, o ta ũrĩa Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ arĩ mũkinyanĩru. Mathayo 6. Kũrutana ũhoro wa gũteithia athĩni. Mwĩmenyererei mũtikae gwĩkaga ciĩko cianyu njega mbere ya mũingĩ atĩ nĩgetha wone ũrĩa mũreka. Mũngĩka ũguo, gũtirĩ kĩheo mũkaaheo nĩ Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa mwaheana kĩndũ gĩgateithia athĩni, tigagai gũthiĩ mũkĩanagĩrĩra ũrĩa mũreka, ta ũrĩa hinga ciĩkaga rĩrĩa irĩ thĩinĩ wa thunagogi o na irĩ njĩra-inĩ, nĩgetha iganwo nĩ andũ. Ngũmwĩra na ma atĩ, nĩirĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana kĩndũ gĩa gũteithia athĩni, heanaga na hitho, na ndũkarekage guoko gwaku kwa ũmotho kũmenyage ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kũreka, nĩguo ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ wa hitho. Nake Ithe wanyu ũrĩa wonaga maũndũ ma hitho nĩagakũhe kĩheo. Jesũ kũrutana kũhoya. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya, tigagai gwĩka ta hinga. Hinga ciendete kũrũgama thunagogi-inĩ o na mĩkĩra-inĩ ya njĩra rĩrĩa ikũhoya, nĩgetha andũ macione. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩirĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa wee ũkũhoya, toonyaga nyũmba yaku, na warĩkia kũhinga mũrango, ũkahoya Thoguo waku ũrĩa ũtonekaga. Nake Thoguo ũcio wonaga ũrĩa ũreka na hitho nĩagakũhe kĩheo gĩaku. Rĩrĩa mũkũhoya tigagai kũhũhũtĩka, mũkiugaga maũndũ ma tũhũ, ta ũrĩa andũ arĩa matetĩkĩtie mekaga. Acio meciragia atĩ ngai ciao nĩikũmaigua nĩ ũndũ wa kũraihia mahooya. Inyuĩ tigagai gũtuĩka o, nĩ amu Ithe wanyu nĩoĩ kĩrĩa mũbataire o na mũtamũũrĩtie. Nĩ ũndũ ũcio hooyagai atĩrĩ: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrotĩĩo, ũthamaki waku nĩũũke, reke wendi waku wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mahĩtia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matũhĩtagĩria. Ndũkareke tũgũe magerio-inĩ, no ũtũhonokagie kuuma ũũru-inĩ. Nĩgũkorwo mũngĩrekagĩra arĩa mamũhĩtagĩria, o nake Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩarĩmũrekagĩra. No mũngĩrega kũrekagĩra arĩa angĩ, o nake Ithe wanyu ndarĩmũrekagĩra mahĩtia manyu. Ũhoro wa kwĩhinga. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte, tigagai gũtukia ithiithi cianyu, ta ũrĩa hinga ciĩkaga. Hinga itukagia ithiithi ciacio nĩgeetha mũndũ o wothe akona atĩ nĩciĩhingĩte. Ngũmwĩra na ma atĩ, nĩirĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte, wĩthambage ũthiũ waku na wĩhakage maguta mũtwe, nĩgeetha mũndũ o wothe ndakamenyage atĩ nĩwĩhingĩte tiga o Thoguo waku ũrĩa ũtonekaga. Nake Thoguo ũcio wonaga maũndũ ma hitho nĩagakũhe iheo ciaku. Kũiga mũthithũ igũrũ. Tigagai kwĩigĩra mũthithũ gũkũ thĩ, kũrĩa ũrĩĩagwo nĩ memenyi na ũkaguma, na kũrĩa aici mahunjaga makaiya. Mwĩigagĩrei mũthithũ igũrũ kwa Ngai, kũrĩa ũtangĩrĩo nĩ memenyi kana ũgume, na kũrĩa aici matangĩhota kũhunja maiye. Nĩ ũndũ kũrĩa mũthithũ wanyu ũrĩ, nĩkuo ngoro cianyu o nacio irĩkoragwo. Ũtheri wa mwĩrĩ. Maitho nĩmo tawa wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio maitho maku mangĩkorwo marĩ mega, mwĩrĩ waku wothe ũrĩkoragwo ũiyũire ũtheri. No maitho maku mangĩkorwo ti mega, mwĩrĩ waku ũrĩkoragwo ũiyũire nduma. Tondũ ũcio, angĩkorwo ũtheri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku no nduma-rĩ, kaĩ nduma ĩyo nĩrĩgĩkoragwo ĩrĩ ndumanu-ĩ! Ngai na ũtonga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtungatĩra aathani eerĩ, nĩ ũndũ no mũhaka amene ũmwe na ende ũrĩa ũngĩ, o na athĩkagĩre ũmwe na anyarare ũrĩa ũngĩ. Mũtingĩhota gũtungatĩra Ngai na mũtungatĩre ũtonga. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩ, mũtigetangage ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũrĩrĩĩaga kana mũrĩnyuuaga, kana nguo iria mũrĩhumbaga mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Githĩ muoyo ndũkĩrĩte irio, na mwĩrĩ githĩ ndũrĩ bata kũrĩ nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, itihaandaga kana ikagetha, o na kana ikaiga thitoo, no Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩwe ũciheaga gĩa kũrĩa. Atĩrĩrĩ, githĩ mũtirĩ a bata mũno gũkĩra nyoni? Ningĩ-rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ o na ũmwe wanyu ũngĩhota kwĩongerera matukũ o na manini nĩ ũndũ wa gwĩtanga? Mwĩtangaga nĩkĩ nĩ ũndũ wa nguo? Ta rorai mahũa ma gĩthaka ũrĩa makũraga; matirutaga wĩra kana magatumĩra nguo. No ngũmwĩra atĩ o na gũtuĩka Mũthamaki Solomoni aarĩ na ũtonga mũingĩ mũno, ndaagemete ta ihũa rĩmwe rĩa maya. Angĩkorũo Ngai nĩwe ũhumbaga nyeki ya gĩthaka, ĩrĩa ĩcaũkaga ũmũthĩ na rũciũ ĩkooma ĩgaikio riiko-rĩ, githĩ ndarĩkĩmũhumbaga mũno makĩria? Kaĩ ti-itherũ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini-ĩ! Kwoguo tigagai gwĩtanga mũkĩũria atĩrĩ, 'Tũkũruta kũ gĩa kũrĩa, kana tũkũnyua kĩ, o na kana tũkwĩhumba kĩ?' Macio nĩmo maũndũ marĩa andũ arĩa matetĩkĩtie metangaga namo. Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩmũbatairio nĩ maũndũ macio mothe. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake, na maũndũ macio mangĩ mothe nĩarĩmũheaga. Nĩ ũndũ ũcio mũtigetangage nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ ũndũ rũciũ nĩrũgetangĩkĩra ruo rwene. Rekei o mũthenya ũiganwo nĩ mathĩna maguo. Mathayo 7, ũhoro wa gũtuĩra andũ arĩa angĩ. Mũtigatuanagĩre, nĩgeetha o na inyuĩ mũtikanatuĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ akaamũtuĩra o ta ũrĩa mũtuagĩra andũ arĩa angĩ. Ningĩ kĩgeri kĩrĩa mũrĩgeragĩra arĩa angĩ nakĩo, nokĩo o na inyuĩ mũkaagererwo nakĩo. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma wone kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ riitho rĩa mũrũ wa thoguo, no ndũngĩigua mũgogo ũrĩa ũrĩ riitho rĩaku? Kana ũngĩhota atĩa kwĩra mũrũ wa thoguo atĩ ũmũrute kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ riitho rĩake, o hĩndĩ ĩrĩa wee wĩ na mũgogo riitho rĩaku? Wee hinga ĩno, amba ũrute mũgogo ũcio ũrĩ riitho rĩaku, na nĩũkuona wega ũkĩruta mũrũ wa thoguo kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ riitho rĩake. Tigagai kũhe ngui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre, nĩ ũndũ no icooke imũgarũrũke. Ningĩ tigagai gũikĩria ngũrwe ruru cianyu iria cia goro, nĩ ũndũ no gũcirangĩrĩria ingĩciranga na magũrũ. Hoyai, cariai, ringaringai mũrango. Hoyai na nĩmũkũheo, cariai na nĩmũkuona, ringaringai mũrango na nĩmũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũhoyaga nĩaheagwo, na ũrĩa ũcaragia nĩonaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩahingũragĩrwo. Kana nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩĩtio mũgate nĩ mwana wake, nake amũhe ihiga? O na kana amwĩtie thamaki, nake amũhe nyoka? Angĩkorwo inyuĩ o na mũrĩ oru nĩmũmenyaga kũhe ciana cianyu iheo njega-rĩ, nĩ maita maigana Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ angĩkĩrĩrĩria kũheana iheo njega kũrĩ arĩa mamwĩtagia? Kwoguo ĩkagai andũ arĩa angĩ ũrĩa inyuĩ mũngĩenda mamwĩke. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo watho wa Musa o na ũrutani wa anabii. Kĩhingo kĩrĩa gĩceke. Tonyerai kĩhingo kĩrĩa gĩceke, nĩ ũndũ kĩhingo gĩa kũingĩra icua-inĩ nĩ kĩariĩ, na njĩra ĩrĩa ĩthiiaga kuo nĩ hũthũ, na andũ arĩa mamĩgeraga nĩ aingĩ. No kĩhingo gĩa kũingĩra muoyo-inĩ nĩ gĩceke, na njĩra ya gũkinya kuo nĩ nditũ, nao andũ arĩa mamĩonaga nĩ anini. Mũtĩ ũmenyekaga na maciaro maguo. Mwĩmenyagĩrĩrei anabii a maheeni, arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mahaana ta ng'ondu, no na kũu thĩinĩ mahaana o ta njũũi. Andũ acio nĩmũrĩmamenyaga na ũndũ wa ciĩko ciao. Mĩtĩ ya mĩigua ndĩciaraga thabibũ, o naguo thabibũ ndũciaraga ngũyũ. Mũtĩ mwega ũciaraga matunda mega, naguo mũtĩ mũũru ũgaciara matunda mooru. Gũtirĩ hĩndĩ mũtĩ mwega ũngĩciara matunda mooru, na gũtirĩ hĩndĩ mũtĩ mũũru ũngĩciara matunda mega. Mũtĩ o wothe ũtaciaraga matunda mega nĩũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. Kwoguo nĩmũrĩmenyaga anabii a maheeni na ũndũ wa ciĩko ciao. Inyuĩ ndiamũũĩ. Ti mũndũ wothe ũnjĩtaga Mwathani, Mwathani, ũgaatoonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, tiga o arĩa mekaga ũrĩa Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ endaga. Mũthenya wa ituĩro wakinya, andũ aingĩ nĩmakanjĩra atĩrĩ, 'Mwathani, Mwathani, githĩ tũtiarathaga mohoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku? O na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku githĩ tũtiarutire andũ ngoma nyingĩ, na tũkĩringa ciama nyingĩ?' Na niĩ nĩngamera atĩrĩ, 'Gũtirĩ hĩndĩ niĩ ndamũũĩ, eherai harĩ niĩ, inyuĩ andũ aya aaganu.' Aaki eerĩ. Rĩu-rĩ, mũndũ ũrĩa ũiguaga ciugo ici ciakwa na agaciathĩkĩra ahaana o ta mũndũ mũũgĩ ũrĩa waakire nyũmba yake na mũthingi wa ihiga. Rĩrĩa mbura yoirire na njũũĩ ikĩiyũra na rũhuho rũkĩhurutana, nacio ikĩhũũra nyũmba ĩyo, no ndĩagũire, nĩ ũndũ mũthingi wayo waakĩtwo na ihiga. No mũndũ wothe ũiguaga ciugo ici ciakwa na ndaciathĩkĩre, Ahaana ta mũndũ mũkĩĩgu ũrĩa waakire nyũmba yake mũthanga igũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa mbura yoirire, na njũũĩ ikĩiyũra, naruo rũhuho rũkĩhurutana, nacio ikĩhũũra nyũmba ĩyo na hinya, nayo ĩkĩgũa, nakuo kũgũa kwayo kaĩ kwarĩ kũnene-ĩ! Ũhoti wa Jesũ. Na rĩrĩ, Jesũ arĩkia kwaria maũndũ macio, andũ makĩgegeara nĩ ũndũ wa ũrĩa aarutanaga, amu aarutanaga ta mũndũ warĩ na ũhoti, no ti ta arutani ao a watho. Mathayo 8. Jesũ kũhonia mũndũ warwarĩte mũrimũ mũũru wa ngothi. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aikũrũkaga kuuma kĩrĩma igũrũ nĩarũmĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ. Nake mũndũ warwarĩte mũrimũ mũũru wa ngothi nĩokire harĩ we, agĩturia ndu mbere yake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda no ũhote gũũtheria. Nake Jesũ agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia, akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩngwenda, thera. Na ihinda o rĩu mũndũ ũcio agĩtherio mũrimũ ũcio mũũru wa ngothi. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Ndũkae kwĩra mũndũ o na ũmwe, no thiĩ ũkeyonanie kwĩ mũthĩnjĩri-Ngai, na ũrute igongona rĩrĩa Musa aathanire, nĩgeetha andũ othe mamenye atĩ nĩwathera. Jesũ kũhonia ndungata ya mũthigari Mũroma. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aakinyire Kapeniamu, Mũroma ũmwe warĩ mũnene wa thigari 100 nĩokire harĩ we, akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndungata yakwa nĩ ndwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga, na ĩ gĩtanda-inĩ mũciĩ ĩhĩirwo mũno, ndĩrahota kwĩgarũra na ĩna ruo rũingĩ mũno. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩngũũka kũmĩhonia. No Mũroma ũcio mũnene wa thigari akĩmũcookeria atĩrĩ, Mwathani, ndiagĩrĩirwo nĩ ũũke gwakwa nyũmba, no athana, na ndungata yakwa nĩĩkũhona. Niĩ ndĩ mũndũ wathagwo, na nĩndĩ na thigari njathaga, na ndera ũmwe thiĩ nĩathiiaga, na ndera ũngĩ ũka nĩokaga, nayo ndungata yakwa ndamĩĩra ĩka ũndũ ũyũ nĩĩkaga. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aiguire ũguo nĩagegire, akĩĩra andũ arĩa maamũrũmĩrĩire atĩrĩ, Ti-itherũ ndirĩ ndona mũndũ thĩinĩ wa Isiraeli wĩ na wĩtĩkio ta ũyũ. Ngũmwĩra na ma andũ aingĩ nĩmagoka moimĩte na mĩena ya na irathĩro na ya na ithũĩro, maikare thĩ marĩanĩre na Aburahamu, Isaaka na Jakubu ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ ũthamaki-inĩ nĩ kũrutũrũrwo makarutũrũrwo maikio nduma-inĩ, kũrĩa makarĩra na mahagaranie magego. Thutha ũcio Jesũ agĩcoka akĩĩra mũnene ũcio wa thigari 100 atĩrĩ, Inũka, ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩũkũhingĩrio. Nayo ndungata ya mũnene ũcio ĩkĩhonio o ihinda o rĩu. Jesũ kũhonia andũ aingĩ. Na rĩrĩ, Jesũ athiĩ mũciĩ kwa Petero, agĩkora nyina wa mũtumia wa Petero arĩ gĩtanda-inĩ arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ. Agĩkĩmũhutia guoko, agĩtiga kũhiũha mwĩrĩ. Agĩũkĩra akĩambĩrĩria kũmũtungata. Na rĩrĩ, hwaĩ-inĩ ũcio andũ makĩmũrehera andũ aingĩ maarĩ na ngoma, nake agĩcingata na kiugo gĩake, na akĩhonia arĩa othe maarĩ arwaru. Eekire ũguo nĩgeetha ũrĩa kwarathĩtwo nĩ mũnabii Isaia kũhinge, atĩ we mwene nĩoinire wonje witũ na akĩeheria mĩrimũ iitũ. Andũ arĩa mangĩatuĩkire arũmĩrĩri a Jesũ. Ningĩ Jesũ ona kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũthiũrũrũkĩirie, akĩĩra arutwo ake maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Nake mũrutani ũmwe wa watho agĩũka harĩ we, akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, nĩngũkũrũmĩrĩra o kũrĩa guothe ũgũthiĩ. Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Mbwe nĩ irĩ marima, na nyoni nĩ irĩ itara, no Mũrũ wa Mũndũ ndarĩ na handũ ha kũhurũka. Ningĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũrutwo wake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩria nyambe thiĩ ngathike baba. Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Nũmĩrĩra, reke andũ arĩa akuũ mathike akuũ ao. Jesũ kũhooreria iria. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩingĩra gatarũ-inĩ o hamwe na arutwo ake, na o rĩmwe gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ, nako gatarũ gakĩenda kũũrĩra nĩ ũndũ wa makũmbĩ ma maaĩ. Hĩndĩ ĩyo Jesũ aarĩ toro, nao arutwo ake magĩthiĩ harĩ we, makĩmũũkĩria makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũhonokie, nĩtũroorĩra. Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ kĩmũmakĩtie ũguo? Kaĩ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini-ĩ! Agĩcooka agĩũkĩra, agĩatha rũhuho na iria ihoorere, nacio ikĩhoorera, gũgĩkira ki. Nao andũ makĩgega, makĩũrania atĩrĩ, Kaĩ mũndũ ũyũ arĩ wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ o na rũhuho na iria nĩiramwathĩkĩra? Jesũ kũhonia andũ eerĩ maarĩ na ngoma. Na rĩrĩ, Jesũ arĩkia gũkinya bũrũri-inĩ wa Agadara, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, nĩacemanirie na andũ eerĩ maarĩ na ngoma, makiuma na mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩrire kũgera njĩra ĩyo maarĩ, nĩ ũndũ maarĩ ooru mũno. Na o rĩmwe makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, Nĩ kĩĩ ũkwenda na ithuĩ, Wee Mũrũ wa Ngai, ũũkĩte gũtũherithia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩtakinyĩte?" Na hau hakuhĩ nĩ haarĩ na rũũru rũnene rwa ngũrwe rwarĩĩaga ho. Nacio ngoma icio ikĩmũthaitha, ikĩmwĩra atĩrĩ, "Angĩkorwo nĩũgũtũingata kuuma kũrĩ andũ aya-rĩ, twagũthaitha ũreke tũtoonye rũũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe." Nake Jesũ agĩciĩra atĩrĩ, "Thiĩi." Nacio ikiuma igĩthiĩ thĩinĩ wa ngũrwe, naruo rũũru rũu ruothe rũkĩharũrũka kĩharũrũka-inĩ, rũkĩĩikia iria-inĩ, rũkĩũrĩra. Nao andũ arĩa maarĩithagia ngũrwe icio makĩũra magĩthiĩ itũũra-inĩ, makĩĩra andũ ũrĩa gwekĩkĩte kũrĩ andũ acio maarĩ na ngoma. Nao andũ othe a itũũra rĩu magĩthiĩ gũtũnga Jesũ. Hĩndĩ ĩrĩa maamuonire, makĩmũthaitha oime kũu kwao. Mathayo 9, Jesũ kũhonia mũndũ wakuĩte ciĩga. Nake Jesũ agĩcoka gatarũ-inĩ, akĩringa iria, agĩcoka itũũra rĩao. Nao andũ makĩmũrehere mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga, akuuĩtwo na gĩtanda. Nake Jesũ ona ũrĩa andũ acio meetĩkĩtie, akĩĩra mũndũ ũcio warĩ mũrũaru atĩrĩ, "Mũriũ, wĩyũmĩrĩrie, nĩwoherwo mehia maku." Nao arutani amwe a watho makĩĩra na ngoro atĩrĩ, "Mũndũ ũyũ nĩararuma Ngai." Nake Jesũ akĩmenya ũrĩa meeciiragia, akĩmooria atĩrĩ, "Nĩ kĩĩ gĩgũtũma mwĩciirie ũũru ngoro-inĩ cianyu? Kuuga nĩwoherwo mehia maku kana ũkĩra wĩtware-rĩ, nĩ ũrĩkũ mũhũthũ? Nĩngũmuonia atĩ Mũrũ wa Mũndũ arĩ na ũhoti thĩinĩ wa thĩ wa kũkuohanĩra mehia." Nake arĩkia kũmeera ũguo, akĩĩra mũndũ ũcio warĩ mũrũaru atĩrĩ, "Ũkĩra, woe gĩtanda gĩaku, ũinũke." Nake mũndũ ũcio warĩ mũrũaru agĩũkĩra akĩinũka. Nao andũ mona ũguo magĩĩtigĩra, makĩgaatha Ngai nĩ ũndũ wa kũhe andũ ũhoti ta ũcio. Jesũ gwĩta Mathayo. Nake Jesũ oima hau agĩthianga, nĩonire mũndũ warĩ mwĩtia wa mbeeca cia igooti wetagwo Mathayo, aikarĩte wabici-inĩ ya kũrutĩrwo igooti. Nake Jesũ akĩmwĩta, akĩmwĩra atĩrĩ, "Nũmĩrĩra." Nake Mathayo agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aarĩ kwa Mathayo akĩrĩa irio, etia mbeeca cia igooti aingĩ na andũ aingĩ ehia nĩmookire makĩrĩĩanĩra na Jesũ na arutwo ake. Nao Afarisai amwe hĩndĩ ĩrĩa moonire ũguo makĩũria arutwo ake atĩrĩ, "Nĩ kĩĩ gĩgũtũma mũrutani wanyu arĩĩanĩre na etia a mbeeca cia igooti na ehia?" Nake Jesũ aigua ũguo, akĩmacookeria akĩmeera atĩrĩ, "Andũ arĩa makoragwo na bata wa ndagĩtarĩ nĩ arĩa arũaru, no ti arĩa matarĩ arũaru. Thiĩi mwĩrute bata wa ciugo ici cia Maandĩko: Nĩ tha ngwenda, no ti magongona. Niĩ ndiokire gwĩta andũ arĩa athingu, ndokire nĩ ũndũ wa arĩa ehia." Kĩũria gĩkoniĩ kwĩhinga. Hĩndĩ ĩyo arutwo a Johana Mũbatithania magĩũka kũrĩ Jesũ makĩmũũria atĩrĩ, "Nĩ kĩĩ gĩtũmaga ithuĩ na Afarisai nĩtwĩhingaga kaingĩ, no arutwo aku matirĩ hingo mehingaga?" Nake Jesũ akĩmooria atĩrĩ, "Mũgwĩciiria atĩ andũ arĩa metĩtwo ũhiki-inĩ no maigue kĩeha hĩndĩ ĩrĩa marĩ hamwe na mũhikania? Aca, no mũthenya nĩũgakinya hĩndĩ ĩrĩa mũhikania akeeherio gatagatĩ-inĩ kao, na hĩndĩ ĩyo nao nĩmakehinga. Gũtirĩ mũndũ ũtumagĩrĩra nguo ngũrũ kĩraka kĩa nguo njerũ, nĩ ũndũ kĩraka kĩu kĩerũ no kĩhiũke kĩguucie nguo ĩyo, gĩgĩtũme ĩgĩtarũke makĩria. Ningĩ ndibei ya mũhihano ndĩĩkĩragwo mondo-inĩ ya rũũa ngũrũ, nĩ ũndũ ĩngĩĩkĩrwo no ĩtarũre mondo ĩitĩke, nayo mondo ĩgĩthũke. Ndibei ya mũhihano ĩĩkĩragwo mondo-inĩ ya rũũa ĩtarĩ ngũrũ nĩgeetha ndibei hamwe na mondo cigĩĩke wega." Mwarĩ wa mũnene wa mũtumia ũrĩa wahutirie nguo ya Jesũ. Mwarĩ wa mũnene na mũtumia ũrĩa wahutirie nguo ya Jesũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aaragia maũndũ macio, Mũyahudi ũmwe wa anene arĩa maathanaga agĩũka harĩ we, agĩturia ndu mbere yake akĩmwĩra atĩrĩ, "Mũirĩtu wakwa no hĩndĩ akua, no ũka ũmũigĩrĩre moko, na nĩekũriũka." Nake Jesũ agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra e na arutwo ake. Na rĩrĩ, mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wa Jesũ akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Eekire ũguo tondũ eĩĩraga atĩrĩ, "Ingĩhutia tu o nguo yake, nĩngũhona." Nake Jesũ akĩĩhũgũra akĩmuona, akĩmwĩra atĩrĩ, "Mwarĩ ũyũ, wĩyũmĩrĩrie, wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone." Na ihinda o rĩu mũtumia ũcio akĩhona. Rĩrĩa Jesũ aakinyire nyũmba kwa mũtongoria ũcio, akĩona aini a nyĩmbo cia mathiko na ũrĩa andũ aingĩ maacakayaga, akĩmeera atĩrĩ, "Umai inyuothe, mũirĩtu ndakuĩte, nĩ toro arĩ." Nao magĩkĩmũthekerera. No hĩndĩ ĩrĩa andũ othe moimirio nja, Jesũ agĩthiĩ harĩa mũirĩtu ũcio aarĩ, akĩmũnyita guoko, agĩũkĩra. Naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka bũrũri-inĩ ũcio wothe. Jesũ kũhonia atumumu erĩ. Na rĩrĩ, Jesũ oima hau aathianga, nĩarũmĩrĩirwo nĩ atumumu erĩ, nao makĩmwanĩrĩra makĩmwĩra atĩrĩ, Tũiguĩre tha, mũrũ wa Daudi. Nake arĩkia gũtoonya nyũmba, atumumu acio magĩũka harĩ we. Nake akĩmeera atĩrĩ, Nĩmwĩtĩkĩtie atĩ no hote kũmũhonia? Nao makĩmũcookeria makĩmwĩra atĩrĩ, Ĩĩ, Mwathani. Nake Jesũ akĩmahutia maitho akiuga atĩrĩ, Rekei gũtuĩke ũguo mwĩtĩkĩtie. Nao makĩambĩrĩria kuona. Nake Jesũ agĩcooka akĩmakaania, akĩmeera atĩrĩ, Mũtikeere mũndũ o na ũmwe ũhoro ũcio. No moima hau, magĩthiĩ makĩheana ũhoro wa Jesũ bũrũri-inĩ ũcio wothe. Jesũ kũhonia mũndũ ũtaaragia. Rĩrĩa andũ acio moimagaraga, Jesũ akĩreherwo mũndũ ũtaaragia nĩ ũndũ aarĩ na ngoma. No hĩndĩ ĩrĩa ngoma ĩyo yaingatirwo, mũndũ ũcio akĩambĩrĩria kwaria, nao andũ othe makĩgega, makiuga atĩrĩ, Tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa Isiraeli. No Afarisai makiuga atĩrĩ, Aheagwo hinya wa kũingata ngoma nĩ mũnene wa ngoma. Jesũ kũiguĩra andũ tha. Nake Jesũ agĩthiĩ agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa matũũra mothe o hamwe na icagi, akĩrutanaga thĩinĩ wa thunagogi ciakuo na akĩhunjagia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai, o na akĩhonagia arĩa maarũarĩte mĩrimũ ya mĩthemba yothe o na wonje wothe. Na rĩrĩa aarorire andũ, akĩmaiguĩra tha nĩ ũndũ monekaga mahurunjũkĩte na matarĩ na mũndũ wa kũmateithia, o ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi. Agĩkĩĩra arutwo ake atĩrĩ, Magetha nĩ maingĩ, no aruti wĩra nĩ anini. Gĩthaithei Mwathani mwene magetha atũme aruti wĩra magetha-inĩ make. Mathayo 10. Atũmwo arĩa 12 a Jesũ. Nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma na wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe o na wonje wothe. Marĩĩtwa ma atũmwo acio 12 nĩmo maya: wa mbere nĩ Simoni ũrĩa wetagwo Petero, na mũrũ wa nyina Anderea, ariũ a Zebedi, Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, Filipu na Baritholomeo, Toma na Mathayo ũrĩa warĩ mwĩtia wa mbeeca cia igooti, Jakubu mũrũ wa Alufayo o na Thadayo, Simoni ũrĩa Mũzelote, na Judasi Mũisikarioti ũrĩa wakunyanĩire Jesũ. Jesũ gũtũma atũmwo acio 12. Atũmwo acio 12 nĩo Jesũ aatũmire, akĩmaatha akĩmeera atĩrĩ, Mũtikaingĩre bũrũri wa andũ a ndũrĩrĩ, o na mũtikaingĩre itũũra o na rĩmwe rĩa Asamaria, no thiĩi kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte, na nĩcio andũ a Isiraeli. Mwathiĩ, mũmahunjĩrie mũkĩmeeraga atĩrĩ, 'Ũthamaki wa igũrũ ũrĩ hakuhĩ.' Ningĩ mũhonie arĩa arũaru, mũriũkie arĩa akuũ, mũtherie arĩa marĩ na mĩrimũ mĩũru ya ngothi, na mũingate ngoma. Mũheetwo tũhũ, heanai tũhũ. Mũtigakuue thahabu kana betha o na kana mbeeca o ciothe mũhuko-inĩ wanyu. Ningĩ mũtigakuue mondo ya rũgendo, kana nguo ĩngĩ, kana iraatũ ingĩ, tiga o iria irĩ mwĩrĩ, o na kana mũtirima ũngĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, mũruti wa wĩra no mũhaka aheo kĩrĩa abataire. Na rĩrĩa mwatoonya itũũra kana gĩcagi, mũgacaria mũndũ mwagĩrĩru, na mũgaikara gwake o kinya mũkoima kuo. Mwaingĩra mũciĩ-rĩ, mũkamba kũgeithia ene guo, nao ene mũciĩ maamũkĩria, mũkamarathima. No maaga kwamũkĩra, mũtikaũrathimage. Mũndũ aaga kũmũnyita ũgeni kana kũmũthikĩrĩria, mũkiuma mũciĩ ũcio kana itũũra rĩu, mũkeribariba rũkũngũ magũrũ. Ngũmwĩra na ma atĩ, mũthenya wa ituĩro Ngai nĩakaiguĩra andũ a Sodomu na Gomora tha gũkĩra andũ a itũũra rĩu. Kũnyarirwo kũrĩa kũroka. Atĩrĩrĩ, ndamũtũma ta ng'ondu gatagatĩ-inĩ ka njũũi. Nĩ ũndũ ũcio gĩai na ũũgĩ ta nyoka, na mũkorwo mũrĩ ahooreri ta ndutura. Mwĩmenyererei nĩ ũndũ andũ nĩmakamũneana kĩama-inĩ na mamũhũũrĩre thunagogi-inĩ ciao. Ningĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩmũgaciirithio mbere ya aathani na athamaki, nĩguo mũhunjie ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Mwatwarwo igooti-inĩ, mũtikanetange na ũrĩa mũkoiga kana ũrĩa mũkaaria, nĩ ũndũ ihinda rĩu nĩmũkeerwo ũrĩa mũkoiga. Ciugo iria mũkoiga itigakorwo irĩ cianyu, igaakorwo irĩ cia Roho wa Ithe wanyu akĩaria arĩ thĩinĩ wanyu. Atĩrĩrĩ, mũndũ nĩakaneana mũrũ wa nyina ooragwo, nake mũciari aneane mwana wake, nacio ciana nĩigookĩrĩra aciari na imorage. Andũ othe nĩmakamũthũũra nĩ ũndũ wakwa, no ũrĩa ũgaakirĩrĩria kinya hĩndĩ ya mũthia nĩakahonokio. Mwanyarirĩrwo itũũra-inĩ rĩmwe, ũragĩrai itũũra rĩrĩa rĩngĩ. Amu ngũmwĩra na ma atĩ, mũtikarĩkia wĩra wanyu matũũra-inĩ mothe ma Isiraeli Mũrũ wa Mũndũ atacokete. Gũtirĩ mũrutwo mũnene kũrĩ mũrutani wake, o na gũtirĩ ngombo nene kũrĩ mũmĩathi. Kwoguo mũrutwo nĩagĩrĩirwo nĩ kũiganĩra angĩhaana ta mũrutani wake, nayo ngombo ta mũmĩathi. Angĩkorwo andũ nĩmetĩte mũnene wa mũciĩ Beelizebuli-rĩ, githĩ andũ acio angĩ a mũciĩ matigetagwo marĩĩtwa moru gũkĩra rĩu! Ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Kwoguo mũtikae gwĩtigĩra andũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mũhumbĩre ũtakoimbũrio, kana ũndũ mũhithe ũtakamenyeka. Ũrĩa ngũmwĩra nduma-inĩ, ugĩrei ũtheri-inĩ, na maũndũ marĩa mwaigua na kĩheehũ, maanĩrĩrei mũhaicĩte nyũmba igũrũ. Tigai gwĩtigĩra arĩa moragaga mwĩrĩ, no matingĩhota tigai gwĩtigĩra arĩa moragaga mwĩrĩ, no matingĩhota kũũraga muoyo. Mwĩtigĩrei Ngai, nĩ ũndũ no ahote kũniina mwĩrĩ na muoyo aciikie icua-inĩ. Githĩ tũnyoni twĩrĩ tũtiendagio thendi ĩmwe? No gũtirĩ kanyoni o na kamwe kangĩgũa thĩ Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atetĩkĩrĩte. Ningĩ o na njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare. Tondũ ũcio tigai gwĩtigĩra, inyuĩ mũrĩ a goro gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Kuumbũra kana gũkaana Kristũ. Mũndũ angiumbũra mbere ya andũ oige atĩ nĩ wakwa, na niĩ nĩngamumbũra mbere ya Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ njuge atĩ nĩ wakwa. No mũndũ angĩngaana mbere ya andũ, na niĩ nĩngamũkaana mbere ya Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ndiarehire thayũ, no ndarehire haaro. Mũtigecirie atĩ njũkĩte kũrehe thayũ thĩ. Niĩ ndiũkĩte kũrehe thayũ, njũkĩte kũrehe haaro. Njũkĩte gũtũma mwanake okĩrĩre ithe, na mũirĩtu okĩrĩre nyina, na mũirĩtu ahika okĩrĩre nyaciarawe. Nacio thũ cia mũndũ iria njũru mũno igaakorwo irĩ andũ a gwake mũciĩ. Mũndũ wendete ithe kana nyina gũkĩra ũrĩa anyendete ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa, na ũrĩa wendete mũriũ kana mwarĩ kũrĩ ũrĩa anyendete ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Mũndũ ũrĩa wothe ũtekuoya mũtharaba wake anũmĩrĩre ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Mũndũ ũrĩa ũkũgeria kũmenyerera muoyo wake nĩakoorwo nĩguo, no ũrĩa ũkũũrwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩakawona. Iheo. Mũndũ wothe ũmwamũkagĩra inyuĩ nĩ niĩ aamũkagĩra, na ũrĩa ũnyamũkagĩra nĩ ũrĩa wandũmire aamũkagĩra. Mũndũ wothe wamũkagĩra mũnabii nĩ ũndũ wa ũnabii nĩakaheo kĩheo kĩrĩa kĩaheagwo mũnabii, na mũndũ wothe wamũkagĩra mũndũ mũthingu nĩ ũndũ nĩ mũthingu nĩakaheo kĩheo kĩrĩa kĩheagwo mũndũ mũthingu. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, ũrĩa ũkaahe ũmwe wa arutwo aya akwa anyinyi o na gĩkombe kĩa maaĩ mahehu ma kũnyua nĩ ũndũ nĩ mũrutwo wakwa, ndakaaga kũheo kĩheo gĩake. Mathayo 11. Andũ arĩa maatũmĩtwo nĩ Johana Mũbatithania. Na rĩrĩ, Jesũ aarĩkia gũtaarĩria arutwo acio ake 12 maũndũ macio, akiuma kũu agĩthiĩ kũrutana na kũhunjia matũũra marĩa maarĩ gũkuhĩ na kũu. Na rĩrĩ, Johana Mũbatithania arĩ njeera nĩaiguire maũndũ marĩa Kristũ ekaga, nake akĩmũtũmanĩra arutwo ake, mathiĩ makamũũrie atĩrĩ, “Wee nĩwe ũroka, kana tweterere ũngĩ?” Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, “Thiĩi mwĩre Johana maũndũ marĩa mũraigua na mũkoona: atumumu nĩmarona, ithua nĩiretwara, arĩa marũarĩte mĩrimũ mĩũru ya ngoothi nĩmaratherio, arĩa mataiguaga nĩmaraigua, arĩa akuũ nĩmarariũkio, na athĩĩni makahunjĩrio Ũhoro-ũrĩa-Mwega. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa matarĩ na nganja ũhoro-inĩ wakwa.” Na rĩrĩ, rĩrĩa arutwo a Johana moimaga hau Jesũ aarĩ, Jesũ akĩambĩrĩria kwarĩria andũ ũhoro wa Johana, akĩmooria atĩrĩ, “Hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩte werũ-inĩ kwĩ Johana-rĩ, nĩ kĩĩ mwathiĩte kuona? Nĩ kamũtĩ ga ithanjĩ gakĩinainio nĩ rũhuho? Mwagĩthiĩte kuona ũ? Mwathiĩte kuona mũndũ wekĩrĩte nguo irĩ na riiri? Arĩa mekĩraga nguo irĩ riiri makoragwo mĩciĩ gwa athamaki. Mwagĩthiĩte kuona ũ? Mwathiĩte kuona mũnabii? Ĩĩ nĩ ma, no nĩmuonire mũndũ ũkĩrĩte mũnabii. Johana nĩwe maandĩko maandĩkĩte ũhoro wake makoiga atĩrĩ, Ngai oigire, Nĩngũtũma mũrekio wakwa mbere yaku agũthondekere njĩra. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, Johana Mũbatithania nĩ mũnene gũkĩra andũ othe arĩa manaciarwo, no ũrĩa mũnyinyi biũ ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ mũnene kũmũkĩra. Kuuma hĩndĩ ĩrĩa Johana Mũbatithania aambĩrĩirie kũhunjia nginyagia ũmũthĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩũkoretwo ũgĩthĩnio mũno, na andũ oru nĩmarageria kũũhuria na hinya. O na anabii othe, o hamwe na Watho wa Musa, nĩmatũire marathaga ũhoro wa ũthamaki ũcio nginyagia hĩndĩ ya Johana. Angĩkorwo nĩmũgwĩtĩkia ũhoro wao-rĩ, Johana nĩwe Elija, ũrĩa gũũka gwake kweranĩirwo. Ũrĩa ũrĩ na matũ nĩakĩigue. Rĩu-rĩ, ingĩkĩgerekania rũciaro rũrũ na kĩ? Rũhaana o ta ciana ciikarĩte ndũnyũ-inĩ igĩĩta ciana iria ingĩ igaciĩra atĩrĩ, 'Twamũinĩire nyĩmbo cia ũhiki, no mũtiarũgarũgire; tũgĩcoka tũkĩmũinĩra nyĩmbo cia macakaya, no mũtiacakaire.' Amu Johana Mũbatithania ookire ehingĩte kũrĩa, o na ndaanyuaga ndibei, nao andũ makiuga atĩrĩ, 'E na ngoma.' Mũrũ wa Mũndũ oka akĩrĩĩaga na akĩnyuuaga, moigire atĩrĩ, 'Onei mũndũ mũkoroku na mũrĩĩu, na mũrata wa etia mbeeca cia igooti na ehia.' No rĩrĩ, ũũgĩ wa Ngai nĩwonanagio atĩ nĩ wa ma nĩ maciaro maguo. Andũ a matũũra marĩa matetĩkĩtie. Na hĩndĩ o ĩyo Jesũ akĩambĩrĩria gũteta nĩ ũndũ wa andũ a matũũra kũrĩa aaringĩte ciama nyingĩ, no makĩrega kwĩrira mehia mao, akiuga atĩrĩ, “Kaĩ inyuĩ andũ a matũũra ma Korazini na Bethisaida mũrĩ thĩĩna-inĩ-ĩ! Nĩ amu ciama iria iringĩtwo thĩinĩ wa matũũra manyu, korwo ciaringĩtwo Turo na Sidoni, andũ akuo mangĩehumbire nguo cia makũnia tene na mehurĩrie mũhu nĩgeetha monanie atĩ nĩmerirĩte mehia mao. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũthenya wa ituĩro Ngai nĩakaiguĩra andũ a Turo na Sidoni tha kũmũkĩra. Inyuĩ andũ a Kaperinaumu-rĩ, mwendaga gwĩtũũgĩria nginya igũrũ, mũgaikũrũkio nginya kwa arĩa akuũ. Nĩ amu korwo ciama iria mũringĩirwo ciaringĩtwo Sodomu, itũũra rĩu rĩngĩtũire nginyagia ũmũthĩ. Ikaragai mũũĩ na ma atĩ mũthenya wa ituĩro Ngai nĩakaiguĩra andũ a Sodomu tha kũmũkĩra. Ũkai kũrĩ niĩ mũhurũke.” Hĩndĩ ĩyo Jesũ akiuga atĩrĩ, “Awa, wee Mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩndagũcookeria ngaatho, nĩ ũndũ nĩũhithĩte andũ arĩa oogĩ na me na ũmenyo maũndũ maya, no ũkamaguũrĩria andũ arĩa matarĩ oogĩ. Ĩĩ, Awa, wĩkĩte ũguo na kwenda gwaku. Awa nĩanengerete maũndũ mothe, na gũtirĩ mũndũ ũũĩ Mũriũ tiga Ithe, na gũtirĩ mũndũ ũũĩ Ithe tiga Mũriũ, na andũ arĩa Mũriũ endaga kũguũrĩria. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkuua mĩrigo mĩritũ, na nĩngũmũhurũkia. Oyai icooki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhooreri na mwĩnyiihia ngoro-inĩ, na nĩmũkuona ũhurũko, tondũ icooki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ.” Mathayo 12. Kĩũria gĩkoniĩ mũthenya wa Thabatũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩagereire mĩgũnda-inĩ ya ngano mũthenya wa Thabatũ, na tondũ arutwo ake maarĩ ahũtu, magĩkĩambĩrĩria gũtua ngira cia ngano, magacirigitha makarĩa ngano. Rĩrĩa Afarisai moonire ũguo, makĩĩra Jesũ atĩrĩ, “Ta rora, arutwo aku nĩmareka ũrĩa watho witũ ũtetĩkĩrĩtie gwĩkwo mũthenya wa Thabatũ.” Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, “Kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa Daudi eekire hĩndĩ ĩrĩa we o hamwe na andũ arĩa maarĩ nake maarĩ ahũtu? Aatoonyire nyũmba ya Ngai hamwe na andũ arĩa maarĩ nake, makĩrĩa mĩgate mĩtheru ĩrĩa yarutĩirwo Ngai, o na gũtuĩka atĩ watho wa Musa ndwametĩkĩrĩtie mamĩrĩe, tondũ yagĩrĩirwo kũrĩĩo no athĩnjĩri-Ngai oiki. Ningĩ kaĩ mũtarĩ mwathoma watho-inĩ wa Musa atĩ thĩinĩ wa hekarũ gũtirĩ mũthenya wa Thabatũ athĩnjĩri-Ngai matoinaga watho, o na gũtuĩka matiĩragwo nĩmehĩtie? Ngũmwĩra atĩrĩ, haha nĩ harĩ na ũndũ mũnene gũkĩra hekarũ. Maandĩko moigaga atĩrĩ, 'Nĩ tha ngwenda, no ti magongona.' Korwo nĩmũũĩ ũguo nĩ kuuga atĩa, mũtingĩtuagĩra andũ matehĩtie. Nĩ ũndũ Mũrũ wa Mũndũ nĩ Mwathani o na wa mũthenya wa Thabatũ.” Jesũ kũhonia mũndũ warĩ na guoko kuonju. Na rĩrĩ, Jesũ oima kũu nĩathiire agĩtoonya thunagogi-inĩ yao. Nakuo kũu thunagogi nĩ kwarĩ na mũndũ wonjete guoko. Tondũ nĩmacaragia ũndũ wa gũthitanga Jesũ naguo, makĩmũũria atĩrĩ, “Watho witũ nĩwĩtĩkĩrĩtie kũhonania mũthenya wa Thabatũ?” Nake Jesũ akĩmooria atĩrĩ, “Nũũ wanyu ũngĩkorwo na ng'ondu ĩmwe, nayo ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ ũtangĩmĩnyita amĩrute? Mũndũ arĩ bata mũno gũkĩra ng'ondu! Nĩ ũndũ ũcio nĩtwĩtĩkĩrĩtio nĩ watho witũ gwĩka wega mũthenya wa Thabatũ. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩĩra mũndũ ũcio wonjete guoko atĩrĩ, Tambũrũkia guoko gwaku. Nake agĩgũtambũrũkia, gũkĩagĩra, gũkĩgĩa hinya o ta kũu kũngĩ. Nao Afarisai moima nja, magĩcokania ndundu mamenye ũrĩa mangĩũragithia Jesũ. Ndungata thure ya Ngai. Nake Jesũ amenya ũguo, akiuma kũu, nao andũ aingĩ makĩmũrũmĩrĩra, nake akĩhonia arĩa othe maarĩ arwaru. Agĩcoka akĩmakaania atĩ matikae gũtũma amenyeke. Eekire ũguo nĩgetha ciugo iria ciaririo nĩ Ngai ahũthĩrĩte mũnabii Isaia ihinge: Ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa ndĩthuurĩire, nĩyo nyenda na nĩyo ĩkenagia ngoro yakwa. Nĩngũikũrũkia Roho wakwa kũrĩ yo, nayo nĩĩkamenyithia andũ a ndũrĩrĩ ciothe ituĩro rĩakwa. Ndĩgakararania na andũ kana ĩmaguthũkĩre, ningĩ ndĩgathiĩ ĩkĩmaheaga ũhoro yanĩrĩire njĩra-inĩ. Nĩĩgakorwo ĩrĩ hooreri mbere ya arĩa matarĩ hinya, na ĩiguĩre tha arĩa matahotaga gwĩteithia. Ndĩgakua ngoro nginya kĩhooto kĩhootane thĩ, nao andũ othe a ndũrĩrĩ nĩmakaiga mwĩhoko wao thĩinĩ wayo. Jesũ na Beelizebuli. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩreherwo mũndũ warĩ mũtumumu na ũtangĩahotire kwaria, tondũ aarĩ na ngoma. Nake Jesũ akĩmũhonia, akĩhota kwaria na kuona. Nao andũ othe makĩgega, makĩũrania atĩrĩ, Ũyũ no akorwo arĩ we Mũrũ wa Daudi? No hĩndĩ ĩrĩa Afarisai maaiguire ũguo, makiuga atĩrĩ, Mũndũ ũyũ aingataga ngoma na hinya wa Beelizebuli, mũnene wa ngoma. Nake Jesũ aamenya ũrĩa meeciiragia, akĩmeera atĩrĩ, Ũthamaki o wothe ũngĩatũkana na andũ aguo mokanĩrĩre o ene, nĩũharaganaga; narĩo itũũra kana nyũmba o yothe ĩngĩatũkana nao ene mokanĩrĩre, ndĩngĩĩhaanda. Nĩ ũndũ ũcio, angĩkorwo Shaitani nĩwe ũraingata Shaitani thĩinĩ wa andũ-rĩ, nyũmba yake nĩyũkanĩrĩire, naguo ũnene wake ũngĩkĩĩhaanda atĩa? Angĩgĩkorwo nyingataga ngoma na hinya wa Beelizebuli-rĩ, arũmĩrĩri anyu maciingataga na hinya wa ũ? Kwoguo acio nĩo makamũtuĩra. No rĩrĩ, angĩkorwo nyingataga ngoma na hinya wa Roho wa Ngai-rĩ, ũthamaki wa Ngai nĩũũkĩte kũrĩ inyuĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩra nyũmba ya mũndũ njamba akuue indo ciake atambĩte kuoha mũndũ ũcio njamba. No aambire amuohe, agĩcoka gũtaha indo ciake. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ hamwe na niĩ nĩ thũ yakwa, na mũndũ ũrĩa ũtacokanagĩrĩria hamwe na niĩ nĩahurunjaga. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, andũ no moherwo mehia mao o mothe o na irumi ciothe, no mũndũ ũrĩa ũrumaga Roho Mũtheru ndakoherwo. Mũndũ o wothe waragia kiugo gĩa gũcambia Mũrũ wa Mũndũ nĩakoherwo, no mũndũ o wothe ũcambagia Roho Mũtheru ndakoherwo, mahinda-inĩ maya kana marĩa magooka. Mũtĩ na matunda maguo. Nĩgetha mũtĩ ũciare matunda mega no mũhaka ũkorwo ũrĩ mwega. Angĩkorwo mũtĩ nĩ mũũru, matunda maguo marĩkoragwo marĩ moru. Mũtĩ ũmenyekanaga na ũndũ wa matunda maguo. Inyuĩ ciana cia nduĩra, mũngĩhota atĩa kwaria maũndũ mega na mũrĩ oru? Kanua kaaragia maũndũ marĩa marĩ ngoro. Mũndũ mwega aragia maũndũ mega kuuma mũthithũ-inĩ wa wega wake, na mũndũ mũũru aragia maũndũ moru kuuma mũthithũ-inĩ wa ũũru wake. Ikaragai mũũĩ na ma atĩ mũthenya wa ituĩro andũ nĩmakaheana gĩtũmi gĩa ciugo ciothe cia tũhũ iria cianoima tũnua-inĩ twao. Ciugo ciaku nĩcio igaatũma ũtuĩke ndũrĩ na mahĩtia, na nocio igaatũma ũtuĩrwo. Andũ kũũria maringĩrwo kĩama. Na rĩrĩ, arutani amwe a watho o hamwe na Afarisai amwe nĩmeerire Jesũ atĩrĩ, Mũrutani, nĩtũkwenda kuona ũkĩringa kĩama. No Jesũ aamacookeirie atĩrĩ, Kaĩ andũ a rũciaro rũrũ nĩmaganĩte na makarega gwĩtĩkia Ngai-ĩ! Maroria maringĩrwo kĩama, na gũtirĩ kĩama mekũringĩrwo tiga o kĩa mũnabii Jona. O ta ũrĩa Jona aikarire mĩthenya ĩtatũ na matukũ matatũ thĩinĩ wa thamaki ĩrĩa nene iria-inĩ-rĩ, ũguo noguo Mũrũ wa Mũndũ agaikara mĩthenya ĩtatũ na matukũ matatũ tĩĩri-inĩ. Mũthenya wa ituĩro andũ a Nineve nĩmagookĩra na igũrũ mathitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ o nĩmeririre hĩndĩ ĩrĩa Jona aamahunjĩirie. Ngũmwĩra na ma atĩ, haha nĩ harĩ ũndũ mũnene gũkĩra Jona. Mũthenya wa ituĩro, Kwini wa Sheba nĩakarũgama na igũrũ athitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ nĩaathiire rũgendo rũnene kuuma bũrũri-inĩ wake nĩ getha akaigue ũũgĩ wa Solomoni. Ngũmwĩra na ma atĩ, haha nĩ harĩ ũndũ mũnene gũkĩra Solomoni. Ngoma gũcoka. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngoma yoima thĩinĩ wa mũndũ, ĩgeragĩra kũndũ kũũmũ ĩgĩcaria ũhurũko, no ndĩwonaga. Yawaga ĩkeĩĩra atĩrĩ, 'Ngũcoka nyũmba yakwa kũrĩa ndĩroimire.' Nayo ĩgacoka ĩgagĩkora nyũmba ĩrĩ theri, ĩrĩ hate na ĩgathondekwo. Hĩndĩ ĩyo ngoma ĩyo ĩgathiĩ ĩkagĩra ngoma ingĩ mũgwanja njũru kũrĩ yo, nacio igoka igatũũra kũu. Nake mũndũ ũcio agakĩĩhĩrwo gũkĩra ũrĩa aarĩ mbere. Ũguo nĩguo gũkahaana kũrĩ andũ a rũciaro rũrũ rwaganu. Nyina wa Jesũ hamwe na ariũ a nyina. O hĩndĩ o ĩyo Jesũ aaragĩria andũ, nyina na ariũ a nyina magĩũka, magĩikara nja, makĩenda kũmwarĩria. Nake mũndũ ũmwe warĩ ho akĩĩra Jesũ atĩrĩ, “Maitũguo na ariũ a maitũguo marũgamĩte nja na marenda gũkwarĩria.” Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, “Maitũ nũũ, na ariũ a maitũ nĩa?” Agĩcoka akĩorota arutwo ake, akiuga atĩrĩ, “Ta rorai, aya nĩo a maitũ na ariũ a maitũ! Amu mũndũ o wothe wĩkaga ũrĩa Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ endaga, ũcio nĩwe maitũ, mwarĩ wa maitũ, na mũrũ wa maitũ.” Mathayo 13. Ngerekano ya mũhuri wa mbegũ. Na rĩrĩ, o ro mũthenya ũcio, Jesũ akiuma nyũmba, agĩthiĩ agĩikara rũteere-inĩ rwa iria. Nao andũ aingĩ mũno makĩmũthiũrũrũkĩria. Tondũ ũcio akĩingĩra gatarũ, agĩikara thĩ ho. Nao andũ acio makĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Nake Jesũ akĩmaruta maũndũ maingĩ na ngerekano, akĩmeera atĩrĩ, Hĩndĩ ĩmwe mũhuri nĩoimagarire agĩthiĩ kũhura mbegũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aahuraga, imwe ikĩgũa njĩra-inĩ, nacio nyoni igĩũka igĩcirĩa. Ingĩ ikĩgũa rũnyanjara-inĩ kũrĩa gũtaarĩ na tĩĩri mũingĩ, igĩkĩmera o narua, nĩ ũndũ tĩĩri ndwarĩ mũriku. Ĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarire, rĩgĩcicina, nacio ikĩũma o narua, tondũ itiarĩ na mĩri. Ingĩ nacio ikĩgũa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũra ĩgĩcithararia. Iria ingĩ nacio ikĩgũa tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, igĩciara wega, imwe ciacio igĩciara maita 100, ingĩ maita 60, na ingĩ maita 30. Jesũ aarĩkia ngerekano ĩyo, akĩmeera atĩrĩ, “Ũrĩa ũrĩ na matũ nĩakĩigue.” Gĩtũmi kĩa ngerekano. Nao arutwo magĩũka harĩ Jesũ makĩmũũria atĩrĩ, “Nĩ kĩĩ gĩtũmaga warĩrie andũ na ngerekano?” Nake Jesũ akĩmacookeria akĩmeera atĩrĩ, “Inyuĩ mũheetwo ũũgĩ wa kũmenya hitho cia ũthamaki wa igũrũ, no-o matiheetwo. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ na indo nyingĩ nĩakongererwo cingĩhe makĩria, na ũrĩa ũtarĩ nĩagatunywo o na kĩrĩa arĩ nakĩo. Ndĩmaaragĩria na ngerekano, nĩ ũndũ maroraga na mationaga, na magathikĩrĩria na matiiguaga, o na kana magataũkĩrwo nĩ ũndũ. Acio nĩo mũnabii Isaia aaragia ũhoro wao, hĩndĩ ĩrĩa oigire atĩrĩ, “Andũ aya magaathikagĩrĩria na matikaigua, makaaroraga na matione, nĩ ũndũ nĩmomĩtie ngoro, makahinga matũ na makahinga maitho, tiga nĩ ũguo no mone na maitho, na maigue na matũ mao, no ngoro ciao ititaũkĩirwo, nao makĩnjookerere, na niĩ ndĩmahonie. Kaĩ inyuĩ mũrĩ arathime-ĩ, amu maitho manyu nĩmonaga, na matũ manyu makaigua. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, anabii aingĩ o na andũ aingĩ athingu nĩmangĩendire mũno kuona maũndũ marĩa mũrona, no matiamonire, kũigua maũndũ marĩa mũraigua, no matiamaiguire. Jesũ gũtaarĩria ngerekano ya mũhuri. Kwoguo ta gĩthikĩrĩriei mũigue ngĩtaarĩria ngerekano ĩyo ya mũhuri. Arĩa maiguaga ũhoro wa ũthamaki na ndũmataũkĩre, mahaana ta mbegũ iria ciagũire njĩra-inĩ. Ũrĩa mũũru okaga akamatunya kĩrĩa kĩhandĩtwo ngoro-inĩ ciao. Nacio mbegũ iria ciagũire mahiga-inĩ ihaana ta andũ arĩa maiguaga ũhoro, na o rĩmwe makawamũkĩra na gĩkeno, no matiũnyiitaga hĩndĩ ndaaya nĩ ũndũ ndũkoragwo ũrũmĩte thĩinĩ wao. Nao andũ acio, hĩndĩ ĩrĩa maathĩĩnio kana maanyariirwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, maũtirikaga o narua. Nacio mbegũ iria ciagũire mĩigua-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, no mathĩĩna ma gũkũ thĩ na kwenda ũtonga igathararia ũhoro, makaaga kũgĩa na maciaro. Nacio mbegũ iria ciagũire tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, na magataũkĩrwo nĩguo. Amwe magaciara maita 100, angĩ maita 60, na arĩa angĩ maita 30. Ngerekano ya ngano na itindiĩ. Ningĩ Jesũ akĩmahe ngerekano ĩngĩ, akĩmeera atĩrĩ, Ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũndũ wahaandire mbegũ njega mũgũndainĩ wake. No ũtukũ ũmwe, andũ me toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhaanda itindiĩ nganoinĩ, ĩgĩcooka ĩgĩĩthiĩra. No hĩndĩ ĩrĩa ngano yamerire na ĩgĩkũra, ĩkĩambĩrĩria gũciara, o nacio itindiĩ igĩkũrĩkana. Nacio ndungata cia mũndũ ũcio igĩgĩthiĩ kũrĩ we, ikĩmwĩra atĩrĩ, Mũnene, githĩ ndwahaandire mbegũ njega mũgũndainĩ waku? Itindiĩ ciakuumire na kũ? Nake agĩcicookeria agĩciĩra atĩrĩ, Thũ nĩyo yekire ũguo. Nacio ndungata ikĩmwĩra atĩrĩ, Nĩũkwenda tũgacimunye? Nake agĩcicookeria agĩciĩra atĩrĩ, Aca, nĩ tondũ mũkĩmunya itindiĩ, mwahota gũcimunyanĩria na ngano. Rekei ikũranĩre nginya hĩndĩ ya magetha. Hĩndĩ ĩyo nĩngeera agethi mambe mamunye itindiĩ maciohe itĩĩa macicine, macoke macokanĩrĩrie ngano, mamĩige ikũmbĩ rĩakwa. Ngerekano ya mbegũ ya mũtĩ wa karatarĩ. Ningĩ Jesũ akĩmahe ngerekano ĩngĩ, akĩmeera atĩrĩ, Ũthamaki wa igũrũ ũngĩhaananio na mbegũ ya mũtĩ wa karatarĩ, ĩrĩa mũndũ oire akĩmĩhaanda mũgũnda wake. Mbegũ ya karatarĩ nĩyo nini kũrĩ mbegũ ciothe, no yakũra, ĩnenehaga gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩrĩ mũgũnda, nacio nyoni cigagĩũka gwaka itara honge-inĩ ciaguo. Ngerekano ya ndawa ya kũimbia mĩgate. Ningĩ Jesũ akĩmahe ngerekano ĩngĩ, akĩmeera atĩrĩ, Ũthamaki wa igũrũ ũngĩhaananio na ndawa ya kũimbia mĩgate, ĩrĩa mũtumia oire agĩtukania na mũtu wa ngano kilo 40, naguo wothe ũkĩimba. Gĩtũmi gĩa kũmaruta na ngerekano. Jesũ aatũmagĩra ngerekano akĩĩra andũ maũndũ macio mothe. Ndarĩ ũndũ aameeraga ategũtũmĩra ngerekano. Ekaga ũguo nĩgeetha ciugo iria ciarathĩtwo nĩ mũnabii ihinge: Ngaatũmĩra ngerekano ngĩmaarĩria, na ngĩmeera maũndũ marĩa matũire mahithĩtwo kuuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo. Jesũ gũtaarĩria ngerekano ya itindiĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aatigire andũ akĩingĩra nyũmba, arutwo ake magĩthiĩ harĩ we, makĩmwĩra atĩrĩ, Ta tũtaarĩrie ngerekano ya itindiĩ. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Mũndũ ũcio wahaandire mbegũ njega nĩ Mũrũ wa Mũndũ, mũgũnda naguo nĩ thĩ ĩno. Mbegũ iria njega nĩ andũ a ũthamaki, itindiĩ nacio nĩ andũ a ũrĩa mũũru. Thũ ĩyo yahaandire itindiĩ nĩ ngoma. Nayo hĩndĩ ya magetha nĩ ithirĩro rĩa thĩ, na agethi nĩ araika. O ta ũrĩa itindiĩ ciũnganagio na igacinwo na mwaki, ũguo noguo gũkahaana ithirĩro-inĩ. Mũrũ wa Mũndũ nĩagatũma araika ake, magaacookanĩrĩria arĩa othe mahĩtithagia andũ, na arĩa othe aaganu moime ũthamaki-inĩ wake, macooke mamaikie icua-inĩ rĩa mwaki kũrĩa makaarĩra na maharaganie magego. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa athingu nao makaahenia ta riũa ũthamaki-inĩ wa Ithe wao. Ũrĩa wĩ na matũ nĩakĩigue. Ngerekano ya mĩthithũ. Ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mĩthithũ ĩhithĩtwo mũgũnda-inĩ, ũgacooka ũkonwo nĩ mũndũ, agakena mũno, agakĩũhumbĩra. Mũndũ ũcio agacooka agathiĩ akendia indo ciake ciothe akagũra mũgũnda ũcio. Ngerekano ya ruru. Ningĩ ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũhũũri biacara wethaga ruru. Na aarĩkia kuona ruru ĩmwe ya goro, agathiĩ akendia indo ciake ciothe akagũra ruru ĩyo. Ngerekano ya rũgaro rwa gũtega thamaki. Ningĩ ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta rũgaro rũrĩa rwaikirio iria-inĩ rũkĩgwatia thamaki cia mĩthemba yothe. Naruo rwaiyũra, andũ makĩrũgucia hũgũrũrũ-inĩ, magĩikara thĩ makĩambĩrĩria gũthuurania thamaki. Iria njega magĩciĩkĩra ikabũ-inĩ, na iria njũru magĩcite. Ũguo noguo gũgaakorwo kũhaana ithirĩro rĩa thĩ. Araika nĩmagooka kwamũrania andũ arĩa aaganu kuuma kũrĩ arĩa athingu. Arĩa aaganu makaamaikia icua-inĩ rĩa mwaki, kũrĩa makaarĩra na maharaganagie magego. Mũthithũ mwerũ na mũkũrũ. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmooria atĩrĩ, Nĩmũrataũkĩrwo nĩ maũndũ maya mothe? Nao makĩmũcookeria makĩmwĩra atĩrĩ, Ĩĩ. Nake agĩkĩmeera atĩrĩ, Ũguo nĩ kuonania atĩ mũrutani wothe wa watho ũtuĩkaga mũrũmĩrĩri wa ũthamaki wa igũrũ ahaana ta mwene mũciĩ ũrĩa ũrutaga mũthithũ wake indo njerũ na ngũrũ. Jesũ kũregwo Nazarethi. Nake Jesũ aarĩkia kũheana ngerekano icio akiuma kũu. Akinya itũũra-inĩ rĩao, akĩrutana thunagogi-inĩ yakuo. Nao arĩa maamũiguire makĩgega, makĩũrania atĩrĩ, Mũndũ ũyũ aarutire ũũgĩ ũyũ na ciĩko ici kũ? Githĩ ũyũ ti mũrũ wa bundi ũrĩa wa mbaũ? Na githĩ nyina ndetagwo Mariamu? Ningĩ githĩ ti mũrũ wa nyina na Jakubu na Josefu na Simeoni na Judasi? Nao aarĩ a nyina githĩ matirĩ gũkũ na ithuĩ? Nĩ kũ aakĩrutire maũndũ maya mothe? Nao magĩkĩregana nake. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Mũnabii nĩ arĩ ngumo kũndũ guothe tiga o itũũra-inĩ rĩake na gwake mũciĩ. Nake ndaaringire ciama nyingĩ kũu nĩ ũndũ wa ũrĩa maagĩte wĩtĩkio. Mathayo 14. Gũkua kwa Johana Mũbatithania. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa waathanaga Galili nĩaiguire ngumo ya Jesũ. Nake agĩkĩĩra ndungata ciake atĩrĩ, Ũyũ nĩ Johana Mũbatithania ũriũkĩte, nĩkĩo e na hinya wa kũringa ciama. Amu Herode nĩanyiitithĩtie Johana, akamuohithia na akamũikithia njeera nĩ ũndũ wa Herodia ũrĩa warĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina na Filipu. Johana nĩerĩte Herode atĩ ndaagĩrĩirwo nĩ kũmũhikia. Na rĩrĩ, o na gũtuĩka Herode nĩendaga kũũragithia Johana, nĩetigagĩra Ayahudi, tondũ nĩmetĩkĩtie atĩ Johana aarĩ mũnabii. Na rĩrĩ, mũthenya wa gũkũngũĩra gũciarwo kwa Herode wakinya-rĩ, mwarĩ wa Herodia nĩainire mbere ya andũ othe, nake agĩgĩkenia Herode mũno, o kinya akĩmwĩrĩra mwĩhĩtwa atĩ nĩekũmũhe o kĩrĩa gĩothe angĩetirie. Nake mũirĩtu ũcio agĩtaarwo nĩ nyina, akĩĩrwo atĩrĩ, Mwĩre o rĩu akũhe mũtwe wa Johana Mũbatithania wĩkĩrĩtwo kiuga-inĩ. Na rĩrĩ, mũthamaki nĩaiguire kĩeha, no nĩ ũndũ wa kĩĩranĩro gĩake, o na ageni ake, agĩathana atĩ mũirĩtu ũcio anengerwo mũtwe wa Johana. Kwoguo agĩgĩtũmana njeera. Johana agĩtinio mũtwe, naguo mũtwe ũgĩkĩrehwo na kiuga, ũkĩnengerwo mũirĩtu ũcio, nake akĩũtwarĩra nyina. Nao arutwo a Johana magĩũka, magĩkuua kĩimba gĩake, magĩgĩthika, na magĩthiĩ makĩĩra Jesũ. Jesũ kũhũnia andũ 5,000. Rĩrĩa Jesũ aiguire ũhoro wa Johana, akĩingĩra gatarũ, agĩthiĩ arĩ o wiki handũ hataarĩ na andũ. Rĩrĩa nao andũ maiguire ũguo, makĩmũrũmĩrĩra na magũrũ kuuma matũũra-inĩ mao. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aakinyire hũgũrũrũ-inĩ cia iria, akĩona andũ aingĩ, akĩmaiguĩra tha na akĩhonia arĩa maarĩ arũaru. Gwakinya hwaĩ-inĩ, arutwo ake magĩthiĩ harĩ we, makĩmwĩra atĩrĩ, Rĩu nĩkũratuka, na gũkũ gũtirĩ na mĩciĩ, ĩra andũ mainũke nĩgeetha mathiĩ makegũrĩre irio icagi-inĩ. Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, mahei gĩa kũrĩa arĩ inyuĩ. Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, Tũrĩ o na mĩgate ĩtano na thamaki igĩrĩ. Nake akĩmeera atĩrĩ, Ndeherei ciothe haha. Agĩcooka agĩatha andũ maikare thĩ nyeki-inĩ. Oya mĩgate ĩyo ĩtano na thamaki icio igĩrĩ, akĩrora igũrũ, agĩcirathima. Agĩcooka agĩcienyũranga akĩnengera arutwo, nao makĩhe andũ, na othe makĩrĩa makĩhũũna. Nao arutwo magĩcooka makĩũngania cienyũ iria ciatigarĩte, makĩiyũria ciondo 12. Andũ arĩa maarĩire maarĩ arũme ta 5,000, andũ-a-nja na ciana matatarĩtwo. Jesũ kũgerera maaĩ igũrũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ o ĩyo Jesũ akĩringĩrĩria arutwo ake maingĩre gatarũ mathiiage mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, kamũira arĩkie kuugĩra andũ ũhoro. Aarĩkia kuugĩra andũ ũhoro, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhooya arĩ wiki. Hwaĩ-inĩ ũgĩkinya, arĩ kĩrĩma-inĩ arĩ o wiki, nako gatarũ kaarĩ iria gatagatĩ, gakĩhũũrana na makũmbĩ ma maaĩ nĩ ũndũ kerekeire mwena ũrĩa rũhuho ruoimaga. Na kũrĩ ũtukũ, ta rĩrĩa ngũkũ ĩgambaga, Jesũ agĩthiĩ na magũrũ kũrĩ arutwo ake, agereire maaĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa maamuonire agereire maaĩ igũrũ na magũrũ, makĩinaina mũno makiuga atĩrĩ, Nĩ ngoma! Magĩkayũrũrũka nĩ guoya. Nake Jesũ o rĩmwe akĩmaarĩria akĩmeera atĩrĩ, Ũmĩrĩriai, nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Hĩndĩ o ĩyo Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, angĩkorwo nĩwe, reke njũke kũrĩ we na magũrũ ngereire maaĩ igũrũ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Ũka. Nake Petero agĩkiuma gatarũ-inĩ, akĩambia kũgera maaĩ igũrũ, arorete na kwĩ Jesũ. Na hĩndĩ ĩrĩa oonire rũhuho rũnene, agĩĩtigĩra na akĩambĩrĩria gũtoonyerera maaĩ-inĩ, agĩkaya, akiuga atĩrĩ, Mwathani, honokia! O rĩmwe Jesũ agĩtambũrũkia guoko, akĩmũnyiita, akĩmwĩra atĩrĩ, Kaĩ wĩtĩkio waku nĩ mũnini-ĩ! Nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũgĩe na mathangania? Na rĩrĩ, rĩrĩa eerĩ maatoonyire gatarũ-inĩ, rũhuho rũgĩtiga kũhurutana. Nao arĩa maarĩ gatarũ-inĩ makĩmũthathaiya, makĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ ma wee wĩ Mũrũ wa Ngai. Jesũ kũhonania Genesareti. Nao maaringa iria magĩkinya bũrũri wa Genesareti. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a kũu maamũmenyire, magĩtũmanĩra arĩa othe maarĩ arũaru kũu guothe, makĩrehwo kũrĩ Jesũ. Magĩkĩmũthaitha etĩkĩre acio maarĩ arũaru mahutie o na akorwo no gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Nao arĩa othe maahutirie makĩhonio. Mathayo 15. Ũrutani wa maithe maitũ ma tene. Na rĩrĩ, Afarisai amwe na arutani a watho amwe nĩmookire kũrĩ Jesũ moimĩte Jerusalemu makĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩtũmaga arutwo aku mage kũhingia maũndũ marĩa twatigĩirwo nĩ maithe maitũ ma tene? Matiĩthambaga moko ta ũrĩa kwagĩrĩire mbere ya kũrĩa. Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Na inyuĩ nĩ kĩĩ gĩtũmaga muune watho wa Ngai mũkarũgamagĩrĩra ũrutani wanyu? Nĩ ũndũ Ngai aathanire atĩrĩ, 'Tĩa thoguo na maitũguo,' na 'Mũndũ wa kũruma ithe kana nyina arokua.' No inyuĩ muugaga atĩ mũndũ angĩĩra ithe kana nyina atĩrĩ, 'Kĩrĩa ingĩagũteithia nakĩo nĩkĩrĩheane kũrĩ Ngai,' ndarĩ na bata wa gũtĩĩa ithe. Nĩ ũndũ ũcio mũgakĩagĩra watho wa Ngai bata, nĩgeetha mũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩu kĩanyu. Inyuĩ hinga ici, Isaia nĩamenyete wega hĩndĩ ĩrĩa aarathire ũhoro wanyu akiuga atĩrĩ, 'Andũ aya maheanaga gĩtĩĩo na mĩromo, ĩndĩ ngoro ciao irĩ kũraya na niĩ. Gũtirĩ bata wao gũthathaiya, nĩ ũndũ marutanaga mawatho marĩa matuĩtwo nĩ andũ, taarĩ mo maathani makwa. Kĩrĩa gĩthaahagia mũndũ. Thuutha ũcio Jesũ agĩĩta andũ harĩ we, akĩmeera atĩrĩ, Thikĩrĩriai na mũtaũkĩrwo. Kĩndũ kĩrĩa gĩtoonyaga kanua ka mũndũ tikĩo kĩmũthaahagia, no kĩrĩa kiumaga kanua nĩkĩo kĩmũthaahagia. Hĩndĩ ĩyo arutwo magĩũka kũrĩ we, makĩmũũria atĩrĩ, Nĩũũĩ atĩ Afarisai nĩmarakaririo nĩ ũrĩa uugire? Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Mũmera o wothe ũrĩa ũtahaandĩtwo nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩũkamunywo. Tiganai nao, nĩ itumumu igĩtongoria itumumu, na gĩtumumu kĩngĩtongoria gĩtumumu kĩrĩa kĩngĩ, cierĩ no kũgũa ingĩgũa irima. Nake Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Ta tũtaarĩrie ngerekano ĩyo. Nake Jesũ akĩmooria atĩrĩ, O na inyuĩ mũtirĩ mũrataũkĩrwo? Mũtiramenya atĩ kĩrĩa gĩothe gĩtoonyagĩra kanua gĩthiiaga nda, gĩgacooka gĩkoima? No kĩrĩa kiumaga na kanua kiumaga ngoro-inĩ, na nĩkĩo gĩthaahagia mũndũ. Amu nĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ kuumaga meciiria mooru, ũragani, ũtharia, ũmaraya, ũici, ũira wa maheeni, na gũcambania. Maũndũ macio nĩmo mathaahagia mũndũ, no kũrĩa irio na moko matarĩ mathambie gũtingĩtũma mũndũ agĩe na thaahu. Wĩtĩkio wa mũtumia Mũkaanani. Ningĩ Jesũ akiuma kũu agĩthiĩ ndeere-inĩ cia matũũra ma Turo na Sidoni. Na rĩrĩ, mũtumia Mũkaanani woimĩte o kũu agĩũka kũrĩ we, akĩmũkaĩra, akĩmwĩra atĩrĩ, Njiguĩra tha, Mwathani, mũrũ wa Daudi, mũirĩtu wakwa nĩarathĩĩnio mũno nĩ ngoma. No Jesũ ndaarĩ ũndũ aamũcookeirie. Nao arutwo ake magĩthiĩ harĩ we, makĩmũthaitha, makĩmwĩra atĩrĩ, Mwĩre athiĩ, nĩ ũndũ nĩarakayũrũrũka mũno atũrũmĩrĩire. Nake Jesũ agĩcookia atĩrĩ, Ndatũmirwo kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte, na nĩcio andũ a Isiraeli. No mũtumia ũcio agĩũka agĩturia maru mbere yake, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndeithia. Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Ti wega kuoya irio cia ciana na gũciikĩria ngui. Nake mũtumia ũyũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Noguo Mwathani, ĩndĩ o na ngui nĩirĩĩaga matigari marĩa magũaga kuuma metha-inĩ ya mwene cio. Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Mũtumia ũyũ, kaĩ wĩtĩkio waku nĩ mũnene-ĩ! Ũroĩkĩrwo ũrĩa ũrenda. Nake mwarĩ akĩhonio o ihinda o rĩu. Jesũ kũhonia andũ aingĩ. Ningĩ Jesũ oima kũu agĩthiĩ agereire hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Galili, akĩambata kĩrĩma-inĩ agaikare thĩ. Nao andũ aingĩ magĩthiĩ kũrĩ we, makĩmũtwarĩra ithua, itumumu, cionje, arĩa mataaragia, na angĩ aingĩ arĩa maarĩ arũaru. Magĩkĩmaiga magũrũ-inĩ make, nake akĩmahonia. Nao andũ makĩgega mũno hĩndĩ ĩrĩa moonire andũ arĩa mataaragia makĩaria, cionje ikĩrũgama, ithua igĩĩtwara, na itumumu ikĩona. Nao makĩgooca Ngai wa Isiraeli. Jesũ kũhũũnia andũ 4,000. Hĩndĩ o ĩyo Jesũ agĩĩta arutwo ake harĩ we, akĩmeera atĩrĩ, Nĩndĩraiguĩra andũ aya tha, tondũ makoretwo na niĩ mĩthenya ĩtatũ, na matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndikwenda kũmeera mainũke marĩ ahũtu, tondũ mahota kũringĩkĩra njĩra. Nao arutwo makĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kũ tũngĩruta mĩgate ya kũhũnia andũ aingĩ ũũ gũkũ werũ-inĩ? Nake Jesũ akĩmooria atĩrĩ, Mwĩ na mĩgate ĩigana? Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, Twĩ na mĩgate 7 na tũthamaki tũtarĩ tũingĩ. Nake Jesũ agĩatha andũ maikare thĩ. Agĩcooka akĩoya mĩgate ĩyo 7 na tũthamaki tũu, agĩcookeria Ngai ngaatho, akĩenyũranga, akĩnengera arutwo, nao arutwo makĩhe andũ. Nao andũ othe makĩrĩa, makĩhũũna. Nao arutwo magĩcooka makĩũngania cienyũ iria ciatigarĩte, makĩiyũria ciondo 7. Andũ arĩa maarĩire maarĩ arũme 4,000, andũ-a-nja na ciana matatarĩtwo. Na rĩrĩ, Jesũ aarĩkia kuugĩra andũ ũhoro, agĩcooka akĩingĩra gatarũ, agĩthiĩ mwena wa Magadani. Mathayo 16. Afarisai na Asadukai gwĩtia kĩama. Na rĩrĩ, Afarisai na Asadukai magĩũka kwĩ Jesũ, na tondũ nĩmendaga kũmũgeria, makĩmwĩra atĩ amaringĩre kĩama, nĩguo onanie atĩ hinya wake uumĩte kwĩ Ngai. No Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Rĩrĩa riũa rĩgũthũa, muugaga atĩrĩ, 'Mũthenya wa rũciũ nĩũgaakorwo wĩ mwega, tondũ igũrũ nĩ gũtune.' Ningĩ rũciinĩ rũgĩkinya mũkoiga atĩrĩ, 'Ũmũthĩ nĩgũkuura, nĩ ũndũ matu nĩ mairũ na nĩ mathimbu.' Inyuĩ mwarora igũrũ nĩmũũĩ gũtaũra ũrĩa mũthenya ũrĩkorwo ũhaana, no mũtihotaga gũtaũra imenyithia cia mahinda maya. Kaĩ andũ a rũciaro rũrũ nĩ oru na nĩmaregete gwĩtĩkia Ngai-ĩ! Mũranjĩra ndĩmũringĩre kĩama? Gũtirĩ kĩama mũkũringĩrwo, tiga o kĩama kĩa Jona. Nake akĩmatiga agĩĩthiĩra. Ũrutani wa Afarisai na Asadukai ũhaana ndawa ya kũimbia mĩgate. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arutwo maaringaga mathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, nĩmariganĩirwo nĩ gũkuua mĩgate. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Mwĩmenyererei na mwĩhũgage ndawa ya kũimbia mĩgate ya Afarisai na Asadukai. Nao arutwo makĩambĩrĩria kwĩrana atĩrĩ, Aroiga ũguo nĩ ũndũ tũtinakuua mĩgate. Nake Jesũ akĩmenya ũrĩa meeranaga, akĩmooria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ kĩratũma mwĩrane atĩ mũtinakuua mĩgate? Kaĩ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini-ĩ? O na rĩu mũtirĩ mũrataũkĩrwo? Mũtiraririkana rĩrĩa ndaahũũnirie andũ 5,000 na mĩgate ĩrĩa ĩtano? Nĩ ciondo ciigana muonganirie? Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaahũũnirie andũ 4,000 na mĩgate 7-rĩ, nĩ ciondo ciigana muonganirie? Nĩ kĩĩ gĩgũtũma mwage kũmenya atĩ ti ũhoro wa mĩgate ngũmwaragĩria? Mwĩhũgagei ndawa ya Afarisai na Asadukai ya kũimbia mĩgate. Hĩndĩ ĩyo arutwo makĩmenya atĩ ndaameeraga mehũgage ndawa ya kũimbia mĩgate, no aameeraga mehũgage ũrutani wa Afarisai na Asadukai. Petero kuumbũra Jesũ. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jesũ na arutwo ake maakinyire rũgongo rũrĩa rwarĩ rũrĩ hakuhĩ na itũũra rĩrĩa rĩetagwo Kaisarea Filipi, akĩũria arutwo ake atĩrĩ, Andũ moigaga Mũrũ wa Mũndũ nũũ? Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, Amwe moigaga atĩ wee nĩwe Johana Mũbatithania, angĩ makoiga nĩwe Elija, nao angĩ makoiga wee nĩwe Jeremia kana ũmwe wa anabii. Agĩcooka akĩmooria atĩrĩ, Inyuĩ muugaga niĩ ndĩ ũ? Nake Simoni Petero akĩmũcookeria atĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Wee nĩwe Mesaaya, Mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Kũrathimwo nĩwe Simoni mũrũ wa Jona. Ti mũndũ ũkũguũrĩirie ũguo, nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ ũkũheete ũmenyo ũcio. Ngũkwĩra atĩrĩ Petero, wee wĩ ihiga, na igũrũ rĩa mũthingi ũyũ wa ihiga nĩho ngaaka kanitha wakwa, na o na gĩkuũ gĩtikaũtooria. Nĩngakũnengera macabi ma ũthamaki wa igũrũ, na o gĩothe ũkooha thĩ nĩgĩkoohwo igũrũ, na kĩrĩa gĩothe ũkoohora gũkũ thĩ nĩgĩkohorwo igũrũ. Nake Jesũ agĩcooka agĩkaania arutwo ake na hinya mũno, akĩmeera matikeere mũndũ o na ũmwe atĩ nĩwe Mesaaya. Jesũ kwaria ũhoro wa gũthĩĩnio gwake na gũkua gwake. Kuuma hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩambĩrĩria kwĩra arutwo ake atekũhithĩrĩra atĩrĩ, no mũhaka athiĩ Jerusalemu, nyamario mũno nĩ athuuri na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho, o na njũragwo, no mũthenya wa ĩtatũ nĩngariũkio. Nake Petero akĩoya Jesũ akĩmũtwara ndundu akĩmũkaania akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, Ngai arogiria ũndũ ta ũcio ũgaagũkora. Nake Jesũ akĩhũgũkĩra Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Cooka thutha wakwa, Shaitani, wee ũrĩ mũhĩnga harĩ niĩ, nĩ ũndũ meciiria macio maku matiumĩte kũrĩ Ngai, no moimĩte kũrĩ andũ. Jesũ agĩcooka akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, Angĩkorwo mũndũ o wothe nĩekwenda kũnũmĩrĩra, nĩambe erege we mwene, acooke akuue mũtharaba wake anũmĩrĩre. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia kũhonokia muoyo wake nĩakoorwo nĩguo, no ũrĩa wothe ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩakawona. Nĩ amu mũndũ angĩĩguna nakĩ, o na angĩgaya thĩ yothe, no orwo nĩ muoyo wake? Gũtirĩ kĩndũ angĩheana nĩ getha acokerio muoyo wake. Mũrũ wa Mũndũ e hakuhĩ gũkua, e na riri wa Ithe o na araika ake, na nĩakarĩha mũndũ o wothe kũringana na ciĩko ciake. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, nĩ kũrĩ amwe a aya marĩ haha matagakua matonete Mũrũ wa Mũndũ agĩũka e mũthamaki. Mathayo 17. Jesũ kũgarũrũka ũrĩa atariĩ. Na rĩrĩ, thutha wa mĩthenya 6, Jesũ akĩoya Petero na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, akĩmatwara kĩrĩma igũrũ kĩraya handũ hataarĩ na andũ. Nake Jesũ akĩgarũrũka ũrĩa atariĩ mamwĩroreire, ũthiũ wake ũkĩhenia ta riũa, nacio nguo ciake igĩtuĩka njerũ cua. Na rĩrĩ, arutwo acio atatũ makĩona Musa na Elija makĩaria na Jesũ. Nake Petero akĩĩra Jesũ atĩrĩ, Mwathani, kaĩ nĩ wega tondũ twĩ haha-ĩ! Ũngĩenda no njake ithũnũ ithatũ haha, kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩrĩa kĩngĩ kĩa Elija. Na rĩrĩ, o hĩndĩ o ĩyo Petero aaragia, itu rĩahenagia rĩgĩũka rĩkĩmahumbĩra, naguo mũgambo ũkiuma itu-inĩ rĩu, ũkiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩwe Mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, na nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wake. Mũiguei. Na rĩrĩ, arutwo maigua ũguo makĩmaka mũno, kinya makĩgũa thĩ. No Jesũ agĩũka akĩmahutia, akĩmeera atĩrĩ, Ũkĩrai na mũtige gwĩtigĩra. Nao maatiira maitho, gũtirĩ mũndũ moonire tiga o Jesũ wiki. Rĩrĩa maikũrũkaga kuuma kĩrĩma-inĩ, Jesũ akĩmaatha akĩmeera atĩrĩ, Mũtikae kwĩra mũndũ o na ũmwe ũguo muona, nginyagia rĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ akaariũkio oime kuuma kũrĩ akuũ. Nao arutwo makĩmũũria atĩrĩ, Arutani a watho moigaga atĩ Elija no mũhaka ambe oke nĩkĩ? Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Elija nĩegũũka ahaarĩrie maũndũ mothe. No ngũmwĩra atĩrĩ, Elija nĩarĩkĩtie gũũka, no andũ matiigana kũmũmenya, maamwĩkire o ũrĩa mendaga. Ũguo noguo o nake Mũrũ wa Mũndũ erekeire kũnyariirwo nĩo. Hĩndĩ ĩyo arutwo magĩkĩmenya atĩ Jesũ aamaheaga ũhoro wa Johana Mũbatithania. Jesũ kũhonia kamwana kaarĩ na ngoma. Nao maakinya harĩ andũ, mũndũ ũmwe agĩũka harĩ Jesũ, akĩmũturĩria ndu, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, iguĩra mwana wakwa tha, nĩ ũndũ akoragwo arĩ mũrũaru mũrimũ wa kĩbaba na nĩathĩnĩkaga mũno. Mahinda maingĩ nĩagũaga mwaki-inĩ o na maaĩ-inĩ. Ndĩmũreheire arutwo aku, no matinahota kũmũhonia. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, Kaĩ andũ a matukũ maya nĩmagĩte wĩtĩkio na makahĩtia-ĩ! Ngũikara na inyuĩ kinya rĩ, na ngũmũkirĩrĩria kinya rĩ? Rehei kamwana kau haha harĩ niĩ. Nake Jesũ agĩkũũma ngoma ĩyo, ĩgĩtigana na kamwana kau, nako gakĩhonio o hĩndĩ o ĩyo. Nao arutwo magĩcooka magĩthiĩ kũrĩ Jesũ marĩ oiki, makĩmũũria atĩrĩ, Nĩkĩ gĩtũmire tũremwo nĩ kũingata ngoma ĩyo? Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Nĩ tondũ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũngĩkorwo mwĩ na wĩtĩkio mũnini o ta mbeũ ya mũtĩ wa karatarĩ, no mũhote kwĩra kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ, 'Uma haha ũthiĩ harĩa,' na gĩthiĩ. No gũtirĩ ũndũ ũngĩkamũrema, na gũtirĩ ũndũ ũngĩkamũrema. No ngoma ya mũthemba ũcio ndĩingatĩkaga na kĩndũ o kĩngĩ tiga o mahooya na kwĩhinga. Jesũ kwaria rĩngĩ ũhoro wa gũkua na kũriũka gwake. Rĩrĩa arutwo othe maacokanĩrĩire hamwe kũu Galili, Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Mũrũ wa Mũndũ nĩekũnenganĩrwo kũrĩ andũ, arĩa makaamũũraga, no mũthenya wa ĩtatũ nĩakariũkio. Nao arutwo makĩgĩa na kĩeha kĩnene. Kũrĩha igooti rĩa hekarũ. Na rĩrĩ, Jesũ na arutwo ake maakinya Kaperinaumu, andũ arĩa meetagia igooti rĩa hekarũ magĩthiĩ harĩ Petero, makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani wanyu nĩarĩhaga igooti rĩa hekarũ? Nake Petero akĩmacookeria atĩrĩ, Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Petero aacookire nyũmba, Jesũ akĩmũhĩta na mĩario akĩmũũria atĩrĩ, Simoni, ũgwĩciiria atĩa? Nĩ a marĩhaga athamaki a thĩ ĩno igooti? Nĩ ene bũrũri kana nĩ ageni? Nake Petero akĩmũcookeria atĩ nĩ ageni. Jesũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Ũguo nĩ kuuga ene bũrũri matirĩhaga. No tondũ tũtikwenda kũhĩtĩria andũ aya, thiĩ iria-inĩ, ũikie ndwano, na thamaki ĩrĩa ũkũnyiita mbere ũhingũre kanua kayo, na nĩũkuona mbeeca njiganu igooti rĩa hekarũ rĩakwa na rĩaku. Thiĩ ũmatwarĩre ũrĩhe igooti riitũ. Mathayo 18. Nũũ mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ? Na hĩndĩ o ĩyo arutwo a Jesũ magĩũka kũrĩ we. Makĩmũũria atĩrĩ, Nũũ mũnene makĩria ũthamaki-inĩ wa igũrũ? Nake Jesũ agĩĩta kaana, agĩkarũgamia gatagatĩ kao, akĩmeera atĩrĩ, Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, tiga mũgarũrũkire mũhaane ta ciana, gũtirĩ hĩndĩ mũgaatoonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Mũndũ ũrĩa wĩnyiihagia ta kaana gaka nĩwe mũnene kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ningĩ mũndũ o wothe wamũkagĩra kaana ta gaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩ niĩ aamũkagĩra. Magerio. Mũndũ o na ũmwe angĩhĩtithia kamwe ga tũtũ tũnjĩtĩkĩtie atũme kehie, wega nĩ mũndũ ũcio ohererwo ihiga inene rĩa gĩthĩi ngingo, aikio iria-inĩ kũrĩa kũriku. Kaĩ nĩ ũũru atĩ thĩ kũrĩ maũndũ matũmaga andũ mate wĩtĩkio wao-ĩ! Maũndũ ta macio nĩmarĩũkaga hĩndĩ ciothe, no ũrĩa ũtũmaga moke kaĩ arĩ thĩĩna-inĩ-ĩ! Guoko gwaku kana kũgũrũ gwaku kũngĩtũma wĩhie, gũtinie ũgũte. Nĩ kaba kũingĩra muoyo-inĩ ũrĩ kĩonje kana wĩ gĩthua gũkĩra gũikio mwaki-inĩ wa tene na tene wĩ na moko meerĩ kana na magũrũ meerĩ. O narĩo riitho rĩaku rĩngĩtũma wĩhie, rĩkũũre ũrĩte. Nĩ kaba kũingĩra muoyo-inĩ wĩ na riitho rĩmwe gũkĩra gũikio icua-inĩ rĩa mwaki wĩ na maitho meerĩ. Ngerekano ya ng'ondu ĩrĩa yorĩte. Menyererai mũtikae kũnyarara o na kamwe ga tũtũ tũnini, nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ, araika atuo makarogwo igũrũ harĩ Awa hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ Mũrũ wa Mũndũ okire kũhonokia arĩa morĩte. Mũgwĩciria mũndũ ũrĩ na ng'ondu 100 angĩĩka atĩa ĩmwe yacio ĩngĩũra? Githĩ ndangĩtiga ng'ondu icio ingĩ 99 irĩma-inĩ athiĩ agacarie ĩrĩa yũrĩte? Ngũmwĩra na ma atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ona ng'ondu ĩyo yũrĩte, nĩakenaga mũno makĩria nĩ ũndũ wayo kũrĩ ũrĩa akenagio nĩ ng'ondu icio ingĩ 99 itarorĩte. Ũguo noguo Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ o nake atangĩenda o na kamwe ga tũtũ tũnyinyi koore. Mũndũ kũhĩtĩria mũrũ kana mwarĩ wa ithe. Mũrũ kana mwarĩ wa thoguo angĩkũhĩtĩria, thiĩ ũmwĩre mahĩtia make, mũrĩ o nake inyuerĩ. Angĩgũthikĩrĩria, nĩmwacokanwo. No rĩrĩa angĩrega gũgũthikĩrĩria, thiĩ kũrĩ we wĩ na mũndũ ũmwe kana eerĩ, nĩgeetha ciugo ciaku itĩtĩrithio nĩ ũira wa mũndũ ũmwe kana eerĩ. Angĩrega kũmũthikĩrĩria, thiĩ ũmenyithie kanitha. Na angĩrega gũthikĩrĩria o na kanitha, mũtue ta mũndũ ũtetĩkĩtie kana ta mwĩtia mbeeca cia igooti. Kuoha na kuohora. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, maũndũ marĩa mũkooha gũkũ thĩ, o na igũrũ nĩmakohwo, na marĩa mũkoohora gũkũ thĩ, o na igũrũ nĩmakohorwo. Ningĩ ngũmwĩra na ma atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ eerĩ anyu magetĩkanĩria ũndũ ũrĩa marahooya gũkũ thĩ, ũndũ ũcio nĩmakahingĩrio nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ ũndũ harĩa andũ eerĩ kana atatũ monganĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, ndĩkoragwo ho gatagatĩ-inĩ kao. Ngerekano ya ndungata ĩrĩa yaregire kuohanĩra. Nake Petero agĩthiĩ kwĩ Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, mũrũ kana mwarĩ wa awa angĩhĩtĩria maita maigana ngĩmuohagĩra? Nĩ maita 7? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Aca, ti maita 7, nĩ maita 70 maita 7. Nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũthamaki wendaga gũtuĩria mathiirĩ make marĩa ndungata ciake ciarĩ namo. No hĩndĩ ĩrĩa aambĩrĩirie gwĩka ũguo, nĩareheirwo ndungata ĩmwe yake yarĩ na thiirĩ wa taranda 10,000. Tondũ ndĩngĩahotire gũcirĩha, mũthamaki agĩathana yendio ta ngombo, hamwe na mũtumia wayo na ciana ciayo na indo ciayo ciothe nĩgeetha thiirĩ ũrĩhĩke. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩturia ndu ĩkĩmũthaitha ĩkiugaga atĩrĩ, 'Mwathani, ngirĩrĩria, na nĩngũkũrĩha mbeeca ciaku ciothe.' Nake mũthamaki akĩmĩiguĩra tha, akĩmĩrekera ĩĩthiĩre, akĩmĩĩtĩkĩria ĩthiĩ. No ndungata ĩyo ĩkiuma kũu kwa mũthamaki ĩgĩcemania na ndungata ĩngĩ yarĩ na dinari ciayo 100, ĩkĩmĩnyiita mũmero ĩkĩmĩĩra atĩrĩ, 'Rĩha thiirĩ wakwa.' Nayo ndungata ĩyo ĩgĩturia ndu na ĩkĩmũthaitha atĩrĩ, 'Ngirĩrĩria na nĩngũkũrĩha.' No yo ĩkĩrega, ĩgĩthiĩ ĩkĩmĩikithia njeera nginya ĩkaahota kũmĩrĩha thiirĩ. Nacio ndungata iria ingĩ ciona ũguo, ikĩrakara mũno, igĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ikĩmũhe ũhoro ũcio wothe. Nake mũthamaki agĩĩta ndungata ĩyo aarekeire thiirĩ akĩmĩĩra atĩrĩ, 'Wee ndungata ĩno njaganu, ngũrekeire thiirĩ ũcio wothe nĩ ũndũ nĩũ'thaithire, wee nawe nĩũkwagĩrĩirũo nĩ kũiguĩra ndungata ĩo mũrutaga wĩra nayo tha o ta ũrĩa niĩ ngũiguĩrĩire tha. Tondũ wa marakara, mũthamaki agĩikithia ndungata ĩyo njera nginya ĩkaarĩhwo thiirĩ wayo. Nake Jesũ akĩrĩkia akĩmeera atĩrĩ, Ũguo noguo Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ akaamwĩka inyuothe mũngĩaga kuohera ariũ na aarĩ a Ithe wanyu kuuma ngoro-inĩ cianyu. Mathayo 19, Jesũ kũrutana ũhoro wa gũtigana kwa mũthuri na mũtumia. Jesũ aarĩkia kũmeera maũndũ macio, akiuma Galili agĩthiĩ bũrũri wa Judea mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jorodani. Nao andũ aingĩ makĩmũrũmĩrĩra, nake akĩmahoneria kuo. Nao Afarisai amwe magĩthiĩ kũrĩ we, makĩmũgeria makĩmũũria atĩrĩ, Watho nĩwĩtĩkĩrĩtie mũndũ atigane na mũtumia wake nĩ ũndũ wa gĩtũmi o na kĩrĩkũ? Nake Jesũ akĩmacookeria akĩmeera atĩrĩ, Kaĩ mũtarĩ mwathoma atĩ o kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ mũrũme na mũndũ mũka? Na akiuga atĩrĩ, Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, mũndũ mũrũme nĩarĩtigaga ithe na nyina, akanyiitana na mũtumia wake, nao eerĩ magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio matirĩkoragwo marĩ mĩĩrĩ ĩĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ, marĩkoragwo marĩ mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ndagatigithũrane kĩrĩa Ngai anyiitithanĩtie. Nao Afarisai makĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩatũmire Musa aathane atĩ mũndũ no atigane na mũtumia wake aarĩkia kũmũhe marũa ma gũtigana? Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Musa aamũheire rũtha rwa gũtiganaga na atumia anyu nĩ ũndũ mũrĩ andũ omũ ngoro, na gũtiahaanaga ũguo kĩambĩrĩria-inĩ. Ngũmwĩra atĩ mũndũ mũrũme o wothe ũngĩtigana na mũtumia wake, tiga no ũndũ wa kwaga kwĩhokeka, angĩhikia mũtumia ũngĩ, nĩ gũtharia atharagia. Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, Angĩkorwo ũguo nĩguo kũhaana gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na mũtumia wake, nĩ kaba kwaga kũhikania. Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Ti andũ othe mangĩhota kwamũkĩra ũrutani ũyũ, tiga o arĩa Ngai ahotithĩtie kũwamũkĩra. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ itũmi cia mĩthemba mĩingĩ iria igiragia andũ mahikanie. Amwe nĩ ũndũ maaciarirwo mahaana ta andũ ahakũre, angĩ nĩ ũndũ andũ nĩmamatuire ũguo, nao angĩ magaga kũhikania nĩ ũndũ wa ũthamaki wa igũrũ. Reke ũrĩa ũngĩhota kwamũkĩra ũrutani ũyũ awamũkĩre. Jesũ kũrathima ciana. Na rĩrĩ, andũ amwe nĩmarehire ciana harĩ Jesũ nĩgeetha acigĩrĩre moko na acihoere. Nao arutwo ake magĩkũũma andũ acio. No Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcigiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahaana tacio. Nake agĩcigĩrĩra moko, agĩcooka agĩĩthiĩra. Mũndũ mwĩthĩ gĩtonga. Na hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgeetha ngĩe na muoyo wa tene na tene? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũhooe kĩrĩra gĩkoniĩ ũndũ ũrĩa mwega? Kũrĩ o ũmwe wiki mwega. Angĩkorwo nĩũkwenda gũtoonya muoyo-inĩ, athĩkagĩra maathani. Nake akĩmũũria atĩrĩ, Nĩ maathani marĩkũ? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgeenyo, tĩa thoguo na maitũguo, na ningĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ mũrigainie nake o ta ũrĩa wĩyendete wee mwene. Nake mũndũ ũcio mwĩthĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩnũmagĩrĩra maathani macio mothe, nĩ atĩa ũngĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Ũngĩenda kwagĩrĩra kũna, thiĩ wendie indo iria ũrĩ nacio ciothe, ũcooke ũhe athĩĩni mbeeca icio, na nĩũkagĩa na mũthithũ igũrũ. Weka ũguo ũcooke ũũke ũnũmĩrĩre. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio mwĩthĩ aiguire ũguo, agĩthiĩ arĩ na kĩeha, nĩ ũndũ aarĩ mũtongu mũno. Nake Jesũ agĩcooka akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, Ngũmwĩra na ma atĩ, nĩgũgakorwo arĩ hinya itonga gũtoonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ngũmwĩra o rĩngĩ atĩrĩ, nĩ ũhũthũ ngamĩĩra gũtoonyera irima rĩa cindano gũkĩra mũndũ mũtongu gũtoonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nao arutwo maigua ũguo makĩgega mũno, makĩũrania atĩrĩ, Nũũ ũngĩkĩhota kũhonoka? Nake Jesũ akĩmarora, akĩmeera atĩrĩ, Ũndũ ũcio ndũngĩhoteka nĩ andũ, no maũndũ mothe nĩmahotekaga nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo Peter akĩmwĩra atĩrĩ, Ithuĩ nĩtũtigĩte indo ciothe tũgakũrũmĩrĩra, nĩ kĩĩ tũkaaheo? Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, hĩndĩ ĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũnene thĩinĩ wa thĩ njerũ, inyuĩ mũnũmagĩrĩra nĩmũgaikarĩra itĩ 12 cia ũnene, na nĩmũgaatha mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Mũndũ o wothe ũtigĩte nyũmba ciake, kana ariũ na aarĩ a nyina, kana ithe kana nyina, o na kana ciana, na mĩgũnda nĩ ũndũ wakwa, nĩakaheo indo icio maita 100, na acoke agae muoyo wa tene na tene. No rĩrĩ, andũ aingĩ arĩa rĩu me mbere nĩo makarigia, na aingĩ arĩa me thutha nĩo magatongoria. Mathayo 20. Aruti wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ. Ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũndũ ũrĩa woimagarire rũcinĩ tene agĩthiĩ kwandĩka andũ a kũmũrĩmĩra mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Nake aarĩkia kũiguithania nao atĩ ekũmarĩha o dinari o dinari, agĩkĩmatũma makarute wĩra mũgũnda-inĩ wake wa mĩthabibũ. Agĩcoka agĩthiĩ rĩngĩ ndũnyũ-inĩ ta thaa 3 cia rũcinĩ, akĩona andũ mataarĩ na ũndũ mekaga, akĩmeera atĩrĩ, 'O na inyuĩ thiĩi mũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ, na kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩkĩo ndĩrĩmũrĩha.' Nao magĩthiĩ. Agĩcoka agĩĩka o ũguo thaa 6 cia mũthenya, na ta thaa 9, ningĩ ta thaa 11 agĩthiĩ ndũnyũ-inĩ, akĩona andũ angĩ maikarĩte o ũguo, akĩmoria atĩrĩ, 'Nĩ kĩĩ gĩgũtũma mũte mũthenya wothe haha mũtarĩ na ũndũ mũreka?' Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, 'Gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire.' Nake akĩmeera atĩrĩ, 'O na inyuĩ thiĩi mũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ.' Na hwaĩ-inĩ wakinya, mwene mũgũnda akĩĩra mũnyabara wake atĩrĩ, 'Ĩta aruti a wĩra ũmarĩhe mũcaara wao, wambĩrĩrie na arĩa maandĩkirwo iminĩro-inĩ, ũrĩkĩrĩrie na arĩa maandĩkirwo mbere.' Hĩndĩ ĩrĩa arĩa maandĩkĩtwo thaa 11 mookire, o mũndũ akĩrĩhwo dinari 1. Rĩrĩa arĩa maandĩkĩtwo mbere maakinyire, meciirĩtie atĩ mekũrĩhwo makĩria, o nao makĩrĩhwo o mũndũ dinari 1. Magĩkĩoya mũcaara ũcio, no makĩambĩrĩria kũnugunĩra mũmwandĩki, makiugaga atĩrĩ, 'Aya a thutha maruta wĩra o ithaa rĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twatinda tũkĩruta wĩra na riũa, na wee wacoka wamarĩha o ta ithuĩ.' Nake agĩcokeria amwe ao atĩrĩ, 'Mũrata wakwa, ndirĩ ũũru ngwĩkĩte. Githĩ tũtiiguithanĩirie atĩ ngũkũrĩha dinari 1? Rĩu kĩoe mũcaara waku na ũinũke. Nĩ niĩ ndenda kũrĩha ũyũ wa thutha o ta ũguo ndakũrĩha. Githĩ ndiĩtĩkĩrĩtio gwĩka ũrĩa ngwenda na indo ciakwa? Kana ũkũigua ũiru nĩ ũndũ ndĩ mũtaana?' Nake Jesũ akĩrĩkia akiuga atĩrĩ, 'Tondũ ũcio arĩa marĩ thutha nĩmagatuĩka a mbere, na arĩa marĩ mbere matuĩke a thutha.' Jesũ kwaria rĩa gatatũ ũhoro wa gũkua gwake. Nao marĩ njĩra-inĩ merekeire Jerusalemu, Jesũ agĩcokia ndundu arutwo arĩa 12, akĩmeera atĩrĩ, 'Twerekeire Jerusalemu kũrĩa Mũrũ wa Mũndũ arĩneanwo kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho. Nao nĩmarĩmũtuĩra kũũragwo, macooke mamũneane kũrĩ andũ a Ndũrĩrĩ nĩguo anyũrũrio, ahũũrwo na acooke aambwo mũtĩ igũrũ. No mũthenya wa gatatũ nĩakariũkio.' Ihoya rĩa mũtumia wa Zebedi. Na rĩrĩ, mũtumia wa Zebedi agĩũka kũrĩ Jesũ arĩ na ariũ ake eerĩ, akĩmũturĩria ndu, akĩmũũria amũhingĩrie ũndũ. Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, 'Nĩ atĩa ũkwenda?' Nake akĩmũcookeria akĩmwĩra atĩrĩ, 'Njĩĩrĩra atĩ ariũ aya akwa eerĩ nĩmagaikara ũmwe mwena waku wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũmotho rĩrĩa ũgaatuĩka mũthamaki.' No Jesũ akĩĩra ariũ acio a Zebedi atĩrĩ, 'Inyuĩ mũtiũĩ ũrĩa mũroria. No mũhote kũnyua gĩkombe kĩa mathĩĩna kĩrĩa ngirie kũnyua?' Nao makĩmũcookeria makĩmwĩra atĩrĩ, 'Ĩĩ, no tũhote.' Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, 'Ti-itherũ nĩmũkanyua gĩkombe gĩakwa kĩa mathĩĩna, ĩndĩ niĩ ndirĩ na ũhoti wa gũtua nũũ ũgaikara mwena wakwa wa ũrĩo kana wa ũmotho. Itĩ icio nĩ cia arĩa Awa athondekeire. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo arĩa angĩ 10 maiguire ũguo, makĩrakarĩra aanake acio eerĩ a nyina ũmwe. Nake Jesũ akĩmeeta othe, akĩmeera atĩrĩ, Nĩmũũĩ atĩ anene a Ndũrĩrĩ nĩmacihinyagĩrĩria, nao atongoria acio nĩo ene ũhoti wothe. No atongoria acio nĩo ene ũhoti wothe? No ũndũ ũcio ndũkanoneke gatagatĩ-inĩ kanyu. Ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene gatagatĩ-inĩ kanyu nĩatuĩke ndungata ya arĩa angĩ. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe wanyu ũkwenda gũtuĩka wa mbere, no mũhaka atuĩke ngombo yanyu. Amu o nake Mũrũ wa Mũndũ ndokire gũtungatwo, okire gũtungata, na kũheana muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Jesũ kũhonia atumumu eerĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ na arutwo ake moimaga Jeriko, andũ aingĩ makĩmũrũmĩrĩra. Nao atumumu eerĩ maikarĩte mũkĩra-inĩ wa njĩra, maigua atĩ nĩ Jesũ wahĩtũkaga, makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, Mũrũ wa Daudi, tũiguĩre tha. Nao andũ makĩmakũũma, makĩmeera makire. No-o magĩkĩrĩrĩria kwanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, Mwathani, Mũrũ wa Daudi, tũiguĩre tha. Nake Jesũ akĩrũgama akĩmeeta, akĩmooria atĩrĩ, Mũrenda ndĩmwĩkĩre atĩa? Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, Mwathani, tũkwenda o maitho maitũ mahingũke. Nake akĩmaiguĩra tha, akĩmahutia maitho, na ihinda o rĩu makĩambĩrĩria kuona, nao makĩmũrũmĩrĩra. Mathayo 21. Jesũ kũingĩra Jerusalemu na ndũhiũ. Na rĩrĩ, Jesũ na arutwo ake makuhĩrĩria Jerusalemu, maakinya itũũra rĩa Bethifage, rĩrĩa rĩrĩ o kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ, Jesũ agĩtũma arutwo ake eerĩ, akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi gĩcagi kĩrĩa kĩrĩ mbere yanyu, na mwaingĩra ũguo nĩmũgũkora ndigiri yohetwo ĩrĩ na gacaũ kayo. Ciohorei mũndehere. Mũndũ angĩmũũria ũndũ, mwĩrei atĩ, 'Mwathani nĩabatairio nĩcio,' na mũndũ ũcio nĩegũcirekereria. Ũndũ ũyũ wekirwo nĩgeetha ũhoro ũrĩa mũnabii aarĩtie ũhingio, rĩrĩa oigire atĩrĩ, 'Ĩrai andũ a itũũra rĩa Jerusalemu atĩrĩ, Onei mũthamaki wanyu nĩarooka kũrĩ inyuĩ, nĩ mũthamaki mũhooreri na arooka akuuĩtwo nĩ ndigiri, o njaũ ya ndigiri.' Nao arutwo magĩgĩthiĩ, magĩĩka o ũrĩa Jesũ aamataarĩirie. Makĩrehe ndigiri na njaũ yayo, magĩcooka makĩara nguo ciao igũrũ rĩacio, nake Jesũ agĩkuuo nĩyo. Nao andũ aingĩ makĩara nguo ciao njĩra-inĩ, arĩa angĩ nao magĩtua mathĩgĩ kuuma mĩtĩ-inĩ, makĩmaara njĩra-inĩ. Nao andũ arĩa maamũtongoretie na arĩa maamumĩte thuutha makĩanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, Hosana, mũrũ wa Daudi, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, Hosana igũrũ o igũrũ. Na rĩrĩa Jesũ aatoonyaga Jerusalemu, andũ othe makĩambũrũrũka na makĩambĩrĩria kũũrania, Ũyũ nake nũũ? Nao andũ magĩgĩcookia atĩrĩ, Ũyũ nĩwe Jesũ ũrĩa mũnabii wa kuuma itũũra rĩa Nazarethi bũrũri-inĩ wa Galili. Jesũ gũtoonya hekarũ. Nake Jesũ agĩthiĩ, agĩtoonya hekarũ, akĩrutũrũra arĩa othe meendagĩria na maagũranagĩra kuo. Agĩcooka akĩng'aũrania metha cia arĩa maakũũranagia mbeeca, o na itĩ cia arĩa meendagia ndutura, akĩmeera atĩrĩ, Ngai oigĩte Maandĩko-inĩ atĩrĩ, 'Hekarũ yakwa ĩgeetagwo nyũmba ya kũhooyagĩrwo,' no inyuĩ mũmĩtuĩte kũndũ gwa kwĩhithwo nĩ atunyani. Nao atumumu na cionje magĩũka kũrĩ we kũu thĩinĩ wa hekarũ, nake akĩmahonia. No athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho makĩrakara mũno maũndũ macio ma kũmakania ekaga. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho makĩrakara mũno moona maũndũ macio ma kũmakania ekaga, na maigua ciana ikĩanĩrĩra hekarũ-inĩ ikiugaga, Hosana mũrũ wa Daudi, magĩkĩũria Jesũ atĩrĩ, Nĩũraigua ũrĩa ũguo maroiga? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, akĩmeera atĩrĩ, Ĩĩ nĩndĩraigua. Kaĩ na inyuĩ mũtarĩ mwathoma maandĩko marĩa moigĩte atĩrĩ, 'Nĩũtũmĩte twana na tũkenge tũkũhe ũgooci na tũnua twatuo.' Nake Jesũ agĩkĩmatiga, akiuma nja ya itũũra rĩu, agĩthiĩ Bethania, akĩraara kuo. Jesũ kũruma mũkũyũ. Na rĩrĩ, rũcinĩ rĩrĩa Jesũ acookaga Jerusalemu, akĩigua arĩ mũhũũtu. Nake akĩona mũkũyũ mũkĩra-inĩ wa njĩra, agĩthiĩ harĩ guo, no ndarĩ kĩndũ onire tiga o mathangũ. Nake akĩwĩra atĩrĩ, Ũngĩroaga gũciara matunda nginya tene. Naguo mũkũyũ ũcio ũkĩũma hĩndĩ o ĩyo. Nao arutwo mona ũguo makĩgega, makĩũrania atĩrĩ, Kaĩ mũkũyũ ũyũ woma narua atĩa? Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Ngũmwĩra na ma atĩ, mũngĩĩtĩkia na mwage nganja, no mũhote gwĩka ũguo ndeka mũkũyũ ũyũ. Ningĩ no mũhote kwĩra kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ, 'Kũrũka wĩikie iria-inĩ,' na gwĩkĩke ũguo. Maũndũ mothe marĩa mũrĩhooyaga mũrĩ na wĩtĩkio nĩmũrĩheagwo. Kĩũria gĩkoniĩ ũhoti wa Jesũ. Rĩrĩa Jesũ aatoonyire hekarũ-inĩ, athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athuuri magĩũka makĩmũkora akĩrutana, makĩmũũria atĩrĩ, Ũreka maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ? Na nũũ ũkũheete ũhoti ũcio? Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, O na niĩ nĩngũmũũria kĩũria, na mwanjookeria nĩngũmwĩra ndĩreka maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ. Ta njĩĩrai atĩrĩ, Johana-rĩ, aarutĩte kũ ũhoti wa kũbatithania, kũrĩ Ngai kana kũrĩ andũ? Nao makĩambĩrĩria gũcookanĩria makĩĩranaga atĩrĩ, Tũkuuga atĩa? Wona twoiga atĩ woimĩte kũrĩ Ngai, egũtũũria atĩrĩ, 'Mwakĩregire kũmwĩtĩkia nĩkĩ?' Tũngiuga atĩ woimĩte kũrĩ andũ, nĩtũgwĩtigĩra ũrĩa andũ mangĩĩka, tondũ othe metĩkĩtie atĩ Johana aarĩ mũnabii. Nĩ ũndũ ũcio magĩcookeria Jesũ atĩrĩ, Tũtiũĩ. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, O na niĩ ndigũkĩmwĩra njĩkaga maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ. Ngerekano ya ariũ erĩ. Rĩu-rĩ, mũgwĩciiria atĩa? Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na ariũ erĩ. Nake agĩthiĩ kũrĩ ũrĩa warĩ mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, 'Mũriũ, thiĩ ũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mũthabibũ ũmũthĩ.' Nake mwana ũcio akĩmũcookeria atĩrĩ, 'Ndigũthiĩ.' No thuutha-inĩ agĩcooka akĩgarũra meciria agĩthiĩ. Ningĩ ithe agĩthiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ, akĩmwĩra o ũguo. Nake akiuga atĩrĩ, 'Ĩĩ baba, nĩngũthiĩ,' no ndaathiire. Nĩ ũrĩkũ wa acio eerĩ wekire ũrĩa ithe eendaga? Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, 'Nĩ ũcio mũkũrũ.' Nake Jesũ agĩkĩmeera atĩrĩ, 'Ngũmwĩra na ma atĩ, etia mbeeca cia igooti na atumia a maraya nĩmagatoonya ũthamaki-inĩ wa Ngai mbere yanyu. Nĩ ũndũ-rĩ, Johana ookire kũrĩ inyuĩ akĩmuonagia njĩra njega ya kũgera, no mũtiamwĩtĩkirie. No etia mbeeca cia igooti na amaraya nĩmamwĩtĩkirie. Inyuĩ o na muonete ũguo, mũtiacookire kũgarũra meciiria nĩguo mũmwĩtĩkie. Ngerekano ya akombori a mũgũnda wa mĩthabibũ ya akombori a mũgũnda wa mĩthabibũ. Ningĩ Jesũ agĩcooka akĩmeera atĩrĩ, Ta thikĩrĩriai ngerekano ĩngĩ. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ warĩ na mũgũnda nĩaũhandire mĩthabibũ, agĩcooka akĩũirigĩra, o na akĩenja irima rĩa kũhihĩra thabibũ, o na agĩaka nyũmba ya andũ a kũũrangagĩra. Agĩcooka akĩũkomborithia, agĩthiĩ bũrũri ũngĩ. Hĩndĩ ya kũgetha thabibũ yakinya, agĩtũma ngombo ciake kũrĩ arĩa maũkomborete, nĩgeetha anengerwo igai rĩake rĩa magetha. Nao akombori acio makĩnyiita ngombo icio ciake, ĩmwe makĩmĩhũũra, ĩrĩa ĩngĩ makĩmĩũraga, na ĩrĩa ĩngĩ makĩmĩhũũra na mahiga. Mwene mũgũnda agĩcooka agĩtũma ngombo ingĩ nyingĩ kũrĩ iria aatũmĩte hĩndĩ ya mbere, no akombori acio magĩciĩka o ta icio ingĩ. Thuutha wa ũguo, akĩmatũmĩra mũrũwe akĩĩraga atĩrĩ, 'Hatirĩ nganja nĩmekũhe mũrũ wakwa gĩtĩĩo.' No hĩndĩ ĩrĩa akombori acio moonire mũrũwe, makĩĩrana atĩrĩ, 'Ũyũ nĩwe ũkaagaya mũgũnda ũyũ. Ũkai tũmũũrage, nĩgeetha tũrigie na igai rĩake.' Magĩkĩmũnyiita, makĩmũruta nja ya mũgũnda, makĩmũũraga. Jesũ agĩkĩmooria atĩrĩ, 'Rĩu-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwene mũgũnda agacooka-rĩ, ageeka akombori acio atĩa?' Nao magĩcookia atĩrĩ, 'Gũtirĩ nganja nĩakooraga andũ acio aaganu, acooke akomborithie mũgũnda ũcio kũrĩ akombori angĩ, arĩa makaamũheaga igai rĩake hĩndĩ ya magetha.' Jesũ agĩcooka akĩmooria atĩrĩ, 'Kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa Maandĩko moigaga atĩrĩ, "Ihiga rĩrĩa aaki maaregire nĩrĩo rĩatuĩkire rĩa bata mũno mũthingi-inĩ. Nĩ Mwathani wekire ũguo, na ũndũ ũcio nĩ wa magegania tũkĩwona." Kwoguo ngũmwĩra atĩ, ũthamaki wa Ngai nĩũkarutwo kuuma kũrĩ inyuĩ ũheo andũ arĩa magaaciaraga maciaro magĩrĩru. Na mũndũ ũrĩa ũkaagwĩra ihiga rĩu nĩagathuthĩka, na ũrĩa rĩkaagwĩra nĩrĩkamũthethera. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na Afarisai maaiguire ngerekano cia Jesũ, makĩmenya atĩ aaragia ũhoro wao. Nao magĩkĩgeria kũmũnyiita, no magĩĩtigĩra andũ, tondũ andũ nĩmetĩkĩtie atĩ aarĩ mũnabii. Mathayo 22. Ngerekano ya iruga rĩa ũhiki. Ningĩ Jesũ akĩmaarĩria na ngerekano akĩmeera atĩrĩ, Ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũthamaki ũrĩa wathondekire iruga rĩa ũhiki wa mũriũ. Agĩcooka agĩtũma ndungata ciake ithiĩ igeete andũ arĩa meetĩtwo iruga-inĩ, no gũtirĩ wetĩkĩrire gũũka. Thuutha ũcio agĩtũma ndungata ingĩ, agĩciĩra atĩrĩ, 'Thiĩi mwĩre arĩa njĩtĩire iruga atĩ iruga rĩakwa nĩrĩhaarĩrie. Ndegwa ciakwa na tũtegwa tũrĩa tũnoru nĩtũthĩnje, na irio ciothe nĩ hĩu. Ũkai iruga-inĩ rĩa ũhiki.' No andũ acio meetĩirwo iruga gũtirĩ warĩ na bata narĩo, maathiire o na mbere na mĩhang'o yao. Ũmwe agĩthiĩ mũgũnda wake, ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ wonjoria-inĩ wake, nao arĩa angĩ makĩnyiita ndungata icio ciatũmĩtwo magĩcihũũra, magĩcooka magĩciũraga. Mũthamaki nĩarakarire mũno, na nĩ ũndũ ũcio agĩtũma thigari ciake igĩthiĩ ikĩũraga oragani acio na igĩcina itũũra rĩao. Agĩcooka agĩĩta ndungata ciake agĩciĩra atĩrĩ, 'Iruga rĩakwa rĩa ũhiki nĩrĩhaarĩrie, na arĩa megwĩtĩtwo matikwagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo. Thiĩi njĩra-inĩ, na andũ othe arĩa mũkuona mũmetĩre iruga rĩa ũhiki.' Nacio ndungata icio igĩgĩthiĩ, igĩĩta andũ arĩa othe cionire, igĩĩta andũ ega na arĩa oru, nayo nyũmba ya iruga ĩkĩiyũra ageni. Na rĩrĩ, mũthamaki agĩcooka agĩthiĩ kuona ageni, akĩona mũndũ ũtekĩrĩte nguo cia ũhiki. Agĩkĩmũũria atĩrĩ, 'Mũrata, ũtoonyire gũkũ atĩa ũtekĩrĩte nguo cia ũhiki?' No mũndũ ũcio ndaacookirie. Mũthamaki agĩkĩĩra ndungata atĩrĩ, 'Muohei moko na magũrũ, mũmũikie na kũu nja nduma-inĩ. Kũu nĩkuo gũgaakorwo kĩrĩro na kũhagarania magego.' Nake Jesũ akĩrĩkia na kuuga atĩrĩ, 'Andũ aingĩ nĩmetĩtwo, no anini nĩo athuure.' Kĩũria gĩkoniĩ kũrĩha igooti. Ningĩ Afarisai magĩthiĩ makĩrĩkanĩra ũrĩa megũtega Jesũ na mĩario yake, magĩkĩmũtũmĩra arutwo amwe ao, o na andũ amwe a kĩama kĩa Aherodia. Magĩthiĩ makĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, nĩtũũĩ atĩ wĩ wa ma, na ũrutanaga ũhoro wa Ngai na ma, na ndũrĩ mũndũ wĩtigagĩra, amu ndũroraga ũrĩa andũ matariĩ. Rĩu-rĩ, ta twĩre ũrĩa ũgwĩciria, watho witũ nĩwĩtĩkĩrĩtie tũrutagĩre mũthamaki wa Roma igooti kana aca? Tondũ Jesũ nĩamenyaga mĩbango ĩyo yao mĩũru, akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, Inyuĩ hinga ici, mũkũngeria nĩkĩ? Ta nyoniai mbeca ĩrĩa ĩrĩhaga igooti. Magĩkĩmũrehera mbeca ĩyo. Nake akĩmoria atĩrĩ, Mbica ĩno na rĩĩtwa rĩrĩ nĩ cia ũ? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩ nĩ cia mũthamaki wa Roma. Nake Jesũ agĩkĩmeera atĩrĩ, Rutagĩrai mũthamaki wa Roma kĩrĩa gĩ gĩake, na Ngai kĩrĩa gĩ gĩake. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũguo, makĩgega, magĩkĩmũtiga, magĩĩthiĩra. Kĩũria gĩkoniĩ kũriũka. Na rĩrĩ, mũthenya o ro ũcio, Asadukai, arĩa moigaga atĩ andũ arĩa akuũ matikariũka, magĩũka kũrĩ Jesũ makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, Musa oigire atĩ mũndũ angĩkua na ndatige ciana, mũrũ wa nyina no mũhaka ahikie mũtumia ũcio nĩgeetha acokerie mũrũ wa nyina mbeũ. Rĩu-rĩ, gũkũ gwitũ nĩ kwarĩ na ariũ mũgwanja a nyina ũmwe. Ũrĩa mũkũrũ nĩahikanirie na agĩkua atarĩ na ciana, na nĩ ũndũ ũcio agĩtigĩra mũrũ wa nyina mũtumia. No gũkĩhaana o ũguo na mũrũ wa nyina wa keerĩ, na wa gatatũ, o na acio angĩ othe nginyagia wa mũgwanja. Thutha wa othe nginya mũtumia ũcio othe thutha wa othe mũtumia ũcio o nake nĩakuire. Rĩu-rĩ, rĩrĩa andũ arĩa akuũ makariũka-rĩ, mũtumia ũcio agagĩtuĩka wa ũ, tondũ othe mũgwanja nĩmamũhikĩtie? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Inyuĩ mũhĩtĩtie nĩ tondũ mũtiũĩ Maandĩko kana hinya wa Ngai. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa akuũ makaariũka, matikahikanagia kana mahikage, makahaana ta araika arĩa marĩ igũrũ. Na ha ũhoro wa akuũ kũriũka-rĩ, kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa Ngai amwĩrĩte? Oigire atĩrĩ, 'Nĩ niĩ Ngai wa Aburahama, na wa Isaaka, na wa Jakubu.' Ngai ti wa arĩa akuũ, nĩ wa arĩa me muoyo. Nao andũ maigua ũguo makĩgega nĩ ũndũ wa ũrutani wake. Rĩathani rĩrĩa inene. Na rĩrĩa Afarisai maiguire atĩ Jesũ nĩahootete Asadukai na mĩario, makĩũngana. Na ũmwe wao warĩ mũrutani wa watho akĩgeria kũmũtega na kĩũria, akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, nĩ rĩathani rĩrĩkũ inene mũno watho-inĩ? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Endaga Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciiria maku mothe. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene mũno na rĩa bata mũno. Na rĩa keerĩ rĩrĩa rĩrĩ bata mũno rĩhaana o ta rĩu, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete wee mwene. Maathani macio meerĩ nĩmo mũthingi wa watho wa Musa o na ũrutani wa anabii. Kĩũria gĩkoniĩ Kristũ. Hĩndĩ ĩmwe Afarisai amwe monganĩte hamwe harĩ Jesũ, nĩamoririe atĩrĩ, Mũgwĩciiria atĩa ũhoro wa Mesia? Nĩ mũrũ wa ũ? Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, Nĩ mũrũ wa Daudi. Nake Jesũ akĩmooria atĩrĩ, Na nĩ kĩĩ gĩatũmire Roho Mũtheru ahotithie Daudi gwĩta Kristũ Mwathani? Tondũ Daudi oigire atĩrĩ, Mwathani nĩerire Mwathani wakwa atĩrĩ, 'Ikara thĩ mwena wakwa wa ũrĩo, nginya rĩrĩa ngaatũma ũrangĩrĩrie thũ ciaku na magũrũ maku.' Angĩkorwo Daudi nĩetire Mesia Mwathani-rĩ, angĩgĩkorwo arĩ mũrũ wake atĩa? Gũtirĩ mũndũ wahotire gũcookeria Jesũ ũndũ, na kuuma mũthenya ũcio gũtirĩ wacookire kũũmĩrĩria kũmũũria ciũria ingĩ. Mathayo 23. Jesũ kwĩra andũ memenyerere arutani a watho na Afarisai. Ningĩ Jesũ akĩĩra andũ hamwe na arutwo ake atĩrĩ, Arutani a watho na Afarisai nĩo maheetwo rũtha rwa gũtaũra watho wa Musa. Nĩ ũndũ ũcio no mũhaka mwathĩkagĩre na mũhingagie ũrĩa wothe mamwĩraga mwĩke. No mũtikarũmagĩrĩre mĩtugo yao, nĩ ũndũ matiĩkaga ũrĩa o ene mahunjagia. Mohagĩra andũ mĩrigo mĩritũ mũno makamaigĩrĩra, o na gũtuĩka o ene matingĩtĩkĩra kũmĩhutia na kaara mamateithĩrĩrie. Mekaga maũndũ mothe nĩgeetha monwo nĩ andũ. Ta rorai ndamĩ iria irĩ na maandĩko, iria meeohaga ũthiũ na moko, muone ũrĩa irĩ ndaaya. Ta rorai ũrĩa maraihagia tuohe twa ndigi cia nguo ciao. Mendaga gũikarĩra itĩ cia mbere maruga-inĩ o na thunagogi-inĩ. Ningĩ mendaga kũgeithĩrio ndũnyũ na gwĩtwo arutani nĩ andũ. No rĩrĩ, inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo arutani, nĩ ũndũ inyuothe mũrĩ a ithe ũmwe, na mũrĩ na mũrutani ũmwe tu. Ningĩ gũkũ thĩ ĩno mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩta mũndũ o na ũmwe baba, nĩ ũndũ mũrĩ a ithe ũmwe tu ũrĩa ũrĩ igũrũ. O na ningĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo atongoria, nĩ ũndũ mũtongoria wanyu no ũmwe, na nĩwe Mesaya. Ũrĩa mũnene mũno gatagatĩ-inĩ kanyu no mũhaka akorwo arĩ ndungata yanyu. Na rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtuaga mũnene nĩakanyihio, na ũrĩa wĩnyihagia nĩakanenehio. Jesũ gũtetia arutani a watho na Afarisai nĩ ũndũ wa ũhinga wao. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ-ĩ, hinga ici! Nĩ amu mũgiragia andũ matonye ũthamaki-inĩ wa igũrũ, na inyuĩ ene mũtitonyaga, o na kana mũgetĩkĩria arĩa marenda gũtonya matonye. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ-ĩ, hinga ici! Nĩ inyuĩ mũtonyagĩrĩra atumia a ndigwa, mũkamathũkĩria mĩciĩ yao, mũgacoka mũkehoithia mahoya maraihu. Nĩ ũndũ wa ũguo iherithia rĩanyu rĩgaakorwo rĩrĩ rĩũru mũno. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ-ĩ, hinga ici! Mũringaga maria na mũgatuĩkania mabũrũri, nĩgetha mũgĩe na mũrutwo ũmwe, no mwarĩkia kũgĩa nake, mũgatũma atuĩke wa gũgaikio icua-inĩ maita merĩ ma ũrĩa inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũgaikio. Kaĩ inyuĩ atongoria atumumu mũrĩ thĩna-inĩ-ĩ, mũrutanaga atĩ mũndũ angĩĩhĩta na hekarũ, to mũhaka ahingie ũrĩa ehĩta, no mũndũ angĩĩhĩta na thahabu ĩrĩa ĩkoragwo hekarũ-inĩ, no mũhaka ahingie ũguo ehĩta. Inyuĩ irimũ ici ndumumu, nĩ kĩĩ kĩ bata makĩria, nĩ thahabu kana nĩ hekarũ ĩrĩa ĩtũmaga thahabu ĩtuĩke nyamũre? Na no mũrutanaga atĩrĩ, mũndũ angĩĩhĩta na kĩheo kĩrĩa kĩrĩ kĩgongona-inĩ, no mũhaka ahingie ũrĩa ehĩta. Kaĩ mũrĩ atumumu-ĩ, nĩ kĩĩ kĩrĩ bata makĩria, nĩ kĩheo kana nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩtũmaga kĩheo kĩu gĩtuĩke kĩamũre? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwĩhĩta na kĩgongona, ehĩtaga nakĩo o hamwe na iheo iria irĩ ho. Na mũndũ angĩĩhĩta na hekarũ, ehĩtaga nayo na akehĩta na Ngai ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wayo. Ningĩ mũndũ ehĩta na igũrũ, ehĩtaga na gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai, na akehĩta na Ngai ũrĩa ũgĩikaragĩra. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ-ĩ, hinga ici! Mũhothaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi o na gĩa terere na bitharĩ na ndania, no mũkarega kũrũmbũyania na ũrutani wa watho ũrĩa ũkoniĩ ũhoro wa kĩhooto, kũiguanĩra tha, na kwĩhokeka. Maũndũ maya mwagĩrĩirwo nĩ kũmahingagia mũtegũtiganĩria macio mangĩ. Inyuĩ atongoria aya atumumu, mũcungaga ngi kuuma cai-inĩ wanyu, no mũkameria ngamĩĩra. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ-ĩ, hinga ici! Mũthambagia ikombe na thani cianyu na igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa na kũu thĩinĩ ciyũire indo iria muonete na njĩra ya gũtunyana na ya kwĩyenda. Afarisai aya atumumu, ambai mũthambie gĩkombe na thĩinĩ, na kũu nja nĩgũgũcoka gĩthere. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ-ĩ, hinga ici! Mũhaana ta ũrĩa mbĩrĩra cionekaga irĩ thaka ihakĩtwo rangi na igũrũ, no na kũu thĩinĩ ciyũire mahĩndĩ na mĩĩrĩ mĩbuthu. Muonekaga na igũrũ mũrĩ ega nĩ andũ othe, no na kũu thĩinĩ mũiyũirwo nĩ ũhinga na mehia. Jesũ kũratha ũhoro wa kũherithio kwao. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ-ĩ, hinga ici! Mũhakaga mbĩrĩra cia anabii na mũkagemia mbĩrĩra cia andũ arĩa maarĩ athingu. Mũgacoka mũkoiga atĩ, korwo mwarĩ muoyo hĩndĩ ya maithe manyu, mũtingĩekire ũrĩa meekire, makĩũraga anabii. Nĩ ũndũ ũcio nĩmwĩtĩkĩrĩte atĩ mũrĩ ciana cia arĩa mooragire anabii. Mũtigĩthiĩ na mbere mũhingie maũndũ marĩa maithe manyu maambĩrĩirie. Inyuĩ nyoka ici, o inyuĩ ciana cia nduĩra, mũkaahonoka atĩa gũthiĩ icua-inĩ? Nĩngamũtũmĩra anabii na athuuri oogĩ o na arutani. Amwe nĩmũkamoragaga, angĩ mũmaambe, na angĩ mũmahũũrĩre thunagogi-inĩ na iboko na mũmaingate kuuma itũũra o itũũra. Nĩ ũndũ ũcio nĩmũgakinyĩrwo nĩ iherithia nĩ ũndũ wa gũita thakame ya andũ othe arĩa athingu, kuuma kũũragwo kwa Habili nginya gwa Zakaria mũrũ wa Barakia, ũrĩa mworagĩire gatagatĩ ka hekarũ harĩa hatheru, gatagatĩ ka harĩa hatheru na kĩgongona. Ngũmwĩra na ma atĩ rũciaro rũrũ nĩrũgakinyĩrĩrwo nĩ iherithia nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Ũrĩa Jesũ endete Jerusalemu. Jerusalemu, Jerusalemu, Wee ũragaga anabii na ũkahũũra na mahiga andũ arĩa Ngai agũtũmagĩra. Nĩ maita maigana ngoretwo ngĩenda gũcokanĩrĩria andũ aku othe hamwe o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo rungu rwa mathagu mayo, no ndũnjĩtĩkagĩria. Nĩ ũndũ ũcio hekarũ yaku nĩĩgũtiganĩrio, ĩtigwo ĩtarĩ mũndũ. Kuuma rĩu ndũrĩ hĩndĩ ũkaanyona rĩngĩ nginya rĩrĩa ũkoiga atĩrĩ, 'Kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani.'" Mathayo 24. Jesũ kwaria ũhoro wa kwanangwo kwa hekarũ. Na rĩrĩ, Jesũ akiuma hekarũ, na rĩrĩa aathiiaga arutwo magĩũka kũrĩ we makĩambĩrĩria kũmuonereria mĩako ya hekarũ. Nake akĩmeera atĩrĩ, "Nĩmũkuona mĩako ĩno yothe? Ngũmwĩra na ma atĩ, gũtirĩ ihiga o na rĩmwe rĩ haha rĩgaatigwo igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ; mothe nĩmakamomorwo." Mathĩĩna na kũnyariirwo. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aikarĩte thĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ, arutwo ake nĩmathiire kũrĩ we na hitho makĩmwĩra atĩrĩ, "Ta twĩre, maũndũ macio mothe mageekĩka rĩ, na nĩ kĩĩ gĩgaakorwo kĩrĩ rũũri rwa gũũka gwaku, o na rwa ithirĩro rĩa thĩ?" Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, "Mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanahĩtithio nĩ mũndũ o na ũrĩkũ. Nĩ amu andũ aingĩ nĩmagooka makiugaga atĩ maraaria handũ-inĩ hakwa makoiga atĩrĩ, 'Nĩ niĩ Mesaia,' nao nĩmakahĩtithia andũ aingĩ. Ningĩ nĩmũkaigua ũhoro wa mbaara na mũhuhu wa mbaara, no mũtikanetigĩre. Maũndũ ta macio no mũhaka makooneka, no ũguo ti kuonania atĩ ũcio nĩguo ũgaakorwo ũrĩ mũthia. Namo mabũrũri nĩmagokanĩrĩra, o na mothamaki mokanĩrĩre, nakuo kũndũ kũingĩ nĩgũkagĩa ng'aragu na ithingithia. Maũndũ macio mothe magaakorwo mahaana ta kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa mũtumia akĩrũmwo aciare. Ningĩ nĩmũkanyiitwo mũtwarwo mũkaherithio na mũũragwo, nao andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩmakamũmena nĩ ũndũ wakwa. Nao andũ aingĩ nĩmagatigana na wĩtĩkio wao hĩndĩ ĩyo, na makunyanĩre na mathũũrane o ene. Ningĩ anabii aingĩ a maheeni nĩmakoneka, na nĩmakahĩtithia andũ aingĩ. Na tondũ waganu nĩũkaingĩha, wendo wa andũ aingĩ nĩũgatharara, no ũrĩa ũgaakirĩrĩria kinya mũthia nĩakahonokio. Naguo ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki nĩũkahunjio thĩ yothe, ũhaana ta ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, na thuutha ũcio ithirĩro rĩcooke rĩkinye. Kĩndũ gĩa thaahu na magigi. Kĩndũ gĩ thaahu na magigi. Nĩmũkona kĩndũ gĩ thaahu na magigi, kĩrĩa mũnabii Danieli aaririe ũhoro wakĩo, gĩakĩtwo handũ harĩa haamũrĩirwo Ngai. Ũrĩa ũrathoma nĩamenye na ma ũrĩa gũkwĩrwo. Hĩndĩ ĩyo arĩa me Judea nĩmakoorĩra irĩma-inĩ, nake mũndũ ũrĩa wĩ nyũmba igũrũ ndakanaharũrũke acokere indo iria irĩ thĩinĩ wa nyũmba yake, kana ũrĩa wĩ mũgũnda acokere nguo ciake mũciĩ. Kaĩ atumia arĩa magaakorwo marĩ nda hĩndĩ ĩyo, o na arĩa magaakorwo makĩongithia nĩmakona thĩĩna mũnene-ĩ! Hooyai Ngai atĩ gwĩthara kwanyu gũtikanakinye hĩndĩ ya heho kana mũthenya wa Thabatũ, amu hĩndĩ ĩyo nĩgũkoneka mathĩĩna makĩrĩte marĩa mothe manonwo kuuma rĩrĩa Ngai ombire thĩ nginyagia ũmũthĩ, na gũtirĩ hĩndĩ gũkoneka tamo rĩngĩ. No Ngai nĩanyihanyiihĩtie matukũ macio ma thĩĩna, nĩ ũndũ korwo ndekĩte ũguo, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũngĩkahonoka. No nĩ ũndũ wa andũ arĩa ake athuure, matukũ macio nĩmakanyihanyiihio. Hĩndĩ ĩyo mũndũ angĩkamwĩra atĩ, 'Mesia arĩ haha,' kana 'Ũũrĩa haarĩa,' mũtikanetĩkie. Nĩ amu mesia a maheeni na anabii a maheeni nĩmakoneka, nao maringe ciama makĩenda kũhĩtithia o na arĩa athuure a Ngai, korwo no kũhoteke. No inyuĩ nĩndamwĩra ũguo mbere ya hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũndũ ũcio mangĩkamwĩra atĩrĩ, 'Arĩ werũ-inĩ,' mũtikanathiĩ kuo; na mangĩkamwĩra atĩ, 'Ehithĩte nyũmba,' mũtikanetĩkie. Amu o ta ũrĩa rũheni rũhenũkaga kuuma mwena wa na irathĩro nginya wa na ithũĩro, ũguo noguo gũũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũgaakorwo kũhaana. Kũrĩa guothe kũrĩ kĩimba, nĩkuo nderi ikongana. Gũũka kwa Mũrũ wa Mũndũ. Na rĩrĩ, thutha wa hĩndĩ ĩyo ya mathĩĩna, riũa nĩrĩgatuĩka nduma, naguo mweri ũtige gũcooka kwara, nacio njata ciume igũrũ igwe thĩ, namo monene ma igũrũ menyenyio. Hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa Mũrũ wa Mũndũ nĩgĩkoneka kũrĩa igũrũ, nao andũ othe a thĩ nĩmakarĩra mona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka e thĩinĩ wa matu ma igũrũ e na hinya na riri mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo karumbeta nĩgakahuhwo, nake nĩagatũma araika ake ituri ciothe cia thĩ, makonganie andũ ake arĩa athuure kuuma mũico ũmwe wa thĩ nginya ũrĩa ũngĩ. Ũrutani kuuma harĩ mũkũyũ. Mwĩrutei na mũkũyũ, honge ciaguo ciambĩrĩria kũruta mathangũ, nĩmũmenyaga atĩ hĩndĩ ya ũrugarĩ ĩ hakuhĩ. Ũguo noguo hĩndĩ ĩrĩa mũkoona maũndũ macio, mũkaamenya atĩ Mũrũ wa Mũndũ arĩ hakuhĩ, o ta arĩ mũrango-inĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, rũciaro rũrũ rũtigũthira maũndũ macio mothe matahingĩte. Igũrũ na thĩ nĩigathira, no ciugo ciakwa itigathira. Gũtirĩ mũndũ ũũĩ mũthenya kana thaa. Gũtirĩ mũndũ ũũĩ rĩrĩa mũthenya ũcio na thaa ĩyo ĩgaakinya, o na araika a igũrũ kana Mũriũ, tiga o Ithe wiki. O ta ũrĩa kwahaanaga matukũ-inĩ ma Noa, noguo gũũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahaana. Nĩ amu mbere ya kĩguũ, andũ nĩmarĩĩaga na makanyua, nao arũme na atumia no mahikanagia, kinyagia mũthenya ũrĩa Noa aahingire thabina. Matiamenyaga ũrĩa kwahaanaga nginya hĩndĩ ĩrĩa othe maatwarirwo nĩ mũiyũro wa maaĩ. Ũguo nĩguo gũcooka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahaana. Hĩndĩ ĩyo andũ eerĩ nĩmagakorwo mũgũnda hamwe, ũmwe akuuo nake ũrĩa ũngĩ atigwo. Nao atumia eerĩ nĩmagakorwo marĩ hamwe magĩthĩa, ũmwe akuuo nake ũrĩa ũngĩ atigwo. Kĩũhĩgei, nĩ ũndũ mũtiũĩ mũthenya ũrĩa Mwathani wanyu agacooka. Menyai na ma atĩ, korwo mwene nyũmba nĩoĩ hĩndĩ ĩrĩa mũici angĩũka, no aikare ehũũgĩte, nĩgeetha mũici ndakavunje nyũmba. Nĩ ũndũ ũcio o na inyuĩ no mũhaka mũikarage mwĩhaarĩirie hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ Mũrũ wa Mũndũ agooka ithaa rĩrĩa mũtamwĩrĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ Mũrũ wa Mũndũ agooka ithaa rĩrĩa mũtamwĩrĩgĩrĩire. Ndungata ĩrĩa njĩhokeku, ndungata ĩrĩa njĩhokeku kana ĩrĩa ĩtarĩ njĩhokeku. Ndungata ĩrĩa njĩhokeku na njũgĩ-rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa mũmĩathi eraga ĩrore iria ingĩ na ĩcihe irio mathaa marĩa magĩrĩire. Ndungata ĩyo kaĩ nĩĩgĩaga na gĩkeno kĩnene ĩngĩkorererwo nĩ mũmĩathi ĩgĩka ũguo-ĩ! Ngũmwĩra na ma atĩ mwene mũciĩ ehokagĩra ndungata ĩyo indo ciake ciothe. No ndungata ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ njũru, ĩĩkĩĩre na ngoro, mwathi wakwa nĩegũikara hĩndĩ ndaya atacokete, ĩkĩambĩrĩria kũhũũra ndungata iria ingĩ, na kũrĩa na kũnyua hamwe na arĩĩu. Mwathi wayo agacooka mũthenya ũrĩa ndungata ĩyo ĩtamwĩrĩgĩrĩire na ithaa rĩrĩa ĩtooĩ, amĩherithie na amĩikie hamwe na andũ arĩa hinga. Kũu andũ makaarĩra na maharaganie magego. Mathayo 25. Ngerekano ya airĩtu 10. Hĩndĩ ĩyo ũthamaki wa igũrũ ũkaahaananio na airĩtu 10 arĩa mooire matawa mao magĩthiĩ gũtũnga mũhikania. Atano ao maarĩ akĩĩgu, na atano maarĩ oogĩ. Arĩa maarĩ akĩĩgu magĩkuua matawa na matiakuuire maguta, no arĩa maarĩ oogĩ maakuuire matawa mao na magĩkuua maguta. Na rĩrĩ, mũhikania nĩacereirwo nĩ gũũka; nĩ ũndũ ũcio airĩtu acio makĩambĩrĩria gũcũnga, magĩkoma. No gwakinya thaa 6 cia ũtukũ, gũkĩanĩrĩrwo atĩrĩ, 'Mũhikania arĩ gũũka! Ũkai mũmũtũnge!' Airĩtu acio 10 magĩũkĩra na makĩgwatia matawa mao. Hĩndĩ ĩyo airĩtu arĩa akĩĩgu makĩĩra arĩa oogĩ atĩrĩ, 'Tũgaĩrei maguta manyu, nĩ ũndũ matawa maitũ nĩmarahora.' Nao arĩa maarĩ oogĩ makĩmeera atĩrĩ, 'Aca, maguta maitũ matingĩtũigana na mamũigane. Thiĩi nduka-inĩ mũkegũrĩre manyu.' Nao arĩa akĩĩgu magĩgĩteng'era magĩthiĩ kũgũra maguta. Na rĩrĩa maathiire, mũhikania agĩkinya. Nao airĩtu arĩa meehaarĩirie makĩingĩrania na mũhikania iruga-inĩ rĩa ũhiki, naguo mũrango ũkĩhingwo. Na rĩrĩ, thutha ũcio airĩtu acio angĩ magĩcoka, magĩĩtana makiugaga atĩrĩ, 'Mwathani, Mwathani, tũhingũrĩre!' No mũhikania akĩmeera atĩrĩ, 'Aca, niĩ ndimũũĩ.' Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mwĩhũgĩte, nĩ ũndũ mũtiũĩ mũthenya kana thaa. Ngerekano ya ndungata ithatũ. Hĩndĩ ĩyo ũthamaki wa igũrũ ũkaahaananio na mũndũ wathiiaga rũgendo, agĩĩta ndungata ciake agĩciatha imũroragĩre indo ciake. Agĩcooka agĩcigaĩra o ndungata kũringana na ũhoti wayo, akĩgaĩra ndungata ĩmwe taranda 5, ĩrĩa ĩngĩ taranda 2, na ĩrĩa ĩngĩ taranda 1, agĩcooka agĩĩthiĩra. Na o hĩndĩ ĩyo, ndungata ĩrĩa yatigĩirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia taranda ciayo ĩkĩona ingĩ 5. Ĩrĩa yatigĩirwo 2 o nayo ĩgĩcionjorithia ĩkĩona ingĩ 2. No ndungata ĩrĩa yatigĩirwo 1 nĩ mwathi wayo, yoimagarire, ĩkĩenja irima ĩkĩmĩthika. Thutha wa hĩndĩ ndaya mwathi wa ndungata icio agĩcoka, agĩĩtia ndungata ciake indo ciake. Ndungata ĩrĩa yanengeretwo taranda 5 ĩgĩũka, ĩkĩneana taranda ciayo o na iria ingĩ 5, ĩkiuga atĩrĩ, 'Mwathi wakwa, wanengerire taranda 5, no nĩthũkũmĩte ingĩ 5.' Nake mwathi wayo akĩmĩĩra atĩrĩ, 'Nĩwĩkĩte wega, wee ndungata ĩno njega na njĩhokeku! Nĩwĩhokekete na tũindo tũnini, na rĩu ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Ingĩra ũkenanĩre na niĩ.' Nayo ndungata ĩrĩa yanengeretwo taranda 2 ĩkĩingĩra, ĩkiuga atĩrĩ, 'Mwathi wakwa, wanengerire taranda 2, no nĩthũkũmĩte ingĩ 2.' Nake mwathi wayo akĩmĩĩra atĩrĩ, 'Nĩwĩkĩte wega, wee ndungata ĩno njega na njĩhokeku! Nĩwĩhokekete na tũindo tũnini, na rĩu ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Ingĩra ũkenanĩre na niĩ.' Na hĩndĩ ĩyo ndungata ĩrĩa yanengeretwo taranda 1 nayo ĩkĩingĩra, ĩkiuga atĩrĩ, 'Mwathi wakwa, nĩnjũũĩ wĩ mũndũ mwĩgũmĩri, na ũgethaga kũrĩa ũtaahandire, na ũgacookanĩrĩria kũrĩa ũtaahurire. Niĩ nĩndetigĩrire, na nĩ ũndũ ũcio ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku tĩĩri-inĩ. Te taranda yaku.' Nake mwathi wa ndungata ĩyo agĩkĩmĩĩra atĩrĩ, 'Wee ndungata ĩno njaganu na ngũũtaru! Githĩ nĩwooĩ atĩ ngethaga kũrĩa itaahandire, na ngacookanĩrĩria kũrĩa itaahurire? Wakĩagĩrĩirwo nĩ kũiga taranda yakwa bengi, kũrĩa ĩngĩacookirio hamwe na maciaro mayo ndacooka.' Mũnene ũcio agĩkĩĩra ndungata iria ingĩ atĩrĩ, 'Oyai taranda ĩyo mũnengere ũcio uuma na 10. Nĩ ũndũ mũndũ wothe wĩ na indo nĩakongererwo ingĩ nyingĩ, aheo cia kũmũigana na akĩrĩrĩrio; no mũndũ ũrĩa ũtarĩ, o na kĩrĩa arĩ nakĩo nĩagatunywo. Rĩu ndungata ĩno ya tũhũ mĩikiei na kũu nja nduma-inĩ. Kũu nĩkuo andũ makarĩrĩra na mahagaranie magego.' Ituĩro rĩa mũthia. Hĩndĩ ĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agooka e mũthamaki, na araika othe marĩ nake, nĩagaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, na andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩmagacookanĩrĩrio mbere yake, nake nĩakamaamũrania maita meerĩ, o ta ũrĩa mũrĩithi aamũranagia ng'ondu na mbũri. Nĩakaiga arĩa atheru mwena wake wa ũrĩo, nao arĩa aaganu mwena wake wa ũmotho. Acooke ere arĩa magaakorwo mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ, 'Ũkai inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ Awa, ũkai mũgae ũthamaki ũrĩa wathondekirwo nĩ ũndũ wanyu kuuma kĩambĩrĩria gĩa thĩ. Nĩ amu ndaarĩ mũhũtu, mũkĩĩhe gĩa kũrĩa, ndaarĩ mũnyootu, mũkĩĩhe gĩa kũnyua, ndaarĩ mũgeni, mũkĩĩnyiita ũgeni, ndaarĩ njaga, mũkĩĩhe gĩa kwĩhumba, ndaarĩ mũrũaru, mũkĩĩmenyerera, na ndaarĩ njeera, mũgĩũka kũnyona.' Hĩndĩ ĩyo acio atheru nĩmakamũũria atĩrĩ, 'Mwathani, nĩ rĩ twakuonire ũhũtiĩ tũgĩkũhe gĩa kũrĩa, kana wĩ mũnyootu tũgĩkũhe gĩa kũnyua? Na nĩ rĩ twakuonire wĩ mũgeni tũgĩkũnyiita ũgeni, kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba? O na nĩ rĩ twakuonire wĩ mũrũaru kana wĩ njeera tũgĩũka gũkuona?' Nake Mũthamaki nĩakamacookeria atĩrĩ, 'Ngũmwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwateithirie o na ũrĩa mũnyinyi mũno wa ciana ici cia Awa, nĩ niĩ mwekire ũguo.' Ningĩ nĩagacooka ere arĩa magaakorwo mwena wake wa ũmotho atĩrĩ, 'Njehererai, inyuĩ mũrumĩtwo nĩ Ngai! Njehererai mũthiĩ mwaki-inĩ wa tene na tene ũrĩa ũthondekeirwo ngoma na araika ake. Nĩ amu ndaarĩ mũhũtu, mũkĩnyima gĩa kũrĩa, ndaarĩ mũnyootu, mũkĩnyima gĩa kũnyua, ndaarĩ mũgeni, mũkĩrega kũnyiita ũgeni, ndaarĩ njaga, mũkĩrega kũũhe gĩa kwĩhumba, ndaarĩ mũrũaru na ndaarĩ njeera, mũkĩrega gũũka kũnyona.' Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, 'Nĩ rĩ Mwathani, twakuonire ũrĩ mũhũtu, kana wĩ mũnyootu, kana wĩ mũgeni, kana wĩ njaga, kana wĩ mũrũaru, kana wĩ njeera tũkĩrega gũgũteithia?' Nake Mũthamaki nĩakamacookeria atĩrĩ, 'Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, hĩndĩ ĩrĩa mwaregire gũteithia o na ũmwe wa aya anyinyi mũno, nĩ niĩ mwaregire gũteithia. Hĩndĩ ĩyo acio aaganu nĩmagathiĩ ihera-inĩ rĩa tene na tene, nao arĩa atheru mathiĩ muoyo-inĩ wa tene na tene." Mathayo 26. Mũbango wa Kũũraga Jesũ Na rĩrĩ, Jesũ aarĩkia kũrutana maũndũ macio mothe, akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, Nĩmũũĩ atĩ thigũkũ ya Bathaka nĩĩgũkinya thuutha wa mĩthenya ĩĩrĩ, na Mũrũ wa Mũndũ nĩekũnenganwo akaambwo. Hĩndĩ o ĩyo athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athuuri magĩcemania mũciĩ kwa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaifa, makĩbanga kũnyiita Jesũ na hitho nĩguo mamũũrage. No makĩĩrana atĩrĩ, Tũtigwĩka ũguo hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, mũingĩ ndũgatũũkĩrĩre. Jesũ gũitĩrĩrio maguta e Bethania. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Jesũ arĩ Bethania mũciĩ gwa Simoni, ũrĩa warwarĩte mũrimũ mũũru wa ngothi, aikarĩire metha-inĩ akĩrĩa. Mũtumia ũmwe nĩokire harĩ we arĩ na cuba yarĩ ya maguta manungi wega ma goro mũno, akĩmũitĩrĩria mũtwe. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo moonire ũguo, makĩrakara makĩũrania atĩrĩ, “Nĩ wa kĩ ũitangi ũyũ? Maguta maya nĩmangĩendio mbeeca nyingĩ iheo athĩĩni.” Nake Jesũ akĩmenya ũrĩa moigaga, na akĩmooria atĩrĩ, “Mũrathĩĩnia mũtumia ũyũ nĩkĩ? We nĩanjĩka ũndũ mwega. Nĩ amu andũ arĩa athĩĩni mũrĩkoragwo nao hĩndĩ ciothe, no mũtirĩkoragwo na niĩ hĩndĩ ciothe. Anjitĩrĩria maguta macio nĩgeetha ahaarĩrie mwĩrĩ wakwa ũhoro-inĩ wa gũthikwo. Ngũmwĩra na ma atĩ kũrĩa guothe ũhoro ũyũ mwega ũkaahunjio thĩinĩ wa thĩ yothe, ũndũ ũcio anjĩka nĩũkaganagwo, nĩgeetha aririkanagwo.” Judasi gwĩtĩkĩra gũkunyanĩra Jesũ. Na hĩndĩ o ĩyo, ũmwe wa arutwo arĩa 12, ũrĩa wetagwo Judasi Mũisikariota, agĩthiĩ kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene, akĩmooria atĩrĩ, “Nĩ kĩĩ mũkũũhe ndamũnengera Jesũ?” Nao magĩtara icunjĩ 30 cia betha, makĩmũnengera. Kuuma hĩndĩ ĩyo Judasi akĩambĩrĩria gũcaria mweke wa kũneana Jesũ kũrĩ o. Jesũ kũrĩanĩra Bathaka na arutwo ake. Mũthenya wa mbere wa thigũkũ ya mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia, arutwo a Jesũ magĩthiĩ kũrĩ we makĩmũũria atĩrĩ, “Ũkwenda tũgakũhaarĩrie irio cia Bathaka kũ?” Nake akĩmeera atĩrĩ, “Thiĩi itũũra-inĩ kũrĩ mũndũ mũna, mũmwĩre atĩrĩ, 'Mũrutani ekuuga ihinda rĩaku nĩ ikinyu, na ngũrĩĩra irio cia Bathaka nyũmba gwaku na arutwo akwa.' Nao arutwo magĩĩka o ta ũrĩa Jesũ aamerĩte, makĩhaarĩria irio cia Bathaka. Gwakinya hwaĩ-inĩ, Jesũ na arutwo arĩa 12 magĩikara metha-inĩ kũrĩa. Rĩrĩa maarĩĩaga-rĩ, Jesũ akĩmeera atĩrĩ, “Ngũmwĩra na ma atĩ, ũmwe wanyu nĩekũngunyanĩra.” Nao arutwo makĩnyiitwo nĩ kĩeha kĩnene, makĩambĩrĩria kũmũũria ũmwe kwa ũmwe atĩrĩ, “Hihi nĩ niĩ, Mwathani?” Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, “Ũrĩa twatobokanĩria mũgate mbakũri-inĩ nĩwe ũkũngunyanĩra. Mũrũ wa Mũndũ nĩegũkua o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo, ĩndĩ kaĩ mũndũ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra e thĩĩna-inĩ-ĩ! Nĩ kaba mũndũ ũcio atangĩaciarirwo.” Nake Judasi ũrĩa mũmũkunyanĩri akĩmũũria atĩrĩ, “Mũrutani, hihi nĩ niĩ?” Nake Jesũ akĩmũcookeria akĩmwĩra atĩrĩ, “Nĩwoiga.” Irio cia Mwathani. Na rĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo maarĩĩaga, Jesũ akĩoya mũgate, akĩũrathima, agĩcooka akĩwenyũra, akĩũnengera arutwo ake, akĩmeera atĩrĩ, “Rekei mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa.” Agĩcooka akĩoya gĩkombe, na aarĩkia gũcookeria Ngai ngaatho, akĩmanengera akiugaga atĩrĩ, “Nyuanĩrai inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro, ĩrĩa ĩgũitwo tondũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuohanĩrwo kwa mehia. No ngũmwĩra atĩ, ndigacooka kũnyua ndibei ĩno rĩngĩ nginya mũthenya ũrĩa ngaamĩnyuanĩra na inyuĩ ĩerũhĩtio ũthamaki-inĩ wa Awa.” Nao maarĩkia kũina rwĩmbo, makiuma magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ. Jesũ kwĩra Petero o mbere atĩ nĩarĩmũkaana. Ningĩ Jesũ akĩmeera atĩrĩ, “Ũtukũ ũyũ inyuothe nĩmũrĩndirika, amu nĩkwandĩkĩtwo atĩrĩ, 'Ngai nĩakooraga mũrĩithi, nacio ng'ondu cia rũũru rwake ihurunjũke.' No ndaariũkio, nĩngamũtongoria gũthiĩ Galili.” Hĩndĩ ĩyo Petero akĩĩra Jesũ atĩrĩ, “Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngaagũtirika, o na arĩa angĩ othe mangĩgũtirika.” Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, “Ngũkwĩra na ma atĩ, ũtukũ ũyũ ngũkũ ĩtanakũga, nĩũrĩngaana gatatũ.” Nake Petero akĩmwĩra atĩrĩ, “O na angĩkorwo nĩgũkuanĩra ndĩrĩkuanĩra nawe, niĩ ndirĩgũtirika.” Nao arutwo acio angĩ othe makiuga o ro ũguo. Jesũ kũhooya e Gethisemane. Jesũ agĩcooka agĩthiĩ na arutwo ake handũ hetagwo Gethisemane, na akĩmeera atĩrĩ, “Ikaragai haha, thiĩ harĩa mbere ngahooe.” Akĩoya Petero na ariũ arĩa eerĩ a Zebedi, agĩthiĩ nao. Nake agĩkĩambĩrĩria kũigua kĩeha na gũthĩĩnĩka mũno ngoro. Akĩmeera atĩrĩ, “Ndĩraigua kĩeha mũno, o ta ngirie gũkua. Ikaragai haha na mwĩhũge hamwe na niĩ.” Agĩthiĩ kabere hanini, akĩĩgũithia thĩ na akĩhooya atĩrĩ, “Awa, angĩkorwo no kũhoteke, reke gĩkombe gĩkĩ kĩa mĩnyamaro kĩnjeherere. No ti ũrĩa niĩ ngwenda, no nĩ ũrĩa wee ũkwenda.” Rĩrĩa aacookire harĩa arutwo maarĩ, agĩkora makomete. Akĩũria Petero atĩrĩ, “Tuuge mũtingĩhota kwĩhũga hamwe na niĩ o na ithaa rĩmwe? Mwĩhũgei na mũhooe nĩguo mũtikagwe magerio-inĩ. Ngoro nĩĩkwenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya.” Agĩcooka akĩmatiga rĩngĩ agĩthiĩ akĩhooya atĩrĩ, Awa, angĩkorwo gĩkombe gĩkĩ kĩa mĩnyamaro gĩtingĩnjeherera tiga ndĩkĩnyuĩrĩire-rĩ, reke wendi waku wĩkwo. Nake acoka rĩngĩ harĩa arutwo maarĩ, agĩkora makomete, tondũ nĩmathĩnagio nĩ toro. Ningĩ Jesũ akĩmatiga, agĩthiĩ akĩhoya riita rĩa gatatũ, akiugaga ciugo o icio. Rĩrĩa aacokire harĩ arutwo, akĩmoria atĩrĩ, “No gũkoma mũkomete, mũkahurũka? Onei, ihinda nĩ rĩkinyu, Mũrũ wa Mũndũ nĩekũneanwo moko-inĩ ma andũ ehia. Ũkĩrai tũthiĩ, ũrĩa ũkũngunyanĩra nĩakinya.” Jesũ kũnyitwo. Na rĩrĩa Jesũ aaragia ũguo, Judasi, ũmwe wa arĩa 12, agĩkinya, okĩte na andũ gĩkundi kĩnene me na hiũ cia njora na njũgũma, matũmĩtwo nĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene, o na athuuri a kĩama. Judasi ũcio wamũkunyanagĩra nĩamaheete kĩmenyithia, akĩmeera atĩrĩ, “Ũrĩa ndĩmumunya, ũcio nĩwe, mũnyiitei.” Nake Judasi agĩthiĩ o rĩmwe harĩ Jesũ, akĩmwĩra atĩrĩ, “Mũrutani, ũrĩ mũhoro?” Na akĩmũmumunya. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, “Ũrĩa ũreka, ĩka narua.” Nao magĩũka makĩnyiita Jesũ, makĩmũrũmia. Nake ũmwe wa arĩa maarĩ na Jesũ agĩcomora rũhiũ rwa njora, agĩtema ngombo ya mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, akĩmĩtinia gũtũ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, “Cokia rũhiũ rwaku njora-inĩ, nĩ amu arĩa othe moyaga hiũ makooragwo na hiũ. Githĩ ndũũĩ atĩ no njĩtie ũteithio kuuma kũrĩ Awa, na andũmĩre thigari cia araika makĩria ma mbũtũ 12? No ningĩ-rĩ, maandĩko mangĩkĩhinga atĩa, marĩa moigaga atĩ ũndũ ũyũ no mũhaka ũhinge?” Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩũria andũ acio atĩrĩ, “Kaĩ muoka na hiũ na njũgũma taarĩ mũici muoka kũnyiita? Mũthenya o mũthenya ndĩrakoragwo hekarũ-inĩ ngĩrutana, na mũtingĩĩnyiita. No maũndũ maya monekete nĩgeetha maandĩko ma anabii mahinge.” Nake aarĩkia kũnyiitwo, arutwo ake othe makĩmũtirika na makĩũra. Jesũ gũtwarwo mbere ya Kĩama. Na acio maanyiitire Jesũ makĩmũtwara mũciĩ kwa Kaifa, ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, kũrĩa arutani a watho na athuuri maagomanĩte. Nake Petero akĩmũrũmĩrĩra arĩ o haraaya, nginya agĩkinya nja kwa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, agĩthiĩ agĩikara hau nja na arangĩri nĩgeetha one ũrĩa gũkũhaana. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene o na kĩama gĩothe magĩcaria ũira wa maheeni ũrĩa mangĩruta nĩguo mamũũragithie, no makĩaga, o na gũtuĩka andũ aingĩ nĩmarutire ũira wa maheeni. Thuutha-inĩ, andũ eerĩ nĩmarũgamire makiuga atĩrĩ, “Mũndũ ũyũ oigire atĩ no ahote gũtharia hekarũ ya Ngai na acooke amĩake na mĩthenya 3.” Nake mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene akĩrũgama akĩĩra Jesũ atĩrĩ, “Kaĩ wee ũtarĩ ũndũ ũgũcookia ũhoro-inĩ ũcio?” No Jesũ agĩkira ki. Hĩndĩ ĩyo mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene akĩmwĩra atĩrĩ, “Ndagũthaitha na Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, ũtwĩre kana wee nĩwe Mesaia, Mũrũ wa Ngai.” Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, “Nĩwoiga. No ngũmwĩra atĩ thuutha wa ihinda rĩrĩ nĩmũkona Mũrũ wa Mũndũ aikarĩte mwena wa ũrĩo wa mwena wa No ngũmwĩra atĩ thuutha wa ihinda rĩrĩ nĩmũkona Mũrũ wa Mũndũ aikarĩte mwena wa ũrĩo wa Mwene-Hinya-Wothe, o na muone agĩũka arĩ matu-inĩ ma igũrũ.” Nake mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene aigua ũguo, agĩtembũranga nguo yake nĩ ũndũ wa kũrakara, akiuga atĩrĩ, “Nĩaruma Ngai! Kaĩ tũgũkĩenda aira angĩ? Githĩ mũtiakĩĩiguĩra ũrĩa aruma Ngai? Mũgũtua atĩa?” Nao magĩcookia atĩrĩ, “Nĩahĩtĩtie na agĩrĩire o kũũragwo.” Magĩcooka makĩmũtuĩra mata ũthiũ na makĩmũhũũra. Nao acio maamũgũthire makĩmwĩra atĩrĩ, “Mesaia, tũrathĩre nũũ wakũgũtha.” Petero gũkaana Jesũ. Na rĩrĩ, Petero aikarĩte hau nja ha mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene-rĩ, mũirĩtu ũmwe ndungata agĩũka harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, “O nawe uuma na Jesũ ũrĩa wa Galili.” Nake Petero agĩkaana mbere yao othe, akiuga atĩrĩ, “Niĩ ndiũĩ ũrĩa ũroiga.” Hĩndĩ o ĩyo agĩthiĩ kĩhingo-inĩ. Nake mũirĩtu ũngĩ ndungata akĩmuona, akĩĩra andũ arĩa maarĩ hau atĩrĩ, “Mũndũ ũyũ oima na Jesũ wa Nazarethi.” Nake Petero akĩambĩrĩria kwĩhĩta, akiugaga atĩrĩ, “Na ma niĩ ndiũĩ mũndũ ũcio.” Thuutha wa ihinda inini, andũ arĩa maarũgamĩte hau magĩthiĩ harĩ Petero, makĩmwĩra atĩrĩ, “Ti-itherũ ũrĩ ũmwe wao, nĩ ũndũ mwarĩrie waku nĩũraiguĩka.” Nake Petero akĩambĩrĩria kwĩhĩta, akiuga atĩrĩ, “Ndĩraaria ma, atĩ niĩ ndiũĩ mũndũ ũcio.” Na ihinda o rĩu ngũkũ ĩgĩkũga. Nake Petero akĩririkana ũrĩa Jesũ aamwĩrĩte atĩ, “Mbere ya ngũkũ gũkũga, nĩũrĩngana gatatũ.” Nake Petero akiuma nja, akĩrĩra e na ruo rũingĩ. Mathayo 27. Jesũ gũtwarwo kwĩ Pilato. Na rĩrĩ, rũcinĩ tene athĩnjĩri-Ngai arĩa anene othe na athuuri makĩrĩkanĩra atĩ moragithie Jesũ. Nao makĩmuoha na mĩnyororo, makĩmũtwara kwĩ Pilato, ũrĩa warĩ barũthi Mũroma. Gĩkuũ kĩa Judasi. Hĩndĩ ĩrĩa Judasi ũrĩa wakunyanĩire Jesũ aamenyire atĩ Jesũ nĩatuĩrĩirwo gũkua, akĩĩrira na agĩcokia icunjĩ iria 30 cia betha kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athuuri, akĩmeera atĩrĩ, “Nĩnjĩhĩtie nĩ ũndũ wa gũkunyanĩra mũndũ ũtehĩtie nĩguo oragwo.” Nao makĩmũũria atĩrĩ, “Ũcio ũkĩrĩ ũhoro witũ? Githĩ ũcio ti ũhoro waku?” Nake Judasi agĩikania icunjĩ icio cia betha thĩinĩ wa hekarũ, akiuma agĩthiĩ akĩĩita. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makĩoya mbeeca icio, makiuga atĩrĩ, “Ici nĩ mbeeca ciumanĩte na thakame, na watho witũ ndũtwĩtĩkĩrĩtie tũcituranĩre na mũhothi wa hekarũ.” Nao maacookanĩria ndundu, makĩiguithania atĩ magũre gĩthaka kĩa mũũmbi nyũngũ gĩtuĩke gĩa gũthikagwo ageni. Nĩkĩo kinya o na ũmũthĩ gĩthaka kĩu gĩĩtagwo Gĩthaka kĩa Thakame. Nacio ciugo iria ciarĩtio nĩ mũnabii Jeremia igĩkĩhinga, harĩa oigĩte atĩrĩ, “Nĩmoire mbeeca iria 30 cia betha, thogora ũrĩa andũ a Isiraeli meetĩkĩrĩte kũrĩha nĩ ũndũ wake, magĩcitũmĩra na kũgũra gĩthaka kĩa mũũmbi nyũngũ, kũringana na ũrĩa Mwathani aanjathĩte.” Jesũ gũciirithio nĩ Pilato. Na rĩrĩ, Jesũ arũgama mbere ya barũthi Mũroma. Barũthi ũcio akĩmũũria atĩrĩ, “Wee nĩwe mũthamaki wa Ayahudi?” Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, “Nĩwe woiga ũguo.” No ndarĩ ũndũ aacookirie igũrũ rĩa maũndũ marĩa aathitangagwo namo nĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athuuri. Nĩ ũndũ ũcio Pilato akĩmũũria atĩrĩ, “Kaĩ ũtaraigua maũndũ macio mothe maragũthitanga namo?” Jesũ ndaacookirie ũndũ o na ũmwe, na nĩ ũndũ ũcio barũthi akĩgega mũno. Jesũ gũtuĩrwo kũũragwo. Na rĩrĩ, o thigũkũ ya Bathaka yakinya, barũthi nĩamenyerete kuohorera andũ muohwo ũmwe, o ũrĩa mangĩoririe. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe wohetwo na woĩkaine mũno, wetagwo Baraba. Hĩndĩ ĩrĩa andũ moonganire, Pilato akĩmooria atĩrĩ, “Nũũ mũkwenda ndĩmuohorere, nĩ Baraba kana nĩ Jesũ ũrĩa wĩtagwo Mesia?” We nĩamenyaga wega biũ atĩ atongoria a Ayahudi maarehete Jesũ kũrĩ we nĩ ũndũ wa ũiru. Na rĩrĩ, rĩrĩa Pilato aarĩ kũu nyũmba-inĩ ĩrĩa yatuithanagĩrio maciira, mũtumia wake akĩmũtũmanĩra, akĩmwĩra atĩrĩ, “Ndũkae kũhutia mũndũ ũcio nĩ ũndũ ndarĩ ũũru ekĩte, nĩ ũndũ hwaĩ-inĩ nĩndĩrathĩĩnĩkire mũno kĩroto-inĩ igũrũ rĩake.” Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athuuri makĩringĩrĩria andũ meere Pilato amohorere Baraba na oragithie Jesũ. No Pilato akĩũria andũ atĩrĩ, “Andũ aya eerĩ-rĩ, nũũ mũkwenda ndĩmuohorere?” Nao makiuga atĩrĩ, “Nĩ Baraba.” Ningĩ akĩmooria atĩrĩ, “Mũgũkĩenda njĩke atĩa na Jesũ ũyũ wĩtagwo Mesia?” Nao othe makĩanĩrĩra atĩrĩ, “Mwambe!” No Pilato akĩmooria atĩrĩ, “Nĩ ũũru ũrĩkũ ekĩte?” Nao makĩanĩrĩra makĩria, “Mwambe!” Hĩndĩ ĩrĩa Pilato onire atĩ gũtiarĩ na bata wa gũthiĩ na mbere, na akĩona atĩ nĩgũkuuma mbaara, akĩoya maaĩ agĩĩthamba moko mbere ya andũ, akiuga atĩrĩ, “Niĩ ndirĩ ho igũrũ rĩa thakame ya mũndũ ũyũ, nĩ ũhoro wanyu.” Nao andũ othe magĩcookia, “Reke thakame yake ĩtũcookerere ithuĩ hamwe na ciana ciitũ.” Pilato agĩkĩmohorera Baraba, na aarĩkia kũhũũrithia Jesũ na kĩboko, akĩmũneana akaambwo. Thigari gũthirĩkia Jesũ. Hĩndĩ ĩyo thigari cia Pilato igĩtwara Jesũ mũciĩ kwa barũthi ũcio Mũroma. Nacio thigari ciothe cia mbũtũ ĩyo igĩũka ikĩmũrigiicĩria. Igĩcooka ikĩmũruta nguo ciake, ikĩmwĩkĩra nguo ndune, ikĩmũthondekera thũmbĩ ya mĩigua, ikĩmwĩkĩra mũtwe, na ikĩmũnyiitithia karũthanju guoko kwa ũrĩo. Igĩcooka ikĩmũturĩria ndu, ikĩmũnyũrũria, ikĩmwĩraga atĩrĩ, “Ũrĩ mwega Mũthamaki wa Ayahudi!” Igĩcooka ikĩmũtuĩra mata, ikĩoya karũthanju kau, ikĩmũhũũra nako mũtwe. Ciarĩkia kũmũnyũrũria, ikĩmũruta nguo ĩyo ndune, ikĩmwĩkĩra nguo ciake, ikĩmumagaria ikamwambe. Jesũ kwambwo. Na rĩrĩ, irĩ njĩra-inĩ igĩcemania na mũndũ woimĩte Kurene wetagwo Simoni, nacio thigari ikĩmũringĩrĩria akuuĩre Jesũ mũtharaba. Ciakinya handũ heetagwo Gologotha, na ũguo nĩ ta kuuga Handũ ha Ihĩndĩ rĩa Mũtwe, ikĩhe Jesũ ndibei yatukanĩtio na kĩndũ kĩrũrũ, no aamĩcama akĩrega kũmĩnyua. Nacio thigari ciarĩkia kũmwamba, igĩcuukĩra nguo ciake mĩtĩ, igĩcigayana. Thuutha wa ũguo igĩikara thĩ kũmwĩrorera. Naho hau igũrũ ha mũtwe wake haandĩkĩtwo ũndũ ũrĩa aathitangĩtwo naguo, Ũyũ nĩwe Jesũ, Mũthamaki wa Ayahudi. Igĩcoka ikĩamba aici erĩ hamwe nake, ũmwe mwena wake wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wake wa ũmotho. Nao andũ arĩa maahĩtũkagĩra hau mona Jesũ makĩmũnyũrũria, makĩinagia mĩtwe makiugaga atĩrĩ, Wee ũngĩatharirie hekarũ na ũcoke ũmĩake na mĩthenya ĩtatũ-rĩ, kĩĩhonokie! Angĩkorũo wee wĩ mũrũ wa Ngai-rĩ, uma mũtharaba igũrũ. O nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho na athuri makĩmũnyũrũria makiugaga atĩrĩ, Nĩarahonokagia arĩa angĩ, no ndangĩhota kwĩhonokia we mwene. Githĩ tiwe Mũthamaki wa Isiraeli? Ta nĩakiume mũtharaba-inĩ nĩgeetha tũmwĩtĩkie. Ningĩ-rĩ, nĩetĩkĩtie Ngai, na oigaga atĩ nĩ Mũrũ wa Ngai. Ta rekei tũkĩone kana Ngai nĩekwenda kũmũhonokia rĩu. O nao aici arĩa maambanĩirio nake makĩmũruma o ũguo. Jesũ gũkua. Na rĩrĩ, thaa 6 cia mũthenya ciakinya, bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma kinya thaa 9. Ta thaa 9 Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene mũno akiuga atĩrĩ, Eli, Eli, lema sabakithani? Na ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Nao andũ amwe arĩa maarũgamĩte hau makiuga atĩrĩ, Mũndũ ũyũ areta Elija. Nake ũmwe wao agĩteng'era, akĩoya thibonji o rĩmwe, akĩmĩtobokia ndibei-inĩ ngagatu, akĩmĩthecerera kamũrangi-inĩ, akĩgeria kũmũkundia. No arĩa angĩ makĩĩrana atĩrĩ, Rekei tuone kana Elija nĩegũũka kũmũhonokia. Thutha ũcio Jesũ akĩgũthũka rĩngĩ na hinya mũno, agĩtuĩkana. Nakĩo gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩatũkana maita merĩ kuuma igũrũ kinya thĩ, nakuo gũkĩgĩa na gĩthingithia, namo mahiga magĩatũkanga, nacio mbĩrĩra ikĩhingũka, nao andũ aingĩ atheru a Ngai arĩa maakuĩte makĩriũka makiuma mbĩrĩra-inĩ ciao. Nake Jesũ ariũka, magĩthiĩ itũũra-inĩ rĩrĩa itheru, na andũ aingĩ makĩmona. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mũroma mũnene wa thigari 100 hamwe na thigari iria aarĩ nacio akĩrangĩra Jesũ, maiguire gĩthingithia na makĩona ũrĩa kwahanire, makĩiyũrwo nĩ kĩmako, makiuga atĩrĩ, Ti-itherũ ũyũ oima Mũrũ wa Ngai. Naho nĩ haarĩ atumia aingĩ meroragĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere me haraya, arĩa maarũmĩrĩire Jesũ kuuma Galili makĩmũtungatagĩra. Gatagatĩ-inĩ kao haarĩ Miriamu Mũmagidali, Miriamu nyina wa Jakubu na Josefu, na nyina wa ariũ a Zebedi. Jesũ gũthikwo. Hwaĩ-inĩ ũcio mũndũ mũtongu woimĩte itũũra rĩa Arimathea wetagwo Josefu, warĩ mũrutwo wa Jesũ, agĩthiĩ kũrĩ Pilato akiuga anengerwo mwĩrĩ wa Jesũ. Nake Pilato agĩathana atĩ Josefu anengerwo. Nake Josefu agĩkĩwoya, akĩwoha na cuka wa gatani, akĩũiga mbĩrĩra yake ĩrĩa enjete ihiga-inĩ. Agĩcoka akĩgaragaria ihiga inene, akĩhinga mbĩrĩra, agĩĩthiĩra. Nake Miriamu Mũmagidali na Miriamu ũcio ũngĩ maikarĩte hau kũng'ethanĩra na mbĩrĩra. Thigari kũrangĩra mbĩrĩra. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo warĩ wa Thabatũ, athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na Afarisai makĩũngana mbere ya Pilato, makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani witũ, nĩtũkũririkana atĩ mũndũ ũcio wa maheeni arĩ muoyo nĩoigĩte atĩrĩ, 'Nĩngariũka mũthenya wa ĩtatũ.' Nĩ ũndũ ũcio athana mbĩrĩra yake ĩrangĩrwo kinya mũthenya wa ĩtatũ, nĩgeetha arutwo ake matikae gũthiĩ maiye mwĩrĩ wake, macooke meere andũ atĩ nĩariũkĩte kuuma kũrĩ arĩa akuũ. Maheeni ta macio no makorwo marĩ mooru kũrĩ marĩa ma mbere. Nake Pilato akĩmeera atĩrĩ, Nĩmũkoragwo na arangĩri. Thiĩi mũkamĩrangĩrĩrie o ta ũrĩa mũngĩhota. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiĩ makĩhinga ihiga rĩa mbĩrĩra biũ na makĩrĩĩkĩra mũhũũri, magĩcoka magĩtiga arangĩri a kũmĩrangĩra. Mathayo 28. Jesũ kũriũka. Nayo Thabatũ yathira, mũthenya wa kiumia rũcinĩ tene, Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũcio ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra. O rĩmwe gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene, mũraika wa Mwathani agĩikũrũka kuuma igũrũ, akĩgaragaria ihiga, akĩrĩthengia, na akĩrĩikarĩra. Mũraika ũcio ookire ahaana rũheni, nguo ciake ciarĩ njerũ o ta ira. Nao arangĩri makĩmaka mũno na makĩinaina, makĩhaana ta andũ makuĩte. Nake mũraika ũcio akĩĩra atumia acio atĩrĩ, Tigai gwĩtigĩra, nĩ amu nĩnjũũĩ mũracaria Jesũ ũrĩa ũraambĩtwo. Ndarĩ haha, nĩariũkĩte, o ta ũrĩa oigire. Ta ũkai muone harĩa ararĩ. Rĩu thiĩi narua mwĩre arutwo ake atĩrĩ, 'Nĩariũkĩte kuuma kũrĩ akuũ, na na nĩegũthiĩ Galili mbere yanyu, na kũu nĩkuo mũrĩmuona. Ririkanai ũguo ndamwĩra. Nao makiuma mbĩrĩra-inĩ na ihenya, mamakĩte na marĩ na gĩkeno, magĩteng'era kwĩra arutwo ake. Na rĩrĩ, o rĩmwe Jesũ agĩtũnga atumia acio, akĩmeera atĩrĩ, “Mũrĩ ega?” Nao magĩthiĩ harĩ we, makĩmũnyiita magũrũ na makĩmũthathaiya. Nake akĩmeera atĩrĩ, “Tigai gwĩtigĩra. Thiĩi mwĩre ariũ a Awa mathiĩ Galili, kũu nĩkuo makaanyona.” Ũrĩa arangĩri moigire. Hĩndĩ ĩrĩa atumia acio maathiire, arangĩri amwe magĩcoka itũũra-inĩ makĩĩra athĩnjĩri-Ngai arĩa anene ũrĩa wothe gwekĩkĩte. Nao athĩnjĩri-Ngai acio magĩcemania na athuuri, magĩthondeka mũbango wao. Makĩhe arangĩri acio mbeeca, makĩmeera atĩrĩ, “Mũkuuga atĩ arutwo ake marokire ũtukũ maraiya mwĩrĩ wake mwĩ toro. Barũthi angĩigua ũguo, nĩtũkũmwĩra atĩ mũtihĩtĩtie. Nĩ ũndũ ũcio mũtikae gwĩtigĩra.” Nao arangĩri makĩoya mbeeca, magĩgĩĩka ũrĩa meerĩtwo meke. Na ũguo nĩguo Ayahudi matũire moigaga nginyagia ũmũthĩ. Jesũ kuumĩrĩra arutwo ake. Nao arutwo arĩa 11 magĩthiĩ Galili, kĩrĩma-inĩ kũrĩa Jesũ aamerĩte mathiĩ. Nao maamuona makĩmũthathaiya, o na gũtuĩka amwe ao maarĩ na nganja. Nake Jesũ akĩmakuhĩrĩria, akĩmeera atĩrĩ, “Nĩheetwo ũhoti wothe kũrĩa igũrũ o na gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio, thiĩi kũrĩ andũ othe kũndũ guothe mũmatue arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na mũmarute gwathĩkĩra maũndũ mothe marĩa ndamwathĩte. Na nĩndĩkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe, nginyagia ithirĩro rĩa mahinda.”